Oshio Kagitari Gathemba Kemine Idhano Mumbui wa Mai Mahiu Newe wanjerire kiugo Nyita kiugo giki mwana wakwa norumie Nyita kiugo giki mwana wakwa norumie Ungigakira wesirie Totale murongorerie Gemithano cia kahithi uthekie maituguo Gemithano cia kahithi uthekie maituguo Kinjugire ngemi maitu Kinjugire ngemi maitu Unjugire ngemithano nyone munyaka Unjugire ngemithano nyone munyaka Unongorerio thamaki Unongorerie gutonga Unongorerie urathi ugono samba Unongorerie urathi ugono samba Kariko wambogo wangure Egwa wa uzito Aurelia motu Kimaje gaje Indeo maitwe gutheka Agitwira mata githuri Gutire kendo atigetie no kurathima Gutire kendo atigetie no kurathima Yie ndingithura gutonga Ndingithura kuramata Ndingithura irume moko ndacithukuma Ndingithura irume moko ndacithukuma Kinjugire ngemi maitu Kinjugire ngemi maitu Unjugire ngemithano nyone munyaka Unjugire ngemithano nyone munyaka Unongorerio thamaki Unongorerie gutonga Unongorerie urathi ugono samba Unongorerie urathi ugono samba Mumbui wa Mai Mahiu Ng'ang'a wa mteja Thayo Waciarĩirwo thibitarĩ Na nĩkĩo taugĩirwo ngemi Na nĩkĩo mũtũrĩre rĩngĩ ũritũhaga Na nĩkĩo mũtũrĩre rĩngĩ ũritũhaga Ingĩthũra gũthamaka Njaragia ciugo irĩ mũgũ Ciugo njega irĩ marũngo ota makĩgwa Ciugo njega irĩ marũngo ota makĩgwa Kinjugire ngemi maitu Kinjugire ngemi maitu Unjugire ngemithano nyone munyaka Unjugire ngemithano nyone munyaka Unongorerio thamaki Unongorerie gutonga Unongorerie urathi ugono samba Unongorerie urathi ugono samba Murige wa Mwangi Auraheana kirira Ungigakorwo ni muriu Akwira ni akumagara Ungimwira atia na nduri watuika murathi Ungimwira atia na nduri watuika murathi Ingithura kurathima Ona kurathira mwana Ndimurathire akamathe na irume moko Ndimurathire akamathe na irume moko Kinjugire ngemi maitu Kinjugire ngemi maitu Unjugire ngemithano nyone munyaka Unjugire ngemithano nyone munyaka Unongorerio thamaki Unongorerie gutonga Unongorerie urathi ugono samba Unongorerie urathi ugono samba Shiro wa Dr. Gathemba Geithia mbogo Ona maitu njoki Ndwarongoreirio kiuhige Gitumi uri mundu mugo Kirongo
Kirongorerio nigetha uge urute wira, kirongorerio nigetha uge urute wira, ninongorerio usamba wakaeti wakairetu mare mbere yakwa marenda njamba, mare mbere yakwa marenda njamba, kinjugire ngemi maitu, kinjugire ngemi maitu, unjugire ngemi thano nyone munyaka, unjugire ngemi thano nyone munyaka, unongorerio thamaki, unongorerie gutonga, unongorerie urathi ugono samba, unongorerie urathi ugono samba. Nija Muithirando urio kuria Mai Mahiu, Ithiria Njenga wa Kamunge, na Mwangi wa Murigi, na Njoroge wa Gatanga, Morinshi urio kuria Igatoni, Ithiria Msonga, Daithai Daithai Kemine ithano One love, Dr. Gathemba. Nesiadaine, yarire siaire makenda. Nesiadaine, yarire. Gikuyu nĩ oirwo nĩ mwene nyaga, akĩhaicokire nyaga igũrũ, akĩrwo bũrũri ũyũ wothe ũkuona, nĩndakũhe ũtuĩke wa njiarwa ciaku. Kĩrĩma-inĩ agĩikia mbui Majara, kĩrĩma-inĩ agĩikia mbui. Gĩkũyũ ikũrũka kũrora ng'ũndũ, akĩona kwĩ maĩ na ituamba noru, kĩrĩti kĩnoru na ngamba noru, akĩoya mũnyago agĩtua kũrĩma, arĩkia kũrĩma akĩheo mbeũ, kũhanda kũura nayo mũngũrwa, marigũ na ikwa mwere na njahĩ, nake mũmbi akĩoya agĩtua kũhura. Kĩrĩma-inĩ hau nĩho gĩkũyoneire ũtheri, kĩrĩma-inĩ ndambata ndĩinũkire moko matheri. Gĩkũyũ thai mbura ndĩkũheaga imera igĩrĩ, nyamwĩre ngoiria kĩmera gĩkuĩ, kĩanja ngoiria kĩmera kĩnene, magetha wagetho kaiyũria mbĩrwa. Gĩkũyũ na mũmbi ningĩ maikara, makĩheo njiarwa airĩtu kenda, na anake kenda makĩhikithanio, nĩyo mĩhĩrĩga kenda mũihũru. Anake a Gĩkũyũ nĩ ciũmbe njũgĩ, tondũ matiũragia wa kwao nũ, na ũrĩa waingĩra tonya mũrata, umĩte kwa mũmbi mathĩna ndũrĩ. Kĩrũmo tarũmĩte, ikĩrũmo tarũmĩte, ũrathi wa Mũkarakinga, Geithiria Shiro wa Dr. Gathemba. Cokai mũciĩ rĩu nyũmba ya mũmbi, tũgae irathimo cia mwene nyaga, twĩtheme kĩrumi thahu na mĩgiro, tũhingie irĩkanĩro cia mwene nyaga. One love. Dr. Gathemba, ngai tũthathaie hamwe tuge thai.
Thaiya Ngai thai, thai thaiya Ngai thai. Gĩtũmi kĩa Ngai gũtũmba nĩgetha tũthathagie. Na nĩkĩonekaga maũndũ akegocithia gĩka wega na akegocithia gĩka ũru. Na nĩkĩo nĩarigagwo mũno hĩndĩ ĩrĩa kuona agĩcokia na nĩguo agũciragia wega. Narĩ korwo we wamenya gĩtũmi kĩa Ngai gũkũmba nĩgetha ũmũgocithagie. Na nĩkĩonekaga maũndũ akegocithia gĩka wega na akegocithia gĩka ũru. Na nĩkĩo nĩarigagwo mũno hĩndĩ ĩrĩa kuona we agĩcokia na nĩguo agũciragia wega. Narĩ korwo waikũrũkĩrwo nĩ kĩrĩa kĩanjikũrũkĩire. Hĩndĩ ĩyo ndaiguire mũgambo, hĩndĩ ĩyo ndanyitĩte rũthĩa, ndaragũrĩte ciothe igathira, no ngĩigua nderwo mũriũ arahũka. Narĩ korwo we wamenya gĩtũmi kĩa Ngai gũkũmba nĩgetha ũmũgocithagie. Na nĩkĩo niĩ nĩngwĩbundithia na bundithia ngoro ĩno yakwa gũthathayagia hingo ciothe. We wĩ Ngai mahinda mothe nĩngũbundithia ngoro yakwa gũthathayagia hingo ciothe. Narĩ korwo we wamenya gĩtũmi kĩa Ngai gũkũmba nĩgetha ũmũthathayagie. Narĩ korwo we wamenya. Pinetoine nyĩmbo na tũthathaie tondũ Ngai wa Gĩkũyũ na mũmbi nĩaratwĩta. Nĩtũraigua ngoro-inĩ na tũkonana maitho, kĩgongona gĩa Gĩkũyũ na mũmbi nĩ kĩrũgamu. Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga endaga magongona gũthĩnjĩrwo mbũri na ng'ondu mũgumo-inĩ. Nĩtũraigua ngoro-inĩ na
Osho Ndagĩtarĩ Gathemba etagwo ngoro ya Shiro kabisa. Wimbi wajirire wahamĩire kambatini, ngĩkwĩra tondũ nĩngwendete no ndirĩcera. Mũthĩnĩ wakinyire ngĩambĩrĩria thabarĩ, ndakinya kambatini ngĩgũtũmĩra meso. Gĩkũyũ-gire mũthindo imbĩkaga irigũ, na mwĩri Gĩkũyũ erirwo eĩtaga nyoko. Ndatuĩte ndakinya ngũhe wendo wakwa wothe, kĩbiũ sasa ũnjĩte mbĩnĩ hau dadi. Ũmũthĩ nĩguo ndona kamwe kega kuma nja, ndũire hinyĩrĩtwo nyũmba thugumaga nyũmba. Ũmũthĩ nĩguo ndona kamwe kega gũgwetha, ngwĩre ndirĩ haraihu na harĩa wanjĩrĩire. Mũragũri wa Nyaigumo Gĩtheria Peter N. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie gũkinya kambatini, ũkĩnjĩra njũrie gwa Karandũ wa Marori. Ndĩ hakuhĩ gũkinya gwa Karandũ wa Marori, ngĩona mama yarĩ na ngari ngĩmĩrũgamia. Nĩ ũrĩa ndanogete na ndiamenyaga njĩra ĩyo, ngiuga ndĩmĩũrie tondũ nĩ ya rika rĩa maitũ. Akĩnjĩra mwanake ingĩra ngũkinye kũu, ndaingĩra ngari akĩanjia kũnjĩra ndĩ mũthaka. Ũmũthĩ nĩguo ndona kamwe kega kuma nja, ndũire hingĩrĩtwo nyũmba thugumaga nyũmba. Ũmũthĩ nĩguo ndona kamwe kega gũgwetha, ngwĩre ndirĩ haraihu na harĩa wanjĩrĩire. Wa Mũcembe Junior, producer wakwa woma. Ngĩmũhingũrĩra ngoro ndehetwo nĩ wendo, hekairĩtu twarĩ ndũgũ nĩko kanjĩtĩte. Akĩnjĩra tũingĩre gwake tũnyue gacai, twaingĩra gwake akĩnjĩra nĩ anyoteire wendo. Gathe wa Njeri korwo nĩwe ũngĩekire atĩa, ndareheirwo mbeca na kĩondo igĩitwo metha-inĩ. Akĩnjĩra nĩ anyenda na ndaraigua Gĩkũyũ, nĩeharĩirie kũhe wendo na atarĩ magego. Ũmũthĩ nĩguo ndona kamwe kega kuma nja, ndũire hingĩrĩtwo nyũmba thugumaga nyũmba. Ũmũthĩ nĩguo ndona kamwe kega gũgwetha, ngwĩre ndirĩ haraihu na harĩa wanjĩrĩire. Wa Mtuba kuma kũrĩa Egerton, Gĩtheria wa Mbũi. Nĩnjũĩ mũnyendi nĩ wanjetereire mũno, nĩnjũĩ mwendwa nĩwe harĩirie kũhe wendo. Nĩnjũĩ mũnyendi ũtukũ ũcio nduonire toro, o nduthi ya rurumo koima gũcũthĩrĩria. Nĩ sorry mwendwa no ti kwenda nĩ hinya wa mbeca, ndagucĩrĩirio ta mbĩa yonete kanyama. Ndaririkanaga rũcinĩ atĩ ndarĩ njũke, thondeka mũthenya ũngĩ na wone thigatĩra. Ũmũthĩ nĩguo ndona kamwe kega kuma nja, ndũire hingĩrĩtwo nyũmba thugumaga nyũmba. Ũmũthĩ nĩguo ndona kamwe kega gũgwetha, ngwĩre ndirĩ haraihu na harĩa wanjĩrĩire. Ũrĩa ndonirie wendo ũtarĩ mũrungorie, ũgakĩgwa Gĩkũrũ. Osho ngoro ya Shiro Dr. Gathemba, ithe wa Mbogo, ithe wa Njoki. Polisi arĩ ithano Gĩkũyũ gitũ ndĩmwĩre, na nĩ mwaregire gũcitwaragĩra mama. Ona mwahũthĩrio mwerwo mũtware Gategwa, na njoi ya mama nĩguo mũrathime nayo. Ĩna njoi ya mama nĩgetha uge nĩ yakinya, ndikomenywo rĩngĩ ya mama ngandĩrĩrwo, kũyũkania nayo ĩtanongererwo maĩ.
ngathũkia mĩbango noria injinire iromo mũgĩkũnja wa ngurumara geithia gĩcero makanika arĩa kũrĩa Totally Meja Mũitherondo Mũmbũi mteja ndarĩhoirwo itanathiĩ kũrũmathano na tina cukari nĩniĩ ndarugĩirwo thathi nĩ nyarume wakwa irigithathi rĩa gũka warĩa ndathimĩre ciana cia mwarĩ wa nyina warĩa ndathimĩre irua rĩa ciana cia maitũ ikomenywo rĩngĩ ya mama ngandĩrĩrwo kũhiũkania nayo ĩtanongererwo maĩ nĩta ya kĩũndũ ngũmenywo na ngarokera na kũgemia metha ngĩgũragĩra aratakwa ĩngathũkia mĩbango noria injinire iromo Kĩanjui wa Mwaũra Mũturi wa Njahu Wambũi wa Gĩthongo na Njoroge wa Gatanga Ndĩritũ wa Mũciri Njohi ĩno ya mama nĩyo yohoraga cioho na ndwari ndatwara gategwa kana cia matũ tondũ ndĩnathire ngũtwara ndĩrathimĩrwo nĩ cia mama witũ mũiwa ndaumagwo Rũnyeni cia nyarume wika mũiwa ndaumagwo Rũnyeni ikomenywo rĩngĩ ya mama ngandĩrĩrwo kũhiũkania nayo ĩtanongererwo maĩ nĩta ya kĩũndũ ngũmenywo na ngarokera na kũgemia metha ngĩgũragĩra aratakwa ĩngathũkia mĩbango noria injinire iromo Kĩarie wa Mũngai Kahua Njogu Gĩtaũ wa Kanyoni Mũthamaki Tong'ino wĩra wa gategwa ndauga ndikũruta rĩngĩ kũnyua ngakuruma na kũhaicaga mĩarĩki kwĩranĩra itoka ona kwĩranĩra mĩatũ gũciona na ruo ndakombanĩra ngatunywo ĩkũmatha na ruo ndakombanĩra ngatunywo ikomenywo rĩngĩ ya mama ngandĩrĩrwo kũhiũkania nayo ĩtanongererwo maĩ nĩta ya kĩũndũ ngũmenywo na ngarokera na kũgemia metha ngĩgũragĩra aratakwa ĩngathũkia mĩbango noria injinire iromo Mũngai wa Kĩrĩba Mũigai Junior Mũheani wa ũhoro Geithia Russo Njoroge wa Gĩthĩnji Mũrĩge wa Mwangi Mũiwa nĩguo thirĩ ũrĩa ũkuĩire mbũri tatha na nĩguo tũmĩte ngĩmatukane na ngomi nyene ngũrĩha nginye mĩaka ta ya gũka Maina wa Magoto kana Mũya wa Gathuru Awa wa Mũrang'a kana Cũcũ wa Gathemba ikomenywo rĩngĩ ya mama ngandĩrĩrwo kũhiũkania nayo ĩtanongererwo maĩ nĩta ya kĩũndũ ngũmenywo na ngarokera na kũgemia metha ngĩgũragĩra aratakwa ĩngathũkia mĩbango noria injinire iromo Ndũrũ Mũrĩu wa Kamau Ndegwa wa Uzito Kimani wa Njogona utumizi kwa wote Mũthuri Tiga Kinya Ndio waachia utumishi kwa wote Maina wa Wanjiko Sheri wa Mwaũra Jenga wa Kamunge Moses Singer wa Mushembe Junior hapo kabisa Aura igwa mwai wa video Geithia Gĩkũyũ mwĩthaga na Gĩkũyũ kĩarie Thai Ben wa Nyama Mũthĩga Geithĩria Jesi ya Kamakis Kwerenge etagwo Gĩkũyũ Ndagĩtarĩ Gathemba kana ngoro ya Shiro Ĩmwe kuongerera ĩmwe ĩkoragwo ĩrĩ igĩrĩ
na ithabu ria wendo ikoragwo iri 11 Migwa maitũ wanyu akĩnjĩta professor nderemirie nderito magogoka na mũmaitha na gũtirĩ thimo orone mũita ngĩthimũra Migwa ngwĩte mũriũ tũrũmane rũmoni itakiugo gĩkĩwa iregi no rũmie mũriũ tondũ nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kũhikania menya gũkarĩra na ũndĩrie mũriũ wakwa na nyende ũgĩtua itua ũkambaga gwĩciria kerĩ Mũriũ wakwa ngwĩre nĩ kũrĩ kĩreke njĩra-inĩ na mbĩrĩrĩ kinya mũgota gĩikarage ũrĩ ritho Mwana thũkũma wa iregi tionagio riũa nĩ wathire werũ mbogo ndũtũire nyondo-inĩ ũragio nĩ kuonga wauga ũkamba kuonio rigi Migwa ngwĩte mũriũ tũrũmane rũmoni itakiugo gĩkĩwa iregi no rũmie mũriũ tondũ nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kũhikania menya gũkarĩra na ũndĩrie mũriũ wakwa na nyende ũgĩtua itua ũkambaga gwĩciria kerĩ Wambũng'ũng'ũtũ nĩwaragĩria andũ aya nĩwaragĩria mũriũ waku na wacemania na wako gakĩmwĩra kiugo kĩmwe kabisa Ndĩragũteteire kũrĩ athuri a Gĩkũyũ gĩkĩ nĩ gĩathuri kĩrĩra gĩkĩti gĩa kĩganda menya njama ya kĩng'ore gĩũka nyamũro rika rĩirũngũ ũmenyage tirio rika rĩa Mwangi na ndingĩenda kĩambia itherero mũthubanĩrio Migwa ngwĩte mũriũ tũrũmane rũmoni itakiugo gĩkĩwa iregi no rũmie mũriũ tondũ nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kũhikania menya gũkarĩra na ũndĩrie mũriũ wakwa na nyende ũgĩtua itua ũkambaga gwĩciria kerĩ Gĩkĩrĩtagie tũtikagĩo mũriũ wakwa na menyerere mĩcingo ĩrĩ ndũgakĩahũke na kwahoteka ũragie kĩũria nyamũgo tondũ no wega gũtuithio nyeki wa iregi mũriũ mũnyaka wa Ngai werirwo ndũthũkagio mwana Migwa ngwĩte mũriũ tũrũmane rũmoni itakiugo gĩkĩwa iregi no rũmie mũriũ tondũ nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kũhikania menya gũkarĩra na ũndĩrie mũriũ wakwa na nyende ũgĩtua itua ũkambaga gwĩciria kerĩ Kimenyo mũtondu kwerirwo atĩ ndatũraga na wathi wakũra werirwo wongagĩrĩrwo ngĩ menya kwĩgithia mũriũ wĩgũrĩre ng'ũndũ tondũ ici nde nacio nĩ ciakwa na maitũ wanyu itangĩerirwo ũguo wa iregi ndingĩrĩ kĩndũ Migwa ngwĩte mũriũ tũrũmane rũmoni itakiugo gĩkĩwa iregi no rũmie mũriũ tondũ nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kũhikania menya gũkarĩra na ũndĩrie mũriũ wakwa na nyende ũgĩtua itua ũkambaga gwĩciria kerĩ Tondũ Gĩkũyũ no kũrĩrĩ gua kanyũtũ mwana ũtangĩgwo na ngĩthĩnjĩrwo ndĩ mbũra matũ mũriũ wakwa nĩ ũkĩrĩ na mũnyaka mũnene mũitũ gũciarire mũriũ tũrĩ o kĩrĩra-inĩ tondũ ngurunga ici cia kani kĩrĩra ndũngĩona Migwa ngwĩte mũriũ tũrũmane rũmoni itakiugo gĩkĩwa iregi no rũmie mũriũ tondũ nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kũhikania menya gũkarĩra na ũndĩrie mũriũ wakwa na nyende ũgĩtua itua ũkambaga gwĩciria kerĩ
Nĩũnĩrĩrie ndĩ mũui wa coroi ndikanorio thakameno ndũkagarare we ndũkagarare baba tondũ ndagũrĩte maitũ ndũkagurarie mũru na ndũgaite thakame tondũ ona baba ndaitĩte tondũ wauga ndiga kũgũranĩra rĩmwe na baba nĩwaharire iria warĩ nacio nĩ watũthomithirie ta niĩ ngĩtuĩka ndagĩtarĩ gũkũgũranĩra nĩgetha honokie njiarwa baba ona wanuma egwa wa uzito no ũrendia mũtu ngima njega njega ngima kwagĩra ndikũmakaĩ tondũ thengeno igaciarwo baba wĩragũrĩre ndĩ mũndũ mũgo wanuma hinye thenge niĩ njũrage kĩrumi reke ngũtwarĩre niĩ ndĩ mũgeni wa thoguo na no ngũgũranĩre tondũ ũgandiga kũgũranĩrwo rĩmwe na baba nĩwaharire iria warĩ nacio nĩ watũthomithirie ta niĩ ngĩtuĩka ndagĩtarĩ gũkũgũranĩra nĩgetha honokie njiarwa baba ona wanuma mũigai wa Njoroge inĩria mũndũ mũgo Mũmboi Teja mwĩra wĩra nĩ mũnene tondũ mwarĩ wa maitũ baba nĩarahikire njũrie kana nĩũkuoya rũracio na ndiĩgũrana baba ũtagũrĩte maitũ ona ũkahanda irĩgĩ nĩndĩndĩta tondũ gwa cũcũ rĩ mwana ndwarende niĩ mũthoni tondũ ũgandiga kũgũranĩrwo rĩmwe na baba nĩwaharire iria warĩ nacio nĩ watũthomithirie ta niĩ ngĩtuĩka ndagĩtarĩ gũgũtwarĩra nĩgetha honokie njiarwa baba ona wanuma awe guka ndũkarĩa kĩagararu cia thuguma na cia mĩarĩ ciumaga ũthoni igathiĩ ũngĩ ũkarĩa mathirĩ tondũ ndakũrio rauga nĩ watwarire na maha watwarire maragara nĩ twambe ũthoni iria watwarire mbeca ituĩke mbũri cia mĩrongo na ũnjĩtĩkĩrie ndware mũtĩ na harika niĩ ngũhandĩre ithĩgĩ tondũ wauga ndige kũgũranĩrwo rĩmwe na baba nĩwaharire iria warĩ nacio nĩ watũthomithirie ta niĩ ngĩtuĩka ndagĩtarĩ nĩngũgũtwarĩra nĩgetha honokie njiarwa baba ona wanuma maha nĩmatige gũtuo mbeca gĩtete gĩtige gũtuo thonda ona njohi ya mũrati na ndĩgatuo ya nyondo nĩkĩoro na ndwari na thoni morio makauga atĩ matirĩ na ũru baba ũmenyage ngomi cia mũhĩrĩga witũ no irarandũra gĩtige inegene nĩ ningĩ kũnyita mũtwe baba waremerwo tondũ wauga ndiga kũgũranĩrwo rĩmwe na baba nĩwaharire iria warĩ nacio nĩ watũthomithirie ta niĩ ngĩtuĩka ndagĩtarĩ gũkũgũranĩra nĩgetha honokie njiarwa baba ona wanuma baba ngomi no irarandũra ũrĩa thirĩ awoyogo wa ngarana ũtanathũka Maina Domi Kenya wa Mushembe Junior my producer Osio Gĩkũyũ Ndagĩtarĩ Gathemba aka Katai nĩkĩ gĩatũmire mũthũngũ arĩ na njirũngi aingatwo bũrũri nĩ Gĩkũyũ arĩ na itimũ njũrie matigari mwanyua muma wa koimbĩki mũkĩriganĩrwo kũrĩa
Ngai amurutire. Ciana cia Gikuyu tondu ni mwahenekire, gutire ngurani ya muthungu na mufia, mwahenire ukioni mundu mugoni murogi uria wamuteithirie, nginya mukiona wiathi niwehirie muno. Cucu ni gucina mbugu na mutungatiria, kuhenia ni wahonoka muma wa koimbikio ria mwanywereire 14. Cucu kiuma kuu watwikire missionary. Mundu mugo wa mai mahiu abathai etagwo Mteja. Nderagwo ni guka cucu aciaritwo na mbugu nari muraguri, hindi iyo ya mau ahuraga mbugu, makaria na mwene nyaga aragura mbugu, mau ikahotana. No niahenekire anyua muma wa mugwanja na kiruta thirie, riahetwo ni mwene nyaga aumire akĩinaga, cai twanyuire 14 andu aitu wari mwago, tondu wanjuagwo na iciko niwehirie muno. Cucu ni gucina mbugu na mutungatiria, kuhenia ni wahonoka muma wa koimbikio ria mwanywereire 14. Cucu kiuma kuu watwikire missionary. Mutonyi wakwa ahome wa ng'ang'a wa mathu, itheria Kairo wa muona. Ndaragura mbugu nyamugo nyune rukomo, kumbe cucu witu augire ni atiga kirumia, ciaritwo na mbugu acinyitite na guoko muma watumire, auge tutikana thiugo-ini. Kaĩ gwathire atia mwanyua muma wa koimbiki, noguo mwethahirie mukiurano na mwene nyaga, riu ungiera andu aitu niurari kwa mundu mugo, umenagwo ni andu othe nginya thoguo agakwambuka, niwehirie muno. Cucu ni gucina mbugu na mutungatiria, kuhenia ni wahonoka muma wa koimbikio ria mwanywereire 14. Cucu kiuma kuu watwikire missionary. Karugurio kuria jo yage ohoro bururi wa Gikuyu cokai kwa mwene nyaga, na niarahurite kioni mena muraguri, no amwenirie mundu mugoni murogi, ukawionere ndumetigirite Ngai. Aritu kwina therio thamaki-ini wa Gikuyu, Ngai wa Gikuyu riu niatwarahurite thayu Kirinyaga, twi thayu wa Ngai nindatahikirio, kirumi gia guthiugo-ini niwehirie muno. Cucu ni gucina mbugu na mutungatiria, kuhenia ni wahonoka muma wa koimbikio ria mwanywereire 14. Cucu kiuma kuu watwikire missionary. Abathai ai thathaia Ngai ikira tha ari gicoka ngo-ini kang'ethera Kirinyaga, kiroro maira kirogwataira, rucamanie mutwaru thayu atia Karanja uyu kuria Frayo. Ocio muthamaki Gikuyu ndagitari Gathemba na Njoroge wa Kagiri, twanirire orathi awa wa Murang'a maina wa Magoto, yanirire orathi utegwitigira, uka wa Murang'a kioni wa ruriri, turia kianu muno ni kuma norathi, turia kianu
Kirige na Kamau wa Njuguna ario karia-ini Kahongo. Inyeria cia thayo ikuri mugaciko ithe wa Waithera ario Githunguri Kienuru kia Muthe kioni wa ruriri turia kianu muno ni kigongona turia kianu muno ni kigongona wariganire ndataĩkirio ngingo cio wariganire kĩererio thau kĩrumi na mũgiro ndakirwo ira ĩngĩthera mũno ndakirwo ira ĩngĩthera mũno. Maina Mwithaga ũrĩa kũrĩa Karĩti endia kĩrĩba wa Mũngai one nĩ kũrangira hatarĩ itherũ tiga ndacigwire tiga ndakinyĩirio ũcio wanginyĩirie Ngai amũrathime nĩndĩrahonire rĩu ndĩ mũhonu ndĩmũrekie nĩ rĩera ngahota gwĩtwara ndĩmũrekie nĩ rĩera ngahota gwĩtwara wariganĩire ndataĩkirio ngingo cio wariganĩire kĩererio thau kĩrumi na mũgiro ndakirwo ira ĩngĩthera mũno ndakirwo ira ĩngĩthera mũno. Ngugi wa Nyamũ Geithia Maitũ wa Manchĩ na Mũmbũi wa Njirũ wa Gathemba. Gĩkũyũ gitũi ũyũ nĩguo theri norĩo rĩarĩkia mwako ona mwarega cokai na mũciĩ mũthiĩ mũkemenye ndĩregĩrire Gathemba ndĩrerathimĩrwo ndĩregĩrire Gathemba ndĩrerathimĩrwo wariganĩire ndataĩkirio ngingo cio wariganĩire kĩererio thau kĩrumi na mũgiro ndakirwo ira ĩngĩthera mũno ndakirwo ira ĩngĩthera mũno. Mwangi wa Maina wa Magoto na Mũmbi Mũtĩĩku mũrangĩri wa kĩgongona wa Cuka marĩ o kũrĩa Matheng'eta. Nĩ thayũ mwĩ thayũ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno kũrĩ Mwene Nyaga nĩgũcokeria rũrĩrĩ rwake mũndũ mũga nĩcitwarwo-inĩ twaciarirwo nacio naguo woni wacio ume kũrĩ Ngai naguo woni wacio ume kũrĩ Ngai. Wariganĩire ndataĩkirio ngingo cio wariganĩire kĩererio thau kĩrumi na mũgiro ndakirwo ira ĩngĩthera mũno ndakirwo ira ĩngĩthera mũno. Njoroge wa Misino Geithia Kũng'ũ wa Wambũi na director Sejo Moi wa Vindio ũrĩ Gatũ. Nĩ thayũ. Kĩng'ara witũ aramakirie maitha ithuothe tũramenya na tũrona ũtheri tũratuĩka thamaki ya gwĩthamakĩra na rĩu tũgũthamakĩra thĩ yothe na rĩu tũgũthamakĩra thĩ yothe. Wariganĩire ndataĩkirio ngingo cio wariganĩire kĩererio thau kĩrumi na mũgiro ndakirwo ira ĩngĩthera mũno ndakirwo ira ĩngĩthera mũno. Producer wakwa Woma wa Mũcembe Junior geithanĩria karia-inĩ Kahongo na ũgeithie Maina Mũcera ũmũrie kana gwĩ thayũ. Eni tũgethiĩte wega Mũrĩge wa Mwangi geithĩria ngoro yaku nĩyo Wanjirũ nĩ nyakia mbũri na ũgeithie Mwangi wa Mũrĩgĩ tũgũkĩrangĩra Mĩnja Mũithĩrandũ maũndũ to maragĩthiĩ wega kũrĩa maĩ mahiũ. Thayũ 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 thayũ.
Ngai thai. Ai thai ya Ngai thai. Maina ndomi. Na ongetheria wa Makei. Wa Makeis. Totsora githio wega. Nethai. Nethai. Kuria wa Mbogo. Sami wa Mbogo. Okorenge Dr. Gathemba Kanangoro ya Shiro Wali muthuri akirambuka tondu nikwendete ngukuhe thiri ciothe akiambiriria ati ndio mbandite au niho igitumia ciake ciatumĩirie au niho igitumia ciake ciatumĩirie tondu ciatumia tundu itumagia tuothe ona wathaka Gathemba ni ugwikonota kimenye mwaki wa wendo ndukahore tondu ciatumia muthuri akuire muthiori tondu ciatumia muthuri akuire muthiori Amushembe producer wakwa Woma tora kigwa ndeto eno mukagwa ti muraika waria maharia maheni mangihotana no wendo wama utange kuhinjia rekia menyage niwe wiki gutiri ungi rekia menyage nowe wiki gutiri ungi tondu ciatumia tundu itumagia tuothe wona wathaka Gathemba ni ugwikonota kimenye mwaki wa wendo ndukahore tondu ciatumia muthuri akuire muthiori tondu ciatumia muthuri akuire muthiori gicimo kia Njeri urio Kisimayo waku ari gutumia kahiki gagwitaga kieya neke kamenye kimende ati ni uri mundu no kerage thimu cio tu kundu kwenda tondu wathaka itumie ni ukugia muthiori tondu wathaka itumie ni ukugia muthiori tondu ciatumia tundu itumagia tuothe wona wathaka Gathemba ni ugwikonota kimenye mwaki wa wendo ndukahore tondu ciatumia muthuri akuire muthiori tondu ciatumia muthuri akuire muthiori airimu gitu ikurekia Mbogo na kugeithia muno menya kuhinja ni gwikonota tondu mukagwa komaga ta woshimani ibuto iri na mafurana tondu ciatumia mucembe itumagia tuothe tondu ciatumia mucembe itumagia tuothe tondu ciatumia tundu itumagia tuothe ona wathaka Gathemba ni ugwikonota kimenye mwaki wa wendo ndukahore tondu ciatumia muthuri akuire muthiori tondu ciatumia muthuri akuire muthiori kuona agikuhe wendo kenaga muno tondu ni kuri moimitwo meriragiria kihiko giaku tondu igitumia gwaku itire ciatumia tondu igitumia gwaku itire ciatumia tondu
ciatumia tundu itumagia tuothe ona wathakaga themba ni ugwikonota kimenye mwaki wa wendo ndukahore tondu ciatumia muthuri akuire muthiori tondu ciatumia muthuri akuire muthiori ngai gutumia woi ukoma wikonotete auraigua kimani wa Gikuyu na Sami Bogo oi Elia Kuria na Masharia wa Paga Osio Gikuyu ndagĩtarĩ Gathemba na mbogo ya mũthamaki thathaia Ngai thai ndeto cia kinya ici ti cia kĩwanja ici nĩ cia thingira nĩ cia mũndũ mũgo tene bũrũri na ti tene mũno tũngĩagĩtĩirwo nĩ ũndũ nĩ kwarĩ kĩhonia twathiaga kwa mũndũ mũgo tũkaragũrĩrwo Karũgũ wa Mwangi kũngĩagĩire na ndwari na kũgĩe mĩrimũ na kũngĩagĩire ng'ũki nĩ kwarĩ kĩhonia kĩrĩma nĩ gĩathimba gĩeterere mbura mũthamaki wa Kenya rangĩra bũrũri na tondũ riũa rĩ hakuhĩ gũcoka ngo-inĩ gĩteng'ere na ihenya mũthamaki witũ na ndũgathikĩrĩrie ire mathahu tondũ no marĩkararia bũrũri ũgĩthire mũndũ mũgomo mboi mteja ũngĩgathiĩ Gĩthũngũri Ngeithĩria ithe wa Waithĩra na warĩ Mũrang'a thai mũthamaki wa Kenya ũtanacererwo mũndũ mũgwe thingira agwetereire mwene nyaga nĩarĩirie kũhonia bũrũri mũthamaki gĩathĩke bũrũri ũkĩhone gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathu rangĩra mũnene ũyũ tenderũrĩ nja mũthamaki witũ na mwaka wa itindu kĩhoya na gwarige kũigua mweri wa cira ũrĩa mũromo-inĩ ona mwaka wa ituĩka kĩracũria maitho na tondũ riũa rĩ hakuhĩ gũcoka ngo-inĩ gĩteng'ere na ihenya mũthamaki witũ na ndũgathikĩrĩria cio matenda thayũ tondũ no marĩkararia bũrũri ũgĩthire Gĩkũyũ Nderitu mũthigari Gĩthĩria Menja mũithĩra andũ na Kenya Njui na Mũthũi na Kariuki wa Lanet ũyũ ũrathi wa mũgo nguono kĩhinga mathio ya gĩthukĩ kĩrĩ kwaria ta mũndũ bũrũri ũtananjia gũtagarara simba ĩkahĩka thingira mũthamaki witũ agwa mĩhĩrĩga kenda nĩ inyuĩ mũrĩ na ũrathi ningĩ nĩ warathĩtwo mũthamaki wa kana nĩwe mũkinyanĩria warathi thĩ yothe mũthamaki wa bũrũri wa kĩrĩkanĩro thĩ yothe rĩu nĩwe ĩtegeire matũ na tondũ riũa rĩ hakuhĩ gũcoka ngo-inĩ ĩteng'ere na ihenya mũthamaki witũ na ndũgathikĩrĩrie thũ cia kĩgongona tondũ no marĩkararia bũrũri ũgĩthire ũkĩonekire mĩrimũ na ndwari twahonagĩra kwa mũndũ mũgo mũgaciko wa Njirũ wa Gathemba Geithia wa Ngeci tũrangĩ
ithanie bũrũri ithuothe tũrĩkĩrĩrie kwa mũndũ mũthamaki wa bũrũri gĩũke woyogo wathe bũrũri witũ ũrĩ mũndũ mũgo. Baba maithe maraugogĩra mwana wa guka gũtanathũka. Mũthamaki wa gĩcuthĩ athanaga nogo ona wagacũgũma nogo wa ndũrĩrĩ na tondũ kĩgongona rĩu nĩkĩhandĩte ĩkahĩko kunũrwo wathanage nogo na tondũ riũa rĩ hakuhĩ gũcoka ngo-inĩ gĩteng'ere na ihenya mũthamaki witũ na ndũgathikĩrĩrie thũ cia mũndũ mũgo tondũ no marĩkararia bũrũri ũgĩthire. Mĩhambũgi yatereire mũriha tũkĩriganĩrwo ũgo nĩ ũthingu ona nĩ ũngai. Producer wakwa wa mũcembe ndwari ĩno ya korona nĩũngĩragũrĩte no kamenya ũrĩa Ngai arenda na bũrũri angĩkorwo nĩ thau tũngĩrĩa tahĩkie na bũrũri ũyũ witũ ngĩaonire tene. ũkĩraragũrĩra thingira wa iragi nĩkĩo gwĩtagwo thingira. Mũndũ mũgo mũthamaki tiwe mũrogi nĩ ndungata ya Ngai narĩ na kĩhonia no kwandũ mahoneire marĩkia kwĩmenya ũngĩjigua wathĩke nĩũgũtũhonokia na tondũ riũa rĩ hakuhĩ gũcoka ngo-inĩ gĩteng'ere na ihenya mũthamaki witũ na ndũgathikĩrĩria cio matenda uma tondũ no marĩkararia bũrũri ũgĩthire. Mũtongoria witũ kunũrwo na ihenya gũtanathũka. Mũgo wa Kamunya na Kariũki mũrũ wa Kĩmani mũtigĩrĩra mũnene nĩanyita ndũmĩrĩri ĩno. Kĩmani wa Mbogo onawe ũrangĩre Gĩkũyũ kĩarie Gĩkũyũ mwĩthaga oi ũrakĩigua hara Mũigai wa Njoroge na Mboni wa Ruse na Mwangi Msamba Meja Mwangi Waithaka wa Mwangi Waiganjo Mũkĩũrũ. Kirangira wendo ingorera ngoro monyendi tore ngoingoreire akwa gĩtũmi nĩwe ũrĩ na kiugo gĩa gũtũma menye nĩ ũnyenda indĩra thumbũrwo nĩ iroto indĩrarota ngũihũrĩire wendo tũirio tũrĩa tũrĩ cama mũno na ningĩ ngarota ngũhĩmbĩirie wendo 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 wĩarĩ wakwa na niende waku kĩoingĩkatia itarĩ nawe nĩngwendete we mwendo wakwa wendo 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 ndakwonire mwendo ngĩyũnganda ngĩigua njuĩrĩ cia mbũrũrũka ngĩigua ngoro-inĩ kũihũra wendo mũthenya ũcio nĩguo wanyũmbire nainũka nĩndeũririe ciũria kana nĩ kũrota ngũrotaga hĩndĩ ĩyo wangĩthirie na guoko ndaiguire ndanyitwo nĩ kĩũndũ wendo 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 wĩarĩ wakwa na niende waku kĩoingĩkatia itarĩ nawe nĩngwendete we mwendo wakwa wendo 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 wendo
ngwereire namba tiga kurianda kumenya ireko ndauga ngwirekire kiri ngoro-ini niguo menye mwendwa ningwendete ndiakwendire tondu icere mbui ndakuona ndonire ngatha yakwa mundu tungiaka muciĩ nake na tuike nyina wa twana twakwa wendo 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 uri wakwa na niĩ ndi waku ndio ingĩkatia itari nawe ningwendete we mwendwa wakwa wendo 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 kwenda gwako munyendi wakwa thinie ndagire umbwari muthaka ona mauthi maku mwendwa ndingithura gwitanio nawe ukiaria waragia na gitio andu thi magakuhe gitio we niwe ngatheria ndithureire uthamakagire ngoro yakwa wendo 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 uri wakwa na niĩ ndi waku ndio ingĩkatia itari nawe ningwendete we mwendwa wakwa wendo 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 kawega muno munyendi nikumukania tene unyenda nakuhingurira ngoro yaku nakunjira ndonye ndi wothe nindakwirira mwendwa gukwenda na gukuheithagia gitio nindiri kuiguithagia tangatha na njoke ngwende muno makiria wendo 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 uri wakwa na niĩ ndi waku ndio ingĩkatia itari nawe ningwendete we mwendwa wakwa wendo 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 Ocio ndagĩtarĩ Gathemba no ũrathi wa mũgo wa Kĩbirũ wanduire mwanĩrĩri Ngai ngwanĩrĩra na kayũĩ ũrathi wa mũgo wa Kĩbirũ nĩ ũrĩkĩtie kũhinga nĩtwĩoneire na maitho ũrathi ũgĩkinyanĩra Noria utari rahinga wasiengere ni ukuhinga Warathirwo 18th century Sege wasiarirwo Murang'a itũra-inĩ rĩa Kariara Na nowe warathire nyoka ya cuma na ciehuruta Ukiuga tene gugoka andũ manaciengere No kiuga nyoka nĩkoima irathĩro ĩrorete ithũĩro Ũyũ ũrathi wa Sege mũgoria wa Kĩbirũ Na morathi make maingĩ nĩ marĩkĩtie kũhinga Nĩwe warathire reri ya mbere na gũka kwa Nyakerũ Maithe maitũ magĩthĩnĩka mũno magĩaka reri Na kũhũrwo nĩ Nyakerũ ona gũtwarwo ithamĩrio Ũkiuga tene tũkoya ũthamaki gwa kahinda Oro kahinda kanini tũtunywo thamaki witũ Karia-inĩ kahũngũ karũrĩrĩ-inĩ kanini
ukiuga kahe gakuo gagateng'era kainukie ngerenwa ukiratha wathani wa Kenyatta ukiuga thamaki nĩ ũgathiĩ karia-inĩ kahũngũĩ na ũgĩcoka tũgakorwo tũirĩte ngũcĩ cia maniũrũ ukiuga nĩ tũkarĩrĩra Ngai wa Kĩrĩnyaga tũgiane na karia kaihĩ no Ngai atũhe ũhotani ũyũ ũrathi wa Chege mũgorĩa wa Kĩbirũ na morathi make maingĩ nĩ marĩkĩtie kũhinga akĩratha wathani wa Moi wathani wa kũigĩterwo na ũrĩa tũgathĩnĩka mũno no ũraigua Nderitu mũthigari geithĩria nyoka mingatha ukiuga nyoka ya cuma nĩ gathama mũkaro wayo ĩgiritania na kĩrĩma kĩa Mbirũirũ na kĩrĩ ihoro ukiuga yakinya kũu nĩ kũrĩ ũrathiĩ ũkahinga kĩgongona na ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩ ikehanda nowe warathire SGR Ndumeri nĩ tũgacemania tũkĩenjera kĩrĩra ciana nĩ igacokia kĩrĩra kĩa maithe mao makũrũ ciana nĩ igacokia maithe itĩ-inĩ ciao cia thamaki hĩndĩ ĩyo thingira nĩ ũkarĩka gĩthũngũri kĩa Wairera ũyũ ũrathi wa Chege mũgorĩa wa Kĩbirũ na morathi make maingĩ nĩ marĩkĩtie kũhinga ũrathi ũyũ wothe nĩ mũhingu nĩtũcoketie kĩrĩra na magongona maitũ mothe na thingira ũkarĩka gĩthũngũri kĩa Wairera ũgaciko wa Njirũ wa Gathemba geithia mbogo na ũngeithĩria Njoki naguo ũrathi wa mũico wa mũgo wa Kĩbirũ nĩ ũhingĩte wa nyoka ĩrĩa nĩ thamĩte mũkaro wayo waugire nyoka ya cuma nĩ gathamia ciengere mĩtugo na magongona icokio iria-inĩ rĩa Rũthanga SGR nĩwe gathamia nyakerũ hĩndĩ ĩyo ũthamaki ndũkoima moko-inĩ maitũ tũgathagwo nĩ mũthamaki ũrĩ na thũmbĩ ya kang'ang'ũ hĩndĩ ĩyo ciana cia Gĩkũyũ nĩ igaka mathingira na icokia magongona mothe ma Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga ũyũ ũrathi wa Chege mũgorĩa wa Kĩbirũ na morathi make maingĩ nĩ marĩkĩtie kũhinga mũthamaki witũ agakorwo arĩ mũndũ mũgo agatha thĩ yothe tondũ ũrĩa ũkaregana na kĩgongona kĩa Ngai witũ agakorwo atoretio kaimana hĩndĩ ĩyo ndũrĩrĩ ciothe igetha kĩhonia kũrĩ Gĩkũyũ mũgaciko witũ Kĩamũthĩ ũrĩa ũkũrĩa kĩa Wairera mwene Nyagaro kũrathima nĩ kũrangĩra kĩgongona ndahoya Ngai akũgitĩre na kuongerere matukũ Njenũrũ ithe wa Waithĩra ngomi cianyuĩrwo kũrangĩra ngomi cia gaciko ikũrangĩre mũndũ mũgomo mbũiyo nawe mũtenja ũrĩa maĩ mahiũ na wa ũrĩa mũrang'a na gothia mĩhĩrĩga kenda ũrathi ũrĩ kũhinga ũrĩa warathirwo nĩ Chege rĩu nĩ tũkĩnyitĩrĩre rũrĩrĩ rume ũkombo-inĩ ũyũ ũrathi wa Chege mũgorĩa wa Kĩbirũ na morathi make maingĩ nĩ marĩkĩtie kũhinga ũkombo ũyũ wa ndini ona wa meciria wothe nĩ igathira nacio ngai ciothe cia ageni na magongona mao makagwatio mwaki mothe kũrĩ magakua gũkana thai ing'ũki na mĩrimũ ciothe nĩ igakinya mũico andũ othe matahĩkithio thahu kĩrumio na mĩgiro hĩndĩ ĩyo twarĩkia kwĩmenya nĩ tũkarĩha mathirĩ mandigĩrĩri nacio ndwari tũrekie bũrũri ũhorere Rĩnja Mũithĩra andũ wĩna ũrathi gĩthurano gĩa thĩ yothe mwene Nyaga nĩakeyonania noguo mũkamenya Ngai wa Kĩrĩnyaga nĩwe wa ma hĩndĩ ũrĩa Karumogo ndagakorwo na rĩũrĩro bũrũri ũiyũire kĩeho karuta njoro mĩrekie thĩ ũyũ ũrathi wa Chege mũgorĩa wa Kĩbirũ na morathi make maingĩ nĩ marĩkĩtie kũhinga nake ũrĩa wothe ũtagakorwo oete ũgo wa ngarana yake nĩakagerwo ngero nĩ andũ magakorwo marwarĩtie mwana magakorwo mokĩte gwake na harika makĩenda gũtahĩkithio nake amere atĩrĩrĩ no mũthire kĩamara nĩ makaga bata wake wa gũtũra
na mamugerekero tondu ni maiguaga njeneni ati ni Mugikuyu. Hindi yothe ri igakorwo ihokete Gikuyu nokuo tungihonokera. Hindi iyo rika ria Maina nirigethagathaga ni undu wa Ituika. Hindi iyo Kirinyaga nigikagwata ira. Nacio ndurire ciothe ithathaie Ngai wa Kirinyaga naguo ũrathi wothe ũkinyanĩre. Thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. Thai wa mwene Nyaga ũikare hamwe na ithuĩ kuma rĩu nginya tene na tene nĩgũtuĩke guo thai. Thathaia Ngai thai, thai. Ũcio Gĩkũyũ Ndagĩtarĩ Gathemba, mũndũ mũgomo nyui na mũhũngi wa mĩtĩ na ndio iregi nyamogo. Andũ karĩma igũrũ nĩho twaikarĩte twĩroreire gwitũ mũciĩ, tũkĩona nĩ twatahwo mahiũ na ng'ũndũ tũkĩgirĩka mũno. Na tondũ ndiakuonire rĩrĩa twarĩ mũtitũ ona hĩndĩ ĩrĩa twarĩ ithamĩrio, na nokĩo ũtendaga kũigua cia kĩgongona, na ndauga ũgo nĩ ũthingu ũkanjũkĩrĩra. Arĩa mwatuĩkire ngatiĩ makĩendia kĩgongona nĩ ũndũ wa irio cia kũrĩa, na magĩkana thayũ makĩendia rũrĩrĩ nĩguo ciana ciao ithome na marigitwo. Meja Mwangi Geithia Mũkundi Njari, thai thathaia Ngai thai. Wandatu wa gĩcĩgĩ nĩwe watũteithirie na mũndũ mũgo warĩ gĩthũngũri. Hĩndĩ ĩyo Kĩmathi agĩtũmanĩra Mũthoni, nake Mathenge nĩwe watũthiganire. Kamathimo hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa ng'aragu, aingĩ makĩnyitana na nyakeru. Hĩndĩ ĩyo mau iregi twarĩo gĩthaka nĩ twathĩnĩkire mũno mũno. Arĩa matuĩkire ngatiĩ makĩendia kĩgongona nĩ ũndũ wa irio cia kũrĩa, na magĩkana thayũ makĩendia rũrĩrĩ nĩguo ciana ciao ithome na marigitwo. Mũgo wa Kamunya Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbogo, Edia Kariuki mũrũ wa Kĩmani, Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu, patron wa ihe ciothe no mwĩre arangĩre. Ruo rwa kĩgongona iregi rwarĩo ngoro, ndaririkana nĩkĩmenererie. O kĩrĩa kĩngĩ mũguna mũgĩkĩrangĩrĩria, mũkĩhenererio na kĩa mũgeni. Nĩ matũnyũrũririe kaĩ Ngai wanywekũ, Ngai ũcio mũinaga wa Kĩrĩnyaga. No tũtiakuire ngoro twage kũmũthathaiya, Ngai ũcio wa Gĩkũyũ na Mũmbi. Arĩa matuĩkire ngatiĩ makĩendia kĩgongona nĩ ũndũ wa irio cia kũrĩa, na magĩkana thayũ makĩendia rũrĩrĩ nĩguo ciana ciao ithome na marigitwo. Ngai ũcio twathathayagia ngati mũgatũtheka, Ngai ũcio nĩwe watũhotanĩire. Ona mũtũrutithĩtie wĩra ta wa ngombo, Ngai ũcio nĩwe watũhotanĩire. Nĩ kũmwatwarire Kĩmathi ũrĩa watũtetagĩra, twaya gũkua no kũrũ no ũratũcaria. Ciana cia mau mũtikariganĩrwo, wĩyathi warĩ wanyu ndwarĩ wa ngati. Arĩa matuĩkire ngatiĩ makĩendia kĩgongona nĩ ũndũ wa irio cia kũrĩa, na magĩkana thayũ makĩendia rũrĩrĩ nĩguo ciana ciao ithome na marigitwo.
ciao itire cioneka airitu na atumia manyitirwo kia hinya nĩ ngati matũirie ironda cia ngoro matigari manjirũngi ironda itire ciahona ona thutha wa kũheo wĩathi ngenjwo ndacokerio ng'ũndũ icio mwaregire nacio kĩrumi gĩa tĩri ngati mũrĩ onakĩo arĩa matuĩkire ngati makĩairia kĩgongona nĩ ũndũ wa irio cia kũrĩa na magĩkana thayũ makĩendia rũrĩrĩ nĩguo ciana ciao ithome na marigitwo. Ũcio Gĩkũyũ Ndagĩtarĩ Gathemba mũndũ mũgomu nyugi na mũhũngi wa mĩtĩ. Gĩkũyũ-inĩ nĩ kwarĩ ndathimi nĩ kwarĩ nongorio hĩndĩ ĩyo mekwoithanio nĩ gwabataraga njohi nĩguo ũndũ ũcio ũrũme nakĩo kĩrĩra kĩrũme nyambo. Nĩndacoka mũtonyi wakwa nĩguo ndonywo kĩawa kĩrĩra gĩa kĩratina na kĩrĩra kĩa ngogoyo kĩrĩra kĩa ũkĩ na ndonyo kĩrĩra kĩa maĩ. Hĩndĩ ĩyo kĩragwataga ira ndaikarĩirio njũng'wa mũtonyi akĩndonya matũ kĩrĩra kĩa mũratina nĩkĩembaine mũno nĩkĩo gĩkuĩire mbũri ta tha. Nĩndacoka mũtonyi wakwa nĩguo ndonywo kĩawa kĩrĩra gĩa kĩratina na kĩrĩra kĩa ngogoyo kĩrĩra kĩa ũkĩ na ndonyo kĩrĩra kĩa maĩ. Mugo wa Kamunya mũmbũi wa mbarĩ ya mbogo gĩthĩria Ndagĩtarĩ Gacerũ arĩ o kũrĩa Karia ka Hũngũ. Kĩrĩra gĩa kĩratina andũ aitũ nĩ mũtĩ ũtũraga mũno mũtĩ ũtĩnaga thĩ na nongorio yaguo nĩ ũtũre ũkanogio nĩ thĩ ũkona njiarwa na njiarwa ciaku. Nĩndacoka mũtonyi wakwa nĩguo ndonywo kĩawa kĩrĩra gĩa kĩratina na kĩrĩra kĩa ngogoyo kĩrĩra kĩa ũkĩ na ndonyo kĩrĩra kĩa maĩ. Mũratina nĩ ũkĩrĩ ngogoyo yumaga kĩgwa-inĩ nakĩo nĩ kĩrĩ marũngo na nongorio yamo nĩ ũgĩkũre na marũngo mbũgũ ciakuire na irĩ mũcamo. Nĩndacoka mũtonyi wakwa nĩguo ndonywo kĩawa kĩrĩra gĩa kĩratina na kĩrĩra kĩa ngogoyo kĩrĩra kĩa ũkĩ na ndonyo kĩrĩra kĩa maĩ. Kariũki wa Kĩmani mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu ũrĩ o kuo wĩ thayũ nĩagĩkũgeithia mũno. Njũkĩ nayo ĩrĩ kũhũnga irũa nongorio ya ũkĩ ũmathe ikĩgwate moko wamatho karoria mũciĩ itionagio riũa kĩũĩge ta njũkĩ Mũgĩkũyũ. Nĩndacoka mũtonyi wakwa nĩguo ndonywo kĩawa kĩrĩra gĩa kĩratina na kĩrĩra kĩa ngogoyo kĩrĩra kĩa ũkĩ na ndonyo kĩrĩra kĩa maĩ. Kĩrĩra kĩa maĩ nĩ irathimo indo icio mũkũigua nĩcio ithondekaga njohi. Njohi ĩno ya mũratina na ndĩrĩ nyagacu nĩ nyuo nĩ ya mwana.
Nĩndacoka mũtonyi wakwa nĩguo ndonyo kĩawa kĩrĩra gĩa kĩratina na kĩrĩra kĩa ngogoyo kĩrĩra kĩa ũkĩ na ndonyo kĩrĩra kĩa maĩ. Mũithi ageni nakũgeithia mũno, geithĩria Kamau wa Kĩrigĩ na ndũkariganĩrwo nĩ Kairũ, mere no tũrarangĩra na tũgĩcamanie Mũtua Road. Ici nĩ mbũgũ nĩkũigua gĩkũyũ kĩrĩkwa Nyambwea, Tĩcira wa Mbũri ũtuithanio nĩ hiti, nĩ ndonyo rĩu nĩ ngundio kĩawa, Gĩkũyũ ngarĩa nyoni ng'ondu ciahuka, Gĩkũyũ ngarĩa nyoni ng'ondu ciahuka, ngoro rũgĩte manoguo ndĩronire, nderire kũrera njui irathua, maito ire gũthua ndongoria, mwĩthaga Gĩkũyũ ragũra mbũgũ, mwĩthaga Gĩkũyũ ragũra mbũgũ, Kĩrĩnyaga Ndũitũ kĩrĩ gwakana, mũhui wa Coro rĩu arahũka, bũrũri ũyũ witũ tanathiĩ na ageni, na nĩguo mathire na itiraigana, na nĩguo mathire na itiraigana. Mũthamaki ti Gĩthuku wa Mbũgua ũrĩa ũkũrĩa Nyandarũa, ndacita ndarũa-inĩ ngũria mũthĩ ũgoka Ndũitũ mũmenye, Ndemina Mathathia wanietheragia, athiĩ mũgumo-inĩ aruta igongona, gũtarĩ na mbura mbura ĩgaitĩka, gũtarĩ na mbura mbura ĩgaitĩka, nĩ mĩaka mĩingĩ Gĩkũyũ aheneka, ahenirio mũndũ mũgoni mũrogi, rĩu ndarĩ kĩoni nĩ ahenekire, no thiomi cia ageni ndarĩ mũthiomori, no thiomi cia ageni ndarĩ mũthiomori, Kĩrĩnyaga Ndũitũ kĩrĩ gwakana, mũhui wa Coro rĩu arahũke, bũrũri ũyũ witũ tanathiĩ na ageni, na nĩguo mathire na itiraigana, na nĩguo mathire na itiraigana. Ici nĩ cia nyene Kĩmenya kĩmenye kana atĩa katha ya ngoro, ndikũria harĩa yatereire mũriha, ndagwĩta nĩguo tũrũmane rũmoni, tũgakorwo nĩwe ũrĩhingio rathi, mũgo wa Kĩbirũ kĩrĩ gwakana, mũgo wa Kĩbirũ kĩrĩ gwakana, mũgo wa Kĩbirũ ngĩũkĩra mũthĩ, nyokere wonire kiuma irathĩro, waragũra mbũgũ ya ciĩhuruta, na ya nyoni cing'onduire kũhuka, na ya nyoni cing'onduire kũhuka, Kĩrĩnyaga Ndũitũ kĩrĩ gwakana, mũhui wa Coro rĩu arahũka, bũrũri ũyũ witũ tanathiĩ na ageni, na nĩguo mathire na itiraigana, na nĩguo mathire na itiraigana. Producer wakwa Woma wa Mũcembe Junior Nyacia Kĩmende, tũhĩga na imenyi tondũ nĩ hithe, nĩ ũgĩ mũnene kanua werĩire, ngũciuna rũkomo Kĩmenyi amenye, wĩna rwake atemwo nĩ mwengũ wa mũka, wĩna rwake atemwo nĩ mwengũ wa mũka, mũnyaka wa Ngai ndũthukagio mwano, nokĩo ndĩkorire ngĩcithiomora, ndathire na ngũgi kĩrĩmi rũirũ,
Utari mwamure ici ndangimenya, utari mwamure ici ndangimenya. Kirinyaga ndoitu kiri gwakana, muhui wa coro riu arahuka. Bururi uyu witu tanathie na geni, na niguo mathire na itiraigana, na niguo mathire na itiraigana. Thingiro rimbiro na kuri kyangenere mwene nyaga, ndathinga ndigune mathie munyumbi, na ndathera taira honokie ruriri, na ndathera taira honokie ruriri. Isire makenda na itoka ciacio, nyakerwo menyire na icio gikira, amenya no kwariri wa Gikuyu. Uteithio umaga kwa mwene nyaga, uteithio umaga kwa mwene nyaga. Kirinyaga ndoitu kiri gwakana, muhui wa coro riu arahuke. Bururi uyu witu tanathie na geni, na niguo mathire na itiraigana, na niguo mathire na itiraigana. Tucamanie mutwaru ndia mariki wa mbogo, ona kuria wa mbogo, ona msaba. Ucio ndagitari Gathemba na ndio mundu mugo, na uraigua Njoroge wa Yuni uria ukuria Kenyatta Road aguciuna rukomo. Ndironire ngatia kiugo-ini kia ng'ondu, na hari ngite iria citwaraga ruru negacinokia. Ngĩteng'era ngĩta mũrũ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ, ngĩmũne rũhiũ tũgateng'erie ngatia ndĩkarie ng'ondu. Ndatigĩte ngite ĩkĩng'eng'ana na ngatia, no twakorire ngite nĩguraririo hakuhĩ gũkua. Kana ka ngatia gagĩũka kũndũgĩrĩra ngĩgatema. Mũrũ wa maitũ akĩnjĩra ndue mata macio ndikarie rĩngĩ, ona ndĩ mũnini nĩthikĩrĩrio. Ndaigua baba ndarutire rũhiũ rwa njora, mwatĩ na harika na gabuti kaguka ndarutire, na guka gĩkua augĩte ndarĩ thirĩ nĩaguraririe. Tokwa ndigĩrĩri na ndaria ngerwo ngire atĩ ndĩ mwana, no hakorirwo harĩ ũndũ. Andũ aitũ nĩtwecũranie, nĩtwatigire ũndũire nĩkũhonoka. Waigua thenge nĩme ona mwatĩ na harika itiuma naguo, nĩũndũ wa kũrigwo mwatwarire thuti handũ mũtware kabuti. Rũhiũ rwa njora nĩũndũ wa gũtonga mwatwarire mbia. Na no kĩongo cirauga atĩ mwĩna thirĩ iramũrandũra, tondũ ũrĩa mwarĩ mwĩke nĩ mwaregire. Na no kĩo ndwari tondũ mũtiatwarire iramũteng'eria. Ngomi ciatia ngoima ũmwe gagĩkuruma nĩ kũrwara. Karĩ hambugi atereire mũriha gũcokia rwĩ mũkaro. Ndaigua baba ndarutire rũhiũ rwa njora, mwatĩ na harika na kabuti kaguka ndarutire. Na guka gĩkua augĩte ndarĩ thirĩ nĩaguraririe. Tokwa ndigĩrĩri na ndaria ngerwo ngire atĩ ndĩ mwana. Rũrũ to rwa gĩthaku kĩa mũnyinyi, na
muhiriga wa Gaciko. Woria nike maitho tuire ipite maguru na ndigiriri baba nduri uraruta githie mugunda ukamumathire tondu atonya mugunde kurio ni rwamba ni tondu ngomi irauga uri na thiri utari wariha rwari ni itwarwo ndina kĩeha na maithori no maraitika baba ndarethire ati ni aguranire na kiguraria aria tue kwa maito no kĩeha na maithori ni kurwara nginya morigire iria motwarire mbeca mutware weru tukurutwo kiugo twarirwo guka ndaigua baba ndarutire ruhiũ rwa njora mwate na harika na gabuti kaguka ndarutire na guka gikwa augite ndarithire ni agurarire twakwa ndigiriri na ndaria ngerongire ati ndi mwana kwena thina mĩciĩ mĩingĩ nĩ mathire mandigiriri ngomire kwarahuka no kurandura mwarega indo kuri megukuruma ni kurwara naria ngimakwe norio kuri hahone ahonie muruwe oi atia wacagua rucio na rukomo wa kumenya menye tondu mwatunga indo mwacitwa mbeca ni kurigwo mwathaka imurie onokorwo mutiui no imunine no ihukie ruriri na ihukie muhiriga na githaku polisi ya mirongori ocio mwagirire gutua mbeca ndaigua baba ndarutire ruhiũ rwa njora mwate na harika na gabuti kaguka ndarutire na guka gikwa augite ndarithire ni aguraririe twakwa ndigiriri na ndaria ngerongire ati ndi mwana ithiria mbogo wa rukangi ario kuria ndevu ena njoki wake gaceri ka mami ocio gikuyu gitari gathemba baba thai irumie ndugu yaku na mumbi mumburi ngayo cio mutheru wa Kirinyaga iguo hindi irio kuruta igongona Murungu mwene thaga kuiguaga witheme kirumitha una mugiro niguo turie ndugu yaku na Ngai ndugu ni nyingi muno na twanekora gikuyu agitema ugire ni ithano ni kuri ndugu ya mumbi mumburi na kuri ndugu ya Ngai ya keri ni kuri ndugu ya munyanya waku ya mutonyi na ndugu ya njira-ini Ngai witũ Murungu mwenetha ndugu yaku ni njega gitau wa ng'ang'a wa mathu geithĩria Kairũ na Mwangi CK ria thoguo na nyũkwa nduko cingihe tondu acio nĩo Ngai yaku ya keri gikuyu akiuga ngemi ciumaga na muciĩ ndaugĩirwo nĩ maitũ ngĩona munyaka menyerera ndugu yaku na thoguo naya maitũ ugae kĩrathimo ndugu nĩ nyingĩ mũno na twanekora gikuyu agitema ugire nĩ ithano nĩ kũrĩ ndugu ya mumbi mumburi na kũrĩ ndugu ya Ngai ya keri nĩ kũrĩ ndugu ya munyanya waku ya mutonyi na ndugu ya njira-ini baba na maitũ mwĩ thayũ gũtongeka na mũthĩne
Mwene nyuo mwatuciarire akahina wakairetu akurangira mucie theria njoki ugetheria mbogo wa rukangi. Munyanya waku ni murata waku mukuhumbi nguo ti mukwauri wakwa wa hakuhi ni ngatha yakwa nguinage totora ngoro ya shiru ndugu yaku na mutumia waku mimenyerere muno no mirimire ndugu ni nyingi muno nacio nekora gikuyu agitema ugire ni ithano ni kuri ndugu ya mumbi mumburi na kuri ndugu ya ngai ya keri ni kuri ndugu ya munyanya waku ya mutonyi na ndugu ya njira-ini. Kana yakwa wi thayu ningukwenda muno andu miheo gitio ni andu aitu othe. Ucio wamenyithirie njira ya Ngai ucio waheire kirira gio thingu ndugu yakwa nawe mutonyi wakwa watumire menye unduire witu ngugwita muciari wakwa wa kiahu-ini gwite mundu gamiriri na mundiri ndugu ni nyingi muno nacio nekora gikuyu agitema ugire ni ithano ni kuri ndugu ya mumbi mumburi na kuri ndugu ya ngai ya keri ni kuri ndugu ya munyanya waku ya mutonyi na ndugu ya njira-ini. Mutonyi wakwa thai matigari thai iregi thai nyamugo thai omuraigua gikuyu na mumbi ucio na rukomo kimanyia menye tondu no kuri ndugu ya njira-ini murata uyu ngwendo murore muno ni kuri uri thana ni kuri utari ni kuri munginyita na muteithanie na ni kuri ungi kuruta nguo ndugu ni nyingi muno nacio nekora gikuyu agitema ugire ni ithano ni kuri ndugu ya mumbi mumburi na kuri ndugu ya ngai ya keri ni kuri ndugu ya munyanya waku ya mutonyi na ndugu ya njira-ini. Murata wakwa thai wi kanyoni muthemba murata uyu ni mwega muno no ningwenda umumenyerere muno tondu no akorwo ari wa kirathimo kana ungiakorwo ari wa kirumi ungiatume uraihaniririe na mwene nyaga na ungiatume umukuhiririe muno thayu. Producer wakwa Woma Amusebe Junior Ideria DJP Amashka Item kabisa. Karaja wa Frayova usemanie mutwaruru kabisa na gwatadai ogeithia mteja ekuria mai mahiu ucio mundu mugo ekuyu ndagitari gathemba uciaria Sararuko ndagwandiciaria muthenya baringi cie Sararuko wakumena mene mwarega kuma kuu ngurunga-ini mukarira na muririe njiarwa umuthi ndauga hutie mbini iyo njarie maria mutendaga kuigua ici mugaga niciahitukirwo ni mahinda mugacietha na imuri unduire mwarega mwakana thayu iritu wa muciri ta mere mutuire muhenagio ngurunga-ini ati ni mwarihirwo mathiri na hindi yo ndwari na iramuteng'eria ngomi cianyu no kurandura na hindi yo twaria mugakararia o kiria kingikimuguna
Gikuyu gitu inyue mwarire ile wando itu soka ikihuma kou nikwo nie ndirahoneire kou mutendaga kuigua ciakwo inyue nyama iria na uki na miakama kana mutingiona uguo niguo igai ritu twagairwo ni Ngai wa Kirinyaga tugutura turangirite na tuturie uthingu wa maithe Njoroge wa Kagiri kuma mukarara kuria Gatanga ndia mumbi waku na Kanyuge wa Kagiri na mukirangira Gatanga menya muriago ndia Chanduru na wale Murang'a akanitha imojoragia kimana niendire uru na mundu niendire hunjagia thayo wendani na urumwe mujoragia ki na tondu ndi uri nyitwo ni watho inde kurega kuriha mathire yukaririkana ciugo ndakwiraga ukanjetha ngutirithie cia mucii Wai wa Githaiga walega maugirwo ngemi cia kairetu inoguo manjirie kurwara kansa tondu onake aituma atiahoire irua kwi nyarume na njohi na gategwa mori cio reri mwaregire nacio riu mugu citwara India menyererai kuria kiagararu mutikarwa re kansa ya nda kou nikwo nie ndirahoneire kou mutendaga kuigua ciakwo inyue nyama iria na uki na miakama kana mutingiona uguo niguo igai ritu twagairwo ni Ngai wa Kirinyaga tugutura turangirite na tuturie uthingu wa maithe na ikogire hamathire mundu mugomo mboi mtaja karoke meraga undu ucio maugaga muhitukane mahinda naguotha guoyo mwathayo nikogie menya-ini ukumutwara irima naguo remi wanyu ni kwaga gwathika mwerwo muga tahikithio thahu kirumina migiro ruriri-ini na arume gukoma rugito nakia gwikira nguo cia thoni ona gukira cia mwari wake nikio mukuhikinania arume kwa arume kuhikania nitwioneire ngurunga-ini andu no marahikania nokio njugaga iguru riri tiria Ngai no angaria hungu nokuigua makeina kuria marathie na mundu araire na mukawene kou nikwo nie ndirahoneire kou mutendaga kuigua ciakwo inyue nyama iria na uki na miakama kana mutingiona uguo niguo igai ritu twagairwo ni Ngai wa Kirinyaga tugutura turangirite na tuturie uthingu wa maithe Njamuithirando na Kinyanjui githia gicopo athiga na Njenga wa Kamunge na ndukariganirwo ni Mungai wa Kimani Mbogo wa Njoki na Mwangi Msaba muriano ni gukinya mwico urathi urorete kuhinga ciengere na magongona macio irorio iria-ini ria ruthanga kuri marigwa itike maria maguru na kimara kireme ngomi cira wa mburi tutingitikira utwithanio ni hiti ringi mwasikuria kuria mutarakwa Kirefa wa Mungai na mwihaki wa Kirefa muri thayo na inyue muranjigua mugatahika ita mutumia ari na njoka ng'eni indi yo mukuigua ngeria cia mundu mugo nacio thingu tuihumbe ta nguo na tondu andu aitu othe nimekugarũrũka macokerere Ngai wa Kirinyaga na tondu mwarĩire mbũri na tũgondu na kwĩhurĩria na mwena wanyu kou nĩkuo niĩ ndĩrahoneire kou mũtendaga kũigua cia
na tuturie uthingu wa maithe. Urwa wainaina koigwa wainaina maitho wa kaguru yongo wa gacie wacira kuma Murang'a gitagwa Kanyoni geithia Momboi kuma Dandora Gikuyu na Mwambi nĩo ngomi citũ itũgũthathaiya Ngai wa maithe maitũ, Ngai wa Isaka na wa Iburahĩmu, ũcio ti witũ nĩ wa Nyakeru. Ngai witũ nĩwe ndũire na tiwe ũrĩa mainaga ihinda rĩngĩ. Ngai witũ ndarĩ haraya na ithuĩ Kĩrĩnyaga no tũkinye magũrũ. Ngai witũ ndarĩ mũka akorwo na mũriũ kana atĩa Wanjiru wa Gathemba. Gĩkũyũ kana mũndũ ũrĩ muoyo ũcio nĩwe twĩtaga ngoma njigũ. Ngomi nyũmũ nao nĩ arĩa makomire na mwahenio mũkũmage ngoma. Mũkĩro kĩmunya tiwe mũkũrie na itirĩ ngũrani Gĩkũyũ-inĩ. Ngoma ici ndĩmwĩre mũtanyitithania na ngomi cianyu nĩ mũkuona ruo. Kũu nĩkuo niĩ ndĩrahoneire, kũu mũtendaga kũigua ciakwo. Inyuĩ nyama iria na ũkĩ na mĩakama kana mũtingĩona. Ũguo nĩguo igai ritũ twagaĩirwo nĩ Ngai wa Kĩrĩnyaga. Tũgũtũra tũrangĩrĩte na tũtũrie ũthingu wa maithe. Akanithai na inyuĩ ngati na inyuĩ mwahuthĩkire gũtũhũra hĩndĩ ya wĩyathi mũkiuma kwa Ngai witũ mũgĩthiĩ kwa ngai cia ageni, mwarutirwo kwa Ngai mũgĩtwarwo ku gĩthĩnji mũkĩũrũ kuma Kangema na Mere Kamau wa Kagiri Geithĩka mũrũ wa Kĩmari mũgo wa Kamunya gwĩ thayũ Geithia wa Mwea arĩo Maĩ Mahiũ thayũ producer wakwa Wama wa Musebe Junior Geithĩria Moses Singer na Musiri Junior na Manmonga Lailai kũu nĩtwaumire kũu tũtigacoka kwa Ngai cia ageni. Gathemba Dr. Gathemba Gatito kangoro yakwa Nyakiambi wakwa nĩ niĩ Gathemba Gĩkũyũ na Wesiro Mũmbi wanyambĩire mũciĩ. Nyakiambi wakwa kĩhe thayũ wa ngoro cirũĩ na niĩ ngũhe wendo. Kĩhe thayũ wa ngoro cirũĩ na niĩ ngũhe wendo. Ndandeire thoguo rũhiũ rũrĩa ndanengerirwo nĩ awa, na kĩnjĩra atĩ nowe ũkahe rũthaĩ ndĩrũrute njora. Nĩ gwakenirwo mũno ndaruta rũhiũ njora, ikarakana bibi cia mbũri rũhiũ rwaiyũire thakame. Ikarakana bibi cia mbũri rũhiũ rwaiyũire thakame. Gatitũka ngoro yakwa Nyakiambi wakwa nĩ niĩ Gathemba Gĩkũyũ na Wesiro Mũmbi wanyambĩire mũciĩ. Nyakiambi wakwa kĩhe thayũ wa ngoro cirũĩ na niĩ ngũhe wendo. Kĩhe thayũ wa ngoro cirũĩ na niĩ ngũhe wendo. Nyanja ciarĩ ithathatũ nĩ thayũ ndwaitĩte njohi ya thoguo. Kairĩtu warĩ thingi na ithathaia Kaithai. Nĩ nyuo mwarĩ witũ ararĩ thingi, atumia makiuga ngemi, athoni makĩgeithania makiuga nĩ a mwana. Na ndĩrĩ nyagacũĩ ĩkĩnyuo nĩ andũ a kuma Ng'ong'o bũrũri wa Gĩkũyũ. Ĩkĩnyuo nĩ andũ a kuma Ng'ong'o bũrũri wa Gĩkũyũ. Gatitũka ngoro yakwa Nyakiambi wakwa nĩ niĩ Gathemba Gĩkũyũ na Wesiro Mũmbi wanyambĩire mũciĩ. Nyakiambi wakwa
nyũmba na gĩthaku gwakenirwo mũno tũkĩrora Kĩrĩnyaga tũgĩthathaiya Ngai gĩkana rũrĩndĩ ciugo cia nyaciara waku ũrĩa wakũnengerire mwaki na kiuga ndũkanahore ngũbĩra rũrĩndĩ gĩka kĩrute ũbiriti ithuothe tũhurutĩre mwaki ũyũ nĩgetha ndũkanahore ithuothe tũhurutĩre mwaki ũyũ nĩgetha ndũkanahore gatitũka ngoro yakwa nyakĩambi wakwa nĩ niĩ gathemba Gĩkũyũ nawe Ciro Mũmbi wanyambĩire mũciĩ nyakĩambi wakwa kĩhe thayũ wa ngoro Ciro na niĩ ngũhe wendo kĩhe thayũ wa ngoro Ciro na niĩ ngũhe wendo Nĩnyuo nĩ a mwana Athoni makĩgĩa ndũgũ producer wakwa wama wa Mũcembe Junior nĩkwendete mũno mũrata wakwa wakuhĩ ndikiahikirie mũtumia ndahikirie mũrata ngĩmũtua mũtumia na kĩmũtua ngatha yakwa nawe ũgĩcoka ũkĩndua mũthuri na ũkĩheithia gĩtĩo nawe ũgĩcoka ũkĩndua mũthuri na ũkĩheithia gĩtĩo gatitũka ngoro yakwa nyakĩambi wakwa nĩ niĩ gathemba Gĩkũyũ nawe Ciro Mũmbi wanyambĩire mũciĩ nyakĩambi wakwa kĩhe thayũ wa ngoro Ciro na niĩ ngũhe wendo nyaciara waku mũrango-inĩ mũhingũrĩre ũkĩte na mwaki mũrango-inĩ mũhingũrĩre ndũkanahore nĩ wa nyaciara mũhingũrĩre mũtwe mũrata ũyũ nĩ maitũ mũhingũrĩre mũtwe mũrata ũyũ nĩ maitũ mũhingũrĩre ici ciara waku mũrango-inĩ mũhingũrĩre mũromo-inĩ na ndũrũ gĩkunengereria mĩige gĩcegũ ndĩkanamenja mũhingũrĩre ndũrũme kĩheo gĩci ciara mũhingũrĩre ũmũhe rũtha aingĩre nyũmba mũhingũrĩre ũmũhe rũtha aingĩre nyũmba mũhingũrĩre ici ciara nĩ aruta ndũrũme ya kũhoya rũtha rĩu ndarĩikaraga nja na gathituru akĩigua baba ũrĩa kũrĩa ndemũ Benja Mũitherandũ geithia Mũmbũi na Ciro wa Dr. Gathemba na ũngeithĩria Mbatho na Njoki ithathaiya Ngai thai Nyambura wa Ndũrũ gwĩ thayũ Ũcio mũthamaki Gĩkũyũ ndagĩtarĩ Gathemba na Njoroge wa Kagiri ĩyo novo kĩrĩ thahu nĩ kĩrĩ thahu andũ aitũ nĩkĩo kĩratũmire itũmenane na twarĩ ndugu nĩ mũgathĩ wa kuona kĩrĩ thahu nĩkĩo ngũgĩra ira nĩkĩo
Tari Gathemba Maito Joki na nowe Waithera. Oi Gai kana gaita Iria wandagira Nasi ugo waheaga Kongo maito Waithera Ongeinaga kwango miongeinaga ndamenyire nĩ mori nĩyo yarĩire maitũ no ndarĩ mũcerere maitũ oimire o mori ongeinaga ndamenyeka orĩrĩa ndagĩa kĩndũ ngĩgũra kĩhuru tongeinaga na tondũ ndiatwarire mori yarĩire maitũ ndĩna kĩrĩro kĩingĩ ndĩkae kũgĩrwo ngĩongeinaga ndamenyire nĩ mori nĩyo yarĩire maitũ no ndarĩ mũcerere maitũ oimire o mori ongeinaga maitũ ĩngĩtagĩra niwe thamiri yakwa niwe mũraika wakwa na nĩngũrĩha thirĩ ongeinaga ndaugĩte nĩngũtwara ndĩna mũruna wakwa no ngĩrwo ndĩna ngoma nĩmwairire mũgambo ongeinaga ndamenyire nĩ mori nĩyo yarĩire maitũ no ndarĩ mũcerere maitũ oimire o mori ongeinaga nĩndarĩrire mũno nginya ngiumwo nĩ ngoro gĩtũmi twarĩ ndũgũ nĩwandigire maitũ ongeinaga ndũkanareke ndihio ngĩhingia wendi waku na warĩrie ngarana angaithĩrie wathi ongeinaga ndamenyire nĩ mori nĩyo yarĩire
Maina nĩ mwĩharĩirie nĩ ũndũ wa ituĩka. Ndũkanathime mbũgũ nĩgũkũhiũha mũno, cokai na mũciĩ. Ĩni andũ marĩhe mathirĩ, marĩhe mathirĩ. Ĩni ũrathiĩ ũkĩhinga hĩndĩ ĩyo mwaka ũrĩa wa hiti warĩ o mũromo-inĩ, nacio ndũrĩrĩ ciothe gĩũka mũciĩ ũcio wa Gĩkũyũ ikĩhoya kĩrĩra. Hĩndĩ ĩyo mũthĩgi naguo ngagwatio nĩ mũndũ mũgoria mũhũngi wa mĩtĩ, mũthĩgi wa cuma naguo ngagwatio nĩ mũthamaki ũcio wa rika rĩa Mwangi. Ndũrĩrĩ ciothe nyoteire ũhoro ũrĩa wa ma wa Ngai witũ, Ngai wa Kĩrĩnyaga, Ngai wa Kĩrĩnyaga, Ngai wa Gĩkũyũ na Mũmbi ũcio mũtũra muoyo. Ndanyoteire ũhoro ũrĩa wa ma wa kĩhumo gitũ, nacio ndũrĩrĩ ciothe cianyoteire ũhoro ũrĩa wa ma wa kĩhumo gitũ. Hĩndĩ ĩyo mũthĩgi naguo ngagwatio nĩ mũndũ mũgoria mũhũngi wa mĩtĩ, mũthĩgi wa cuma naguo ngagwatio nĩ mũthamaki ũcio wa rika rĩa Mwangi. Ũyũ nĩ ũhoro mũrathe na nĩ ũhoro mũkinyanĩru wa kĩhumo gitũ Gĩkũyũ. Gĩkũyũ mwĩmenye, mwĩmenye. Ĩni mwĩmenye. Nake Ngai witũ kĩndua mũthamaki nĩguo thamakĩre thĩ yothe, nakĩo kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa wa ma Mũrungu gĩkĩhanda wega. Hĩndĩ ĩyo mũthĩgi naguo ngagwatio nĩ mũndũ mũgoria mũhũngi wa mĩtĩ, mũthĩgi wa cuma naguo ngagwatio nĩ mũthamaki ũcio wa rika rĩa Mwangi. Kĩgongona nĩkĩhandĩte wega, naguo ũthamaki wa ũgo ndũkaima moko-inĩ maitũ rĩngĩ. Andũ othe no marĩthathaiya Ngai wa Kĩrĩnyaga, Ngai witũ. No tũrĩrora Kĩrĩnyaga ũteithio witũ kũrĩa umaga. Ĩni ndũrĩrĩ ciothe, mĩũrĩrĩ ciothe, ũkai nĩtũkũmwamũkĩra, ũkai tũthathaiye. Thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai.
kinya kiambi wakwa gikuyu ndari ando mapangiuga thie ngahuruke ngithie thingirai o haria ikomero ngiona gikuyu twi bururi wa kombo itwaririre muno itwaririkana ngundu twaririkana mahiu itukirira muno nakio kirinyaga gitu kiario haraya na ithui itengerero ritui oi gikuyu gitu twaga gwibanga nitugubangwo imwaka ucio wahitie gikuyu tukiendio io acio mendete itwaiganĩire nda ciao iherithia rĩarĩ rĩũru gũkĩra rĩa makanga twendio twatuĩkire ngombo twĩ bũrũri witũ itwarĩrire mũno itwaririkana ng'ũndũ twaririkana mahiũ itũkĩrĩra mũno nakĩo kĩrĩnyaga gitũ kĩarĩo haraya na ithuĩ itengerero ritũĩ oi gĩkũyũ gitũ gĩkũyũ kũrĩ na itu rĩa ũru reke twĩmenye ũitĩki wa thakame nĩ ũroneka no rĩu Ngai arĩ mbere ngĩũria nĩkĩ maithe maitũ ngĩũria nĩkĩ thamiri ngĩigua nĩ twarumire ũgo nĩkĩo twatuĩka ngombo ndokĩra ndamakire ndarora ciana ciakwa ndarora gĩkũyũ nĩ twahũgũkanĩire itwarĩrire mũno twaririkana ng'ũndũ twaririkana mahiũ tũkĩrĩra mũno nakĩo kĩrĩnyaga gitũ kĩarĩo haraya na ithuĩ itengerero ritũĩ oi gĩkũyũ gitũ Mũgĩkũyũ nĩkĩ woria Mũgĩkũyũ ũcio ũngĩ ũthamaki gĩkũyũ tũtianĩirwo na kaihũri gĩkũyũ mwarĩa mwahũna mũkĩriganĩrwo hĩndĩ ĩyo gĩkũyũ ya ngũcĩ cia maniũrũ maithe matene nakĩo kĩgongona itwarĩrire mũno twaririkana ng'ũndũ twaririkana mahiũ tũkĩrĩra mũno nakĩo kĩrĩnyaga gitũ kĩarĩo haraya na ithuĩ itengerero ritũĩ oi gĩkũyũ gitũ nĩ kwenda kwarehe thĩna atĩ Mũgĩkũyũ wa Kiambu agokĩrĩra wa Mũrang'a oi gĩkũyũ gitũ mwĩmenye hĩndĩ ĩyo gĩakana ĩkĩrĩ mbirũirũ naguo ũhotani witũ twatigĩte metumi o harĩa kĩhumo riũa rĩkĩratha noguo kwaragũrirwo kumbe nĩ twendirio itwarĩrire mũno twaririkana ng'ũndũ twaririkana mahiũ tũkĩrĩra mũno nakĩo kĩrĩnyaga gitũ kĩarĩo haraya na ithuĩ itengerero ritũĩ oi gĩkũyũ gitũ nĩtũragũre na rĩkorwo twamenya oi gĩkũyũ gitũ tũmenye ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ na warĩa mendete matige gũtwendia hĩndĩ ĩyo kĩgongona ũthamaki wa gĩkũyũ itwarĩrire mũno twaririkana ng'ũndũ twaririkana mahiũ tũkĩrĩra mũno nakĩo kĩrĩnyaga gitũ kĩarĩo haraya na ithuĩ itengerero ritũĩ oi gĩkũyũ gitũ gĩkundo kĩu tuohetwo nĩ gĩkundũrwo mũmaitha ehĩtĩte nguru kana ngũcũ oi gĩkũyũ tũrĩ ahĩtĩre hĩndĩ ĩyo gĩakana ĩkĩrĩ mbirũirũ naguo ũhotani witũ twatigĩte metumi o harĩa kĩhumo riũa rĩkĩratha noguo kwaragũrirwo kumbe nĩ twendirio itwarĩrire mũno twaririkana ng'ũndũ twaririkana mahiũ tũkĩrĩra mũno nakĩo kĩrĩnyaga gitũ kĩarĩo haraya na ithuĩ itengerero ritũĩ oi gĩkũyũ gitũ Mwendenyaga nĩ mũrakaru tondũ ũthamaki nĩtwaneirwo rĩu tũrorete kwenderia mũmaitha rĩu gĩkũyũ gitũ wathaka nĩ ũkũrĩra wathaka nĩ ũrĩrĩra tũkaugaga tũrĩ aingĩ tũrĩ bũrũri wa kombo tũkaugaga twarĩ aingĩ oi morathi rĩu nĩ magomanĩte oi bũrũri Kĩrĩnyaga gĩtheru no tũrorire
tũtiranĩrĩire no twaririe kĩmwe tondũ twathaka ũthamaki ũyũ twawonire na thakame maithe maitũ magĩthĩnĩka mũno mũmaitha ehĩtĩte nguru kana ngũcũ itu rĩa ũru no tũhote gũthondeka maũndũ tondũ gũtirĩ kũratuka gũtanatuka tũthondeke maũndũ ũcio Nyamũgo mũthamaki Gĩkũyũ ndagĩtarĩ Gathemba thayũ ũrathi ũgĩkinyanĩra coro cio tũraigua Gĩkũyũ gĩtwĩ Karia Kahũngũ ndaigua wahuhĩirwo mĩtumi-inĩ mũthũrĩtĩire gĩ ha ũhoro wa ũthamaki Karia Kahũngũ akagerera kĩrĩhoro nginya mũnyũ mwerũ itoka cia kĩrĩmbirũirũ nginya kĩa Wairera ngũmwĩra rĩngĩ nĩ mũciare mũrũ wa mũndũ warĩ mũcia andũ aitũ Kenya nĩ ya Ngai gĩtara kĩa Ngai yaringithanio na Kĩrĩnyaga na Karia Kahũngũ bũrũri ũrĩ ibatabata Karia Kahũngũ ĩno kuo tũhakagĩrwo ira Kĩrĩnyaga ĩkĩrĩ ira Sege wa Njoroge Kenya ĩringithanagio na Kĩrĩnyaga na Karia karĩ ibatabata rĩa mathagu Karia Kahũngũ gĩthukĩ kĩrĩa kĩarathĩtwo nĩ Ndemethio atĩ nĩ kĩraria ta mũndũ itũra rĩa Mathioya no kĩarathĩtwo nĩ Mĩcũki no kĩraria ta mũndũ yuha mũrũ wa mũndũ warĩ mũciĩ hĩndĩ ya mabũrũri mothe nginya Isiraeli nĩ magakorwo macoketie ithandũkũ rĩa mathani andũ aitũ Kenya nĩ ya Ngai gĩtara kĩa Ngai yaringithanio na Kĩrĩnyaga na Karia Kahũngũ bũrũri ũrĩ ibatabata Karia Kahũngũ ĩno kuo tũhakagĩrwo ira Kĩrĩnyaga ĩkĩrĩ ira mũndũ mũgo wa Kamunya mũndũ mũgo nĩwe mũrũ wa mũndũ ithandũkũ rĩa mathani nĩ ithuĩ twĩnarĩo Gĩkũyũ gitũ kũigua kwĩna njata yoneka gĩtara kĩa Ngai na warĩa mathomaga njata mauga nĩ mũthamaki ũrathi ũrauga nĩ ndĩthurĩire Karia Kahũngũ na ndagacagũrwo na kura aciarĩtwo arĩ mũthamaki ona korwo nĩ gũgũthũka Karia Kahũngũ nĩ ũrathime tumi Kariara ũrĩa warathĩtwo nĩ Cege andũ aitũ Kenya nĩ ya Ngai gĩtara kĩa Ngai yaringithanio na Kĩrĩnyaga na Karia Kahũngũ bũrũri ũrĩ ibatabata Karia Kahũngũ ĩno kuo tũhakagĩrwo ira Kĩrĩnyaga ĩkĩrĩ ira nĩ ũrathi mũrathe ona nĩ mũkinyanĩru atĩ arauma Karia Kahũngũ karĩ ibatabata rĩa mathagu aya mũthamaki ũyũ tikaraũ ndakairĩrwo maũthĩ nĩ mũheani wa kĩrĩra ciugo ciake nĩ watho wa gwathĩkagĩrwo thĩ yothe nĩ ndũrĩrĩ ciothe ũrathi ũrauga ũthamaki ũrĩ ciande-inĩ ciake mũndũ ũyũ nĩ ahetwo mũrigo wa ndũrĩrĩ ciothe na arauga harĩ Mũgĩkũyũ bũrũri wa Kĩrĩnyaga andũ aitũ Kenya nĩ ya Ngai gĩtara kĩa Ngai yaringithanio na Kĩrĩnyaga na Karia Kahũngũ bũrũri ũrĩ ibatabata Karia Kahũngũ ĩno kuo tũhakagĩrwo ira Kĩrĩnyaga ĩkĩrĩ ira
mũgeni wakĩrĩra ciugo ciake nĩ watho wagwathĩkagĩrwo thĩ yothe ĩnĩ ndũrĩrĩ ciothe ndũrĩrĩ ciothe ciuge nĩwe ũcio nakĩo Kĩrĩnyaga gĩtheru nĩ gĩkagwataira na ningĩ kĩrĩma gĩa Thimba gĩthimbe na gĩtutungĩrie ũrĩa rĩetũire rĩetereirwo ĩgakorwo ĩrĩ mbũgũ yakuga atĩ bendera itũ nĩ handĩtwo Kĩrĩnyaga na hĩndĩ ĩyo ndũrĩrĩ ciothe nĩ igathera mũno na ithathaia Ngai witũ Mũrungu wa Kĩrĩnyaga andũ aitũ Kenya nĩ ya Ngai gĩtara kĩa Ngai yaringithanio na Kĩrĩnyaga na Karia Kahungu bũrũri ũrĩ ibatabata Karia Kahungu ĩnakuo tũhakagĩrwo ira Kĩrĩnyaga ĩkĩrĩ ira na ndakanyararĩrwo maũthĩ ndakanyararĩrwo haraihu ona ningĩ ũkuhĩ ona kana ũirũ rĩa mbere akaoneka Kĩawairera akiuga thai thathaia Ngai thai nacio ndũrĩrĩ ciothe mabũrũri mothe mamũkĩrie marorete Kĩrĩnyaga gĩtheru mauge thai thathaia Ngai thai ĩni maita matatũ nakĩo Kĩrĩnyaga gĩtheru kĩgwataira nayo bendera itũ na rĩo riũa mũthenya ũcio rĩ rĩgakorwo rĩcangararĩte ũcio Ndagĩtarĩ Gathemba etsagwo ngoro ya Shirũ kabisa Thembi wanjĩrire wahamĩire kambatini ngĩkwĩra tondũ nĩngwendete no ndirĩcera mũthĩ-inĩ wakinyire ngĩambĩrĩria thabarĩ ndakinya kambatini ngĩgũtũmĩra meso gĩkũyũgire mũthindo imbĩkaga irigũ na mwĩri gĩkũyũ erirwo ĩtaga nyoko ndatuĩte ndakinya ngũhe wendo wakwa wothe kĩbiũ sasa ũnjĩte mbĩnĩ hau dadi ũmũthĩ nĩguo ndona kamwe kega kuma nja ndũire hingĩrĩtwo nyũmba thugumaga nyũmba ũmũthĩ nĩguo ndona kamwe kega gũgwetha wĩre ndirĩ haraihu na harĩa wanjĩrĩire mũragũri wa Nyaigumo Gĩtheria Peter N rĩrĩa ndarĩkirie gũkinya kambatini ũkĩnjĩra njũrie gwa Karandũ wa Marori ndĩ hakuhĩ gũkinya gwa Karandũ wa Marori ngĩona mama yarĩ na ngari ngĩmĩrũgamia nĩ ũrĩa ndanogete na ndiamenyaga njĩra ĩyo ngiuga ndĩmĩũrie tondũ nĩ yarika rĩa maitũ akĩnjĩra mwanake ingĩra ngũkinye kũu ndaingĩra ngari akĩanjia kũnjĩra ndĩ mũthaka ũmũthĩ nĩguo ndona kamwe kega kuma nja ndũire hingĩrĩtwo nyũmba thugumaga nyũmba ũmũthĩ nĩguo ndona kamwe kega gũgwetha ngwĩre ndirĩ haraihu na harĩa wanjĩrĩire wa Mũcembe Junior producer wakwa woma kĩmũhingũrĩra ngoro ndehetwo nĩ wendo hekaire tu twarĩ ndũgũ nĩko kanjĩtĩte akĩnjĩra tũingĩre gwake tũnyue gacai tũingĩra gwake akĩnjĩra nĩ anyoteire wendo gathe wa Njeri korwo nĩwe ũngĩkire atĩa ndareheirwo mbeca na kĩondo igĩitwo metha-inĩ akĩnjĩra nĩ anyenda na ndaraigua Gĩkũyũ nĩeharĩirie kũhe wendo na atarĩ magego ũmũthĩ nĩguo ndona kamwe kega kuma nja ndũire hingĩrĩtwo nyũmba thugumaga nyũmba ũmũthĩ nĩguo ndona kamwe kega gũgwetha ngwĩre ndirĩ haraihu na harĩa wanjĩrĩire wa Mtuba kuma kũrĩa Egerton Gĩtheria wa Mbũi nĩnjũĩ mũnyendi nĩ wanjetereire mũno
Ninjũĩ mwendwa nĩwe harĩirie kũhe wendo, ninjũĩ mũnyendio tuko ũcio nduonire toro, o nduthi ya rurumo koima gũcũthĩrĩria. Nĩ sorry mwendwa no ti kwenda, nĩ hinya wa mbeca, ndagucĩrĩirio ta mbĩa yonete kanyama. Ndaririkanaga rũcinĩ atĩ ndarĩ njũke, thondeka mũthenya ũngĩ na wone thigatĩra. Ũmũthĩ nĩguo ndona kamwe kega kuma nja, ndũire hingĩrĩtwo nyũmba thugumaga nyũmba. Ũmũthĩ nĩguo ndona kamwe kega gũgwetha, ngwĩrendire haraihu na harĩa wanjĩrĩire. Ũrĩa ndondirie wendo ũtarĩ mũrungorie, ũgakĩgwa gĩkũrũ. Ũcio mũthamaki Gĩkũyũ ndagĩtarĩ Gathemba rwĩtagwo rwa mũthĩgi, ũrathi ũkĩhinga. Marauga ti kũraya, marauga ti kũraya, ngĩkorwo nĩkuo tũkũhonera. Hihi kamera tea, hihi kamera tea, Gĩkũyũ na nĩ warumire ũgo. Hĩndĩ ĩyo mũthĩgi naguo ngagwatio nĩ mũndũ mũgoria mũhũngi wa mĩtĩ. Mũthĩgi wa cuma naguo ngagwatio nĩ mũthamaki ũcio wa rika rĩa Mwangi. Hihi rika rĩa Maina nĩ mwĩharĩirie nĩ ũndũ wa Ituĩka? Ũthingu mwaregire njohi, mwaregire njohi, na ciana itiĩrathimwo na thonda. Ngai arĩ kũrakara, okĩrĩma muona mũrauga nĩ gĩa Kĩrĩnyaga. Hĩndĩ ĩyo mũthĩgi naguo ngagwatio nĩ mũndũ mũgoria mũhũngi wa mĩtĩ. Mũthĩgi wa cuma naguo ngagwatio nĩ mũthamaki ũcio wa rika rĩa Mwangi. nĩ mũkũgũthwo mũno tondũ nĩ mwaregire ũthingu. Ũthingu tiganai na njohi cia nyondo, atĩ tondũ Nĩmerwo ti kwega kũrĩa ũrĩruta njora mĩrekie agĩte ũteithio wayo. Ndũkanathime mbũgũ ona korwo nĩ erirwo atĩ ti ya Kenya kĩmwe. Hĩndĩ ĩyo mũthĩgi naguo ngagwatio nĩ mũndũ mũgoria mũhũngi wa mĩtĩ. Mũthĩgi wa cuma naguo ngagwatio nĩ mũthamaki ũcio wa rika rĩa Mwangi. ndũkanathime mbũgũ nĩ gũkũhiũha mũno. Cokai na mũciĩ, ĩni andũ marĩha mathirĩ, marĩha mathirĩ, ĩni Ũrathi ũkĩhinga, hĩndĩ ĩyo mwaka ũrĩa wa hiti warĩ o mũromo-inĩ. Nacio ndũrĩrĩ ciothe gĩũka mũciĩ ũcio wa Gĩkũyũ ikĩhoya kĩrĩra. Hĩndĩ ĩyo mũthĩgi naguo ngagwatio nĩ mũndũ mũgoria mũhũngi wa mĩtĩ. Mũthĩgi wa cuma naguo ngagwatio nĩ mũthamaki ũcio wa rika rĩa Mwangi. ndũrĩrĩ ciothe nyoteire ũhoro ũrĩa wa ma wa Ngai witũ, Ngai wa Kĩrĩnyaga, Ngai wa Kĩrĩnyaga, Ngai wa Gĩkũyũ na Mũmbi, ũcio mũtũũra muoyo. Ndanyoteire
muthigi na kuongagwatio ni mundu mugoria muhungi wa miti muthigi wa cuma na kuongagwatio ni muthamaki ucio wa rika ria Mwangi. Uyu ni uhoro murathe na ni uhoro mukinyaniru wa kihuma gitu Gikuyu mwimenye eni mwimenye nake Ngai witu kĩndua mũthamaki nĩguo thamakĩre thĩ yothe nakĩo kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa wa ma Mũrungu gĩkĩhanda wega hĩndĩ ĩyo mũthĩgi naguo ngagwatio nĩ mũndũ mũgoria mũhũngi wa mĩtĩ muthigi wa cuma naguo ngagwatio nĩ mũthamaki ũcio wa rika ria Mwangi. kĩgongona nĩkĩhandĩte wega naguo ũthamaki wa ũgo ndũkaima moko-inĩ maitũ rĩngĩ. Andũ othe no marĩthathaia Ngai wa Kĩrĩnyaga, Ngai witũ no tũrĩrora Kĩrĩnyaga, ũteithio witũ kũrĩa umaga. Eni ndũrĩrĩ ciothe mĩũrĩrĩ ciothe ũkai nĩtũkũmwamũkĩra, ũkai tũthathaie. Thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. Ucio Gikuyu Ndagĩtarĩ Gathemba kana ngoro ya Shiro. Ndauga ngwĩte tũrũmane rũmoni tondũ maitho marũmeti mairanga tondũ ndĩgũikia mbugi majarara mwendwa ngakuona na ngagwa nawe ndĩ mũiyũro-inĩ na ndingĩrisha. Ũcio niĩ nyumo wagu nĩweka wega Gathemba kũnjĩta tondũ ona niĩ no njiguaga ũndũ tondũ no nyende gũkũmenya wega menye wĩkanya ni mũthemba ũũ nĩguo ngĩoha menya ũrĩa ngũina. Ndikwenda gwakwa mbimbi kũgwa nawe tinie ndoigire umbo ũrĩ mũthaka. Ndũkarute mwene nyaga mahĩtia tondũ no akorwo ndombĩtwo ndĩ waku tondũ no akorwo ndĩ rũbaru rwaku. Ingũrĩra ngoro yaku mũnyandi tondũ ndingĩthũra gwĩtanio nawe nĩnjũĩ indo iria njega nĩ iriene nĩndĩharĩirie thogora wothe nginya ndigĩrĩre nĩwehotha. Gathemba njũrie nĩwĩharĩirie tondũ thogora wakwa nĩ mũnene yuma gwitũ nĩndekĩte manene marĩa maitũngire no ngari ĩyo
itũra nĩndĩrutĩire kwa hali na mali nyenjũkĩhara ta Samsoni nginya andũ a itũra metie kamĩtĩ. Ikwenda gwakwa mbembi kũgwa nawe tinye ndoigire ũmũrĩ mũthaka. Ndũkarute mwene nyaga mahĩtia tondũ no akorwo ndambĩtwo ndĩ waku, tondũ no akorwo ndĩ rũbaru rwaku. Gadamba, Gadamba, Dr. Gadamba. Gatito kangoro yakwa nyakiambiwa kwae nendie gatemba gĩkũyũ na wesiro mũmbi wanyambĩire mũciĩ nyakiambiwa kwae kĩhetho yũ wa ngoro cirũĩ na niĩ ngũhe wendo kĩhetho yũ wa ngoro cirũĩ na niĩ ngũhe wendo ndandeire thoguo rũhiũ rũrĩa ndanengerirwo nĩ awa na kĩnjĩra atĩ novyo kahe rũthaĩ ndĩrũrute njũra nĩ gwakendirwo mũno ndaruta rũhiũ njũra ikarakana bibi cia mbũri rũhiũ rwaihũire thakame ikarakana bibi cia mbũri rũhiũ rwaihũire thakame gatitũka ngoro yakwa nyakiambiwa kwaĩ nĩ niĩ gatemba gĩkũyũ na wesiro mũmbi wanyambĩire mũciĩ nyakiambiwa kwaĩ kĩhetho yũ wa ngoro cirũĩ na niĩ ngũhe wendo kĩhetho yũ wa ngoro cirũĩ na niĩ ngũhe wendo. Nyanja ciarĩ ithathatũ nayo ndoitĩte njohi ya thoguo kairĩtu warĩ thingi na ithathaia kaithai nĩnyuo mwarĩ witũ ararĩ thingi atumia makiuga ngemie athoni makĩgeithania makiuga nĩ a mwana na ndĩrĩ nyagacũĩ ĩkĩnyuo nĩ andũ a kuma ng'ong'o bũrũri wa Gĩkũyũ ĩkĩnyuo nĩ andũ a kuma ng'ong'o bũrũri wa Gĩkũyũ gatitũka ngoro yakwa nyakiambiwa kwaĩ nĩ niĩ gatemba Gĩkũyũ na wesiro mũmbi wanyambĩire mũciĩ nyakiambiwa kwaĩ kĩhetho yũ wa ngoro cirũĩ na niĩ ngũhe wendo kĩhetho yũ wa ngoro cirũĩ na niĩ ngũhe wendo. mĩhĩrĩga arata nyũmba na gĩthaku gwakenirwo mũno tũkĩrora Kĩrĩnyaga tũgĩthathaia Ngai gĩkana rũrĩndĩ ciugo cia nyaciara waku ũrĩa wakũnengerire mwaki na kiuga ndũkanahore ngũbĩra rũrĩndĩ gĩkakĩrute ũbiriti ithuothe tũhurutĩre mwaki ũyũ nĩgetha ndũkanahore ithuothe tũhurutĩre mwaki ũyũ nĩgetha ndũkanahore gatitũka ngoro yakwa nyakiambiwa kwaĩ
nenie gathemba gikuyu nawe Ciro Mumbi wanyambeire mucii nyakiambi wakwa kihethayo wa ngoro Ciro na nie nguhe wendo kihethayo wa ngoro Ciro na nie nguhe wendo enyuane ya mwana athoni makigea ndugu producer wakwa wama wa Mucembe Junior nikwendete muno murata wakwa wakuhi ndikiahikirie mutumia ndahikirie murata ngimutua mutumia na kimutua ngatha yakwa nawe ugicoka ukindua muthuri no kiheithia gitio nawe ugicoka ukindua muthuri no kiheithia gitio gatituka ngoro yakwa nyakiambi wakwa nenie gathemba gikuyu nawe Ciro Mumbi wanyambeire mucii nyakiambi wakwa kihethayo wa ngoro Ciro na nie nguhe wendo nyaciara waku murango-ini muhingurire ukite na mwaki murango-ini muhingurire ndukanahore tiwa nyaciara muhingurire mutwe murata uyu ni maitu muhingurire mutwe murata uyu ni maitu muhingurire isi ciara waku murango-ini muhingurire muromo-ini na nduru miagikunengereria mige gicegu ndikane mbeja muhingurire ndurume kiheo geci ciara muhingurire umuhe rutha aingire nyumba muhingurire umuhe rutha aingire nyumba muhingurire isi ciara ni aruta ndurume ya kuhoya rutha riu ndarikaraga nja na gathituru akigua baba urio kuria ndefu Beja Muitherando geithia Mumbui na Ciro wa Dr. Gathemba na ungeithiria Mbatho na Njoki na ithathaiya ngaithai Nyambura wa Nduru kwi thayu Ocio Gikuyu Ndagitari Gathemba kana ngoro ya Ciro aka Katai Ogwereciria mwendo atigwo ogwereriro Ciro ni maheni ige imagine mwendwa wakwa na niguo Ciro tumite haraihu kurarira na gukoma thi ngatha yakwa ndigagutiga wendo uyu wito nawe Ciro ni nduraga ndi uhoyagira Ngai gutikanagie tubuthia twa wendo tukamwendwa tukuhitithie gutikanagie tubuthia twa wendo tukengatha tukuringire ngatha yakwa ningwendete muno maitu gathithia ni wega ni kunciarira ngatha ithiria DJ Crack DJ P na DJ Smiles wendo uyu twendanite naguo no kanjiarira twana tutu twitu na kuingi wanarugama nanie na kuingi wanandetera mwendwa maundu maya mwendwa ni muhuri wa kunyonia ni unyendete wendo uyu wito nawe Ciro ni nduraga ndi uhoyagira Ngai gutikanagie tubuthia twa wendo tukamwendwa tukuhitithie gutikanagie tubuthia twa wendo tukengatha tukuringire
mwendwa wakwa tondu kiri ngoro gitihotanaga ri nie ndauga ngwira tumiranie ngoro producer wakwa Woma wa Musebe Junior Githiria Moses na Anko Kama Wajiro ngoro ya gathemba ndio ingekate itari nawe na ndio yongekate otari nanie mujitaga ngoro ya siro nikwenda menya thini ngwendete na riu nire itware ngoro yakwa wendo yo wito nawe siro ninduraga ndi uhoyagira Ngai gutikanagie tubuthia twa wendo tukamwendwa tukuhitirie gutikanagie tubuthia twa wendo tukengatha tukuringire tukamathikiririe nikuona monaga nitwendaine magakienda tutigane Samuel Wanjiru ithia mugikunjo na ribari mwenyewe wendo yo wito nawe siro niturimire mwendwa wakwa ndi wira-ini ngaurangira na wewe muci ukaurangira muno nindirimeraga nindi mundu mamenye ndi ngoro ya siro wendo yo wito nawe siro ninduraga ndi uhoyagira Ngai gutikanagie tubuthia twa wendo tukamwendwa tukuhitirie gutikanagie tubuthia twa wendo tukengatha tukuringire. I love you so much Kimenda ni Muira Mena Kafido Ithia Ndagitari Jenga Mena Suwa Kuria na Maite Karish hamwe na Nimo Sherika Esther Yekoyo Turimire wendo Yekoyo Ndagitari Gathemba aka Katai kirangira wendo ingorera ngoro munyendi tore ngoingoreire akwa gitumi niwe uri na kiugo gia gutuma menye ni unyenda indira thumburo ndiroto indirarota ngoihurire wendo toiga turia turi sama muno na ninge ngarota nguhimbiirie wendo wĩarĩ wakwa na niende waku ndio ingĩkatia itari nawe nĩngwendete we mwendwa wakwa wendo ndakuonire mwendwa ngĩyũnganda ngĩigua njuĩrĩ cia mbũrũrũka ngĩigua ngoro-inĩ kũihũra wendo mũthenya ũcio nĩguo wanyũmbire nainũka nĩndeũririe ciũria kana nĩ kũrota ngũrotaga hĩndĩ ĩyo wangĩthirie na guoko ndaiguire ndanyitwo nĩ kĩũndũ wendo wĩarĩ wakwa na niende waku ndio ingĩkatia itari nawe nĩngwendete we mwendwa wakwa wendo Koria no aheire namba tiga koria ndakumenyeire ko ndauga ngwire kira kiri ngoro-ini niguo menye mwendwa ningwendete ndiakwendire tondu icere mbui ndakuona ndonire ngatha yakwa mundu tungiaka muciĩ nake na tuike nyina wa twana twakwa wendo wĩarĩ
wakwa na niende waku Kio inge katia itare nawe Nengwendete we mwendo wakwa wendo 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 Kwenda gwako mwenyendi wakwa Niendagire umbwari muthaka Ona mauthe maku mwendwa Ndingithura gwitanio nawe Ukiaria waragia na gitio Andu othe magakuhe gitio We niwe ngatheria ndithureire Uthamakagire ngoro yakwa wendo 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 Uri wakwa na niende waku Kio inge katia itare nawe Nengwendete we mwendo wakwa wendo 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 Kawega muno munyendi Ndikumukania tene unyenda Nakuingurira ngoro yaku Nakunjira ndonye ndi wothe Nindakwirira mwendo wa gukwenda Nagukuheithagia gitio Nindiri kuiguithagia tangatha Na njoke ngwende muno makiria wendo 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 Uri wakwa na niende waku Kio inge katia itare nawe Nengwendete we mwendo wakwa wendo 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 Raita Ush, Daktari Gathemba kabisa. Gikuyu makiuga ndiarĩrũĩ magũthinga Mama ndamenyire ngoro ndiahoeirwo irua Nokĩo ũmaraya ũnyumaga ta gĩthũkũ Nokĩo ũmaraya ũnyumaga ta gĩthũkũ Kĩrĩa gĩtũmaga ngome mũtaro nĩ kũnyua Kĩrĩa gĩtũmaga thiĩ na maruta gategwa Ngoro ndiamenyaga ndarĩ na thirĩ wa mama Thirĩ wa ũiguaga themba ndiahoeirwo irua No ũraigua Mwangi CK na Kĩmani wa Gĩkũyũ ngoro ndiahoeirwo irua Ona twonoka Jesu ndarutire ndegwa Nongoria ya Jesu yarĩ marekero menya Ngũigua rĩ mũnjirũ gatũrũme ga gũthinga Ngũigua rĩ mũnjirũ gatũrũme ga gũthinga Kĩrĩa gĩtũmaga ngome mũtaro nĩ kũnyua Kĩrĩa gĩtũmaga thiĩ na maruta gategwa Ngoro ndiamenyaga ndarĩ na thirĩ wa mama Thirĩ wa ũiguaga themba ndiahoeirwo irua Ndagĩtarĩ Gĩcaru ũrĩa kũrĩa Njoro tamerage ũguo Yeta
Nethire wa mama ngoro wanduria na thina Njohi na gatego na munjigirire moko Endoine ka maguru gathemba ngiru gabenji Ndoine ka maguru gathemba ngiru gabenji Kiria gitumaga ngome mutaro ni kunywa Kiria gitumaga thie na maruta gategwa Engoro ndiamenyaga ndari na thire wa mama Thire wa wĩihwaga themba ndiahoeirwo irua Kĩũndũ gĩkĩ no gĩtũme ũte mũkaguo ũtekũmenya nĩkĩ gĩthiaga na mbere Nĩngeragia mũno gathemba nduĩke mũthingu Na ti kwenda gwakwa ngoraga nĩ nyũmbanire Ona ndaonoka ndĩkoraga ndĩ kĩrabu Ona ndaonoka ndĩkoraga ndĩ kĩrabu Kĩrĩa gĩtũmaga ngome mũtaro nĩ kunywa Kĩrĩa gĩtũmaga thiĩ na maruta gategwa Ngoro ndiamenyaga ndarĩ na thirĩ wa mama Thirĩ wa wĩihwaga themba ndiahoeirwo irua Kai wacagua tamere ũhoro ũyũ ciune rũkomo kĩmenya kĩmenye Mũhui wa coro mũndũ mũgo wa kabati Mũhũri wa mbũgũ auga ngoro ndĩ na thirĩ Mama retia ndegwa na njohi ya mũratina Mama retia ndegwa na njohi ya mũratina Kĩrĩa gĩtũmaga ngome mũtaro nĩ kunywa Kĩrĩa gĩtũmaga thiĩ na maruta gategwa Ngoro ndiamenyaga ndarĩ na thirĩ wa mama Thirĩ wa wĩihwaga themba ndiahoeirwo irua Mwangi Msamba naririkania kuria wa mbogo Ĩni ithwa ninire Nĩ thayũ gĩkũyũ kĩgotho nĩ tuge thai Ũgo wa gathemba mũheani wa kĩrĩra Rĩu nĩ ũgũcaina tondũ nĩ ngũrĩha thirĩ Rĩu nĩ ũgũcaina tondũ nĩ ngũrĩha thirĩ Kĩrĩa gĩtũmaga ngome mũtaro nĩ kunywa Kĩrĩa gĩtũmaga thiĩ na maruta gategwa Ngoro ndiamenyaga ndarĩ na thirĩ wa mama Thirĩ wa wĩihwaga themba ndiahoeirwo irua Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ hau mũrore mũno hau mũmenye mũno ona mũtikariganĩrwo Iria Simon Sanchez na Mr. Kĩgotho kabisa kariganĩrwo nĩ Wangũnja man Yeta Oceanie Ndagĩtarĩ Gathemba Yesu na rũkomo Atia Ndakenire mũno hĩndĩ ĩrĩa wahingũrire ngurubu tũgũtwarĩ ũthoni Ũkiuga tũgũteithie mũndũ wĩna kanyamũ tũkũgũrĩre mũtumia Ndakenire mũno rĩrĩa waniandire ngĩmenya thĩga nĩarua Kamau ndũkanorie nĩkĩ ngũtũma mũkaguo rũĩ akandahĩre maĩ Onake nĩmenyire hĩndĩ ĩyo thoni wanyu nĩndarutire kanyamũ Onake nĩmenyire hĩndĩ ĩyo thoni wanyu nĩndacokire mũhuko Hĩndĩ ĩrĩa ndaigĩrĩire mĩrongo mũkaguo nĩwe wandũmĩire ndũmĩrĩria Ngĩnjĩra nĩ mwangũra na nĩndacokia ngatho maitũ ndakĩrira gũciara Ngĩmwĩra we wĩ witũ akĩnyonia magego ngĩmenya thĩga nĩarua Kamau ndũkanorie nĩkĩ ngũtũma mũkaguo rũĩ akandahĩre maĩ Onake nĩmenyire hĩndĩ ĩyo thoni wanyu nĩndarutire kanyamũ Onake nĩmenyire hĩndĩ ĩyo thoni wanyu nĩndacokire mũhuko No ũraigua Mwangi CK mwĩna Sue wa kuria na Kĩmani wa Gĩkũyũ kabisa
Ndigire utari mburi ndari muka niciumbukaga iri mbute nigukuguranira na ndire warurira na ndire wa mbari cianyu nigukugurariria Kamau ndukanorie gituma mukagwo rũĩ Kamau ndukanorie niki ngutuma mukagwo rũĩ akandahire mai onake nĩmenyire hĩndĩ ĩyo thoni wanyu nĩndarutire kanyamu onake nĩmenyire hĩndĩ ĩyo thoni wanyu nĩndacokire mũhuko Jose wa Kĩhiũ ũraigua Geithĩria Ciro Kambuto asante Kamau kaĩ wariganĩrwo ciugo cia Gĩkũyũ itirĩ ciathiĩ na rũhuho ũtarĩ warũrĩra kana wa mũhĩrĩga ũcio ndangĩkũgũranĩra gwakwa mũgoka kũrĩa mũtikaine kũndeithia tondũ nĩnjũĩ Gĩkũyũ Kamau ndũkanorie nĩkĩ ngũtũma mũkagwo rũĩ akandahĩre mai onake nĩmenyire hĩndĩ ĩyo thoni wanyu nĩndarutire kanyamũ onake nĩmenyire hĩndĩ ĩyo thoni wanyu nĩndacokire mũhuko haha nĩndagwĩrĩire kana atĩa mũthee Kĩmende no ndĩraigua ndagĩtarĩ Gathemba Kũrĩma tondũ ũcio wĩtaga waku nĩarabatara kũgũrwo na ndũkĩendia mwarĩguo tarĩ wagũra nyina Gĩkũyũ kĩrũme njambo kĩmenye wĩna thirĩ ũcio wĩtaga waku ũrabatara kũrĩha Kamau ndũkanorie nĩkĩ ngũtũma mũkagwo rũĩ akandahĩre mai onake nĩmenyire hĩndĩ ĩyo thoni wanyu nĩndarutire kanyamũ onake nĩmenyire hĩndĩ ĩyo thoni wanyu nĩndacokire mũhuko onake nĩmenyire hĩndĩ ĩyo thoni wanyu nĩndarutire kanyamũ onake nĩmenyire hĩndĩ ĩyo thoni wanyu ndiũkĩte kuo ndĩ mũhũthũ Ũcio ndagĩtarĩ Gathemba na ndĩ mũndũ mũgo no ũraigua Njoroge wa Yuni ũrĩa ũkũrĩa Kenyatta Road no gũciuna rũkomo ndĩronire ngatia kiugo-inĩ kĩa ng'ondu na harĩ ngite ĩrĩa citwaraga rũru negacinokia ngĩngĩteng'era ngĩta mũrũ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ ngĩmũne rũhiũ tũgateng'erie ngatia ndĩkarie ng'ondu ndatigĩte ngite ĩkĩng'eng'ana na ngatia no twakorire ngite nĩguraririo hakuhĩ gũkua kana kangatia gagĩũka kũndũgĩrĩra ngĩgatema mũrũ wa maitũ akĩnjĩra ndue mata macio ndikarie rĩngĩ ona ndĩ mũnini nĩthikĩrĩrio ndaigua baba ndarutire rũhiũ rwa njora mwatĩ na harika na gabuti kaguka ndarutire na gũkagĩkwa augĩte ndarĩ thirĩ nĩaguraririe tokwa ndigĩrĩri na ndaria ngerwo ngire atĩ ndĩ mwana no hakorirwo harĩ ũndũ andũ aitũ nĩtwecũranie
nitwatigire unduire ni kuhonoka waigua thenge nime ona mwate na harika itiuma nago nĩũndũ wa kũrigwo mwatwarire thuti handũ mũtware kabuti rũhiũ rwa njora nĩũndũ wa gũtonga mwatwarire mbia na nokĩo ngomi cirauga atĩ mwĩna thirĩ iramũrandũra tondũ ũrĩa mwarĩ mwĩke nĩ mwaregire na nokĩo ndwari tondũ mũtiatwarire iramũteng'eria ngomi ciatia ngoima ũmwega gĩkuruma nĩ kũrwara karĩ hambugi atereire mũriha gũcokia rwĩ mũkaro ndaigua baba ndarutire rũhiũ rwa njora mwatĩ na harika na kabuti kaguka ndarutire na gũkagĩkwa augĩte ndarĩ thirĩ nĩ aguraririe twakwa ndigĩrĩri na ndaria ngerongire atĩ ndĩ mwana rũrũ to rwa gĩthaku kĩa mũnyinyi na mũhĩrĩga wa gaciko moria nĩkĩ maitũ tũire imbĩte magũrũ na ndigĩrĩri baba ndũrĩ ũraruta gĩthiĩ mũgũnda ũkamũmathĩre tondũ atonya mũgũnda kũrĩo nĩ rwamba nĩ tondũ ngomi irauga ũrĩ na thirĩ ũtarĩ warĩha ndwari nĩ itwarwo ndĩna kĩeha na maithori no maraitĩka baba ndarĩ thirĩ atĩ nĩ agũranire na kĩguraria arĩa tuo kwa maitũ no kĩeha na maithori nĩ kũrwara nginya morigĩre iria mwatwarire mbeca mũtware werũ tũkũrutwo kiugo twarĩrwo guka ndaigua baba ndarutire rũhiũ rwa njora mwatĩ na harika na gabuti kaguka ndarutire na gũkagĩkwa augĩte ndarĩ thirĩ nĩ agurarire twakwa ndigĩrĩri na ndaria ngerongire atĩ ndĩ mwana kwĩna thĩna mĩciĩ mĩingĩ nĩ mathirĩ mandigĩrĩri ngomire kwarahũka no kũrandũra mwarega na indo kũrĩ megũkuruma nĩ kũrwara na arĩa angĩ makue norĩo kũrĩ hahone ahonie mũrũwe oi atĩa wacagua rũciũ na rũkomo wa kũmenyamenye tondũ mwatonga indo mwacitwa mbeca nĩ kũrigwo mwathaka imũrĩe onokorwo mũtiũĩ no imũnine no ihukie rũrĩrĩ na ihukie mũhĩrĩga na gĩthaku mbũri cia mĩrongo-rĩ nocio mwagĩrĩire gũtua mbeca ndaigua baba ndarutire rũhiũ rwa njora mwatĩ na harika na gabuti kaguka ndarutire na gũkagĩkwa augĩte ndarĩ thirĩ nĩ aguraririe twakwa ndigĩrĩri na ndaria ngerongire atĩ ndĩ mwana ithĩria mbogo wa rũkanyi arĩa kũrĩa ndebu ena njoki wake gaceri ka mami okwarengi makũrĩa karia-inĩ ka hũngũ etagwo gĩkũyũ Dr. Gatemba aka Katai ethiteri thimũ ciaku ndigũcienda nĩndekunyire nyonaga kamũkwa ngora ũcio rimũ atĩ ũrenda tũcokanwo ciana nyukie ciaragio ngahinga matũ cia mũico wareri mũng'ethori mũndikwenda wandigire toro ũhetwo ndĩtina rumoro wegĩthiĩ nĩndonire waigego rĩakwa ingĩcokia ngara harĩa ndarũmĩirwo wamũcokai werirwo nĩguo rĩaga mũndũ wamũcokai werirwo nĩguo rĩaga mũndũ
mũiyũru anjĩraga mũru na nĩ ũkainĩra ihũgo ngeciragia tarenda gũthũkĩria mũciĩ anjĩraga nĩ ũkauga rĩmwe korwo nĩ ndoĩ anjĩraga nĩ ũkauga rĩmwe korwo nĩ ndoĩ wandigire toro ũhetwo nĩ tina rumoro we gĩthiĩ nĩ ndonire wa igego rĩakwa ingĩcokia kara harĩa ndarũmbĩirwo wamũcoka werirwo nĩguo rĩaga mũndũ wamũcoka werirwo nĩguo rĩaga mũndũ thiteri-inĩ wohanda no kĩhenia mwana arenda kwaria na baite no kĩnjĩra baite ona kĩongerere matu gĩtwo nĩ athuri makĩnjĩra haha nĩ gũte thiteri ũrimũ rĩngĩ ndingĩenda wandigire toro ũhetwo nĩ tina rumoro we gĩthiĩ nĩ ndonire wa igego rĩakwa ndingĩcokia kara harĩa ndarũmbĩirwo wamũcoka werirwo nĩguo rĩaga mũndũ wamũcoka werirwo nĩguo rĩaga mũndũ wendo gĩtingia na niĩ ndiagũthimagĩra wendo nawe mũira ndakwendete ngeninĩra werũ nĩkĩo tarĩ na wahĩtagwo ta thia nĩkĩ wa misi harĩ niĩ weciria gũcoka ndingĩgũcokia ona ngĩrĩra mairia wandigire toro ũhetwo nĩ tina rumoro we gĩthiĩ nĩ ndonire wa igego rĩakwa ndingĩcokia kara harĩa ndarũmbĩirwo wamũcoka werirwo nĩguo rĩaga mũndũ wamũcoka werirwo nĩguo rĩaga mũndũ watũmĩte nyitwo nĩ hĩnjipa irori acidi nyingĩ tũronda twanda nĩ meciria ngoro yakwa nayo wamĩtuangĩte icunjĩ nĩ ndahonire Ngai ahewa igego rĩakwa kwoguo gĩthiĩ kana ngwĩtĩre mbirarũ wandigire toro ũhetwo nĩ tina rumoro we gĩthiĩ nĩ ndonire wa igego rĩakwa ndingĩcokia kara harĩa ndarũmbĩirwo wamũcoka werirwo nĩguo rĩaga mũndũ wamũcoka werirwo nĩguo rĩaga mũndũ Chagalemba wako mimi nishajipa kiwango cha kujisalimisha, lakini embe ndondo. Wako mimi nishajipa kiwango cha kujisalimisha, lakini embe ndondo. Kama wanipenda sema, jo kama hupendi nijue, nisije nikapenda na hupendi mama. Kama wanipenda sema, jo kama hupendi nijue, nisije nikapenda na hupendi mama.
unavyozidi kutesa na vile mimi nimedata, lakini embe ndondo. Unavyozidi kutesa na vile mimi nimedata, lakini embe ndondo. Kama wanipenda sema, jo kama hupendi nijue, nisije nikapenda na hupendi mama. Kama wanipenda sema, jo kama hupendi nijue, nisije nikapenda na hupendi mama. Naona una malingo ninavyozidi kukupenda, lakini embe ndondo. Naona una malingo ninavyozidi kukupenda, lakini embe ndondo. Kama wanipenda sema, jo kama hupendi nijue, nisije nikapenda na hupendi mama. Kama wanipenda sema, jo kama hupendi nijue, nisije nikapenda na hupendi mama. Ili embe limeiva kila mtu anatamani, lakini embe ndondo. Ili embe limeiva kila mtu anatamani, lakini embe ndondo. Kama wanipenda sema, jo kama hupendi nijue, nisije nikapenda na hupendi mama. Kama wanipenda sema, jo kama hupendi nijue, nisije nikapenda na hupendi mama. Kwa nini unanitema, unasema sina kakitu, lakini embe ndondo. Come and see us so municipality, get to at the hand of them as affiliation. Yes, me get chance to break the gate eye. I saw poverty, captivity, them so every day so wire them. Kwa nini unanitema, unasema sina kakitu, lakini embe ndondo. Kama wanipenda sema, jo kama hupendi nijue, nisije nikapenda na hupendi mama. Kama wanipenda sema, jo kama hupendi nijue, nisije nikapenda na hupendi mama. Osho muthamaki Gikuyu ndagitari Gathemba na Njoroge wa Kagiri eo navo kiri thahu nikiri thahu andu aitu nikio kiratumire itumenane na twari ndugu ni mugathi wa kuona ikiri thahu nikiongugira ira itheria ciana kiri thahu no tutahikirio ikiri thahu Muthamaki Togino Keithiria wa Gathoni ario kuria Kigoro Nikiongugira
Musembe Junior, my producer. Kiarehire nduma nyumba itu yaihũire ũtheri gũtirĩ ũngĩhokeka gĩatuire andũ arĩithie a mĩcara ĩkĩrĩ thahu nĩkĩo ngũgĩra ira itheria ciana kĩrĩ thahu no tutahĩkirio ĩkĩrĩ thahu General ithe wa Waithera, Geithĩria awa Maina wa Magoto. Thai nĩkĩrĩ thahu na mũrangĩre mũno. Gĩatũthiũrũrire ĩkĩrĩ thahu gĩatũtuire ngombo ĩkĩrĩ thahu nĩkĩo ngũgĩra ira itheria ciana kĩrĩ thahu no tutahĩkirio ĩkĩrĩ thahu Mahoya wa Mũgũre, mũthuri wa Matinga, tũragĩaka barabara kũrĩa mwena wa Thĩka na Mũrang'a. Nĩ thai gĩatwehereirie thayũ warĩ mũingĩ gĩatwehereirie wendo warĩ mũingĩ nĩkĩo ngũgĩra ira itheria ciana kĩrĩ thahu no tutahĩkirio ĩkĩrĩ thahu Mumbui Mteja no ũrangĩire. Geithĩria Meja Mũithĩrandũ na Gĩcerũ Mũnjirũ, tũcamanie Kĩrangari Mũtuarũru. gĩatwehereirie mwago witũ warĩ mwega kĩagũrũkirie andũ aitũ ĩkĩrĩ thahu nĩkĩo ngũgĩra ira itheria ciana kĩrĩ thahu no tutahĩkirio ĩkĩrĩ thahu Gakuru wa Karacha, Geithĩria Mwangi wa Maina wa Magoto, arĩ o kũrĩa Matheng'eta no ũrangĩire rũrĩrĩ. Awa tũthiĩ na mbere na kũrangĩra na merwo matikahithwo. Kĩrĩ thahu aya no marugĩirwo kĩeha macoke matahĩkio. Kana atĩa Chairman Msonga arĩ o kũrĩa Egerton, mũrangĩri wa ma na ũngeithĩrie Chairman. Thayũ Waweru wa Nduthi wĩ mairo 6 na General Mũrĩu wa Kamau Wanjirũ wa Gathemba, we nĩwe ũndiragĩrĩra tondũ nĩ matho nĩ nyingĩ. Nĩ thai Okwereke Dr. Gathemba wa Njoki na Mũthembago. aciari aku kairĩtu marĩkia kũhurũka nĩndanyithiirwo nĩ kĩeha kĩingĩ ngoro-inĩ yakwa ndaimagine kairĩtu ũrĩ mwana wa mũmwe ngĩrutĩra kairĩtu ngiuga nĩngũgũteithia ingĩaumire taũni kamũiria ndonye gwitũ ndambaga gũtonya kwanyu nĩguo kairĩtu ngũrore
ninda kurehagira iheo nyingi kairetu twafatithanĩtie nawe wanjĩtaga mwendo wakwa nindatũire ngonanagia mwendo wakwa kairetu ngĩkũrĩhĩra cukuru kairetu nginyokĩrĩkia ndatũire ngũgũragĩra iheo nyingi kairetu ndekaga ũguo kairetu tondũ ũrĩ mwana wa ndigwa. Lulu wa kinyozi Idelia siko Tomura kihura masaji Katembana tondo nenda keikani iria kairetu Angĩgũteithia kairetu niĩ ndiarĩ na rĩciria Tiga gũthũkĩria mũciĩ we kairetu gaka ndagũteithagia nĩgetha Ngai akanathima gukora mutumia wakwa kairetu ukimwira gwitikirie ati tuhikanie nawe kairetu yendie hariirie kugia na ndebigiri tiga kuriro kiugaga ati nukunywa ndawa nindatũire ngonanagia mwendwa wakwa kairetu ngikurĩhĩra cukuru kairetu nginyokĩrĩkia ndatũire ngũgũragĩra iheo nyingĩ kairetu ndekaga ũguo kairetu tondũ ũrĩ mwana wa ndigwa. Delto Modigari Idelia Gĩkũyũ Kariuki Kumaranet Kuma ũrĩa kairetu kanini mũno mwendwa ndatũire ngũhĩmbagĩria ũgakena mũno mwendwa ndiamenyaga wega wakwa atĩ ũkanyamaria ndeciragia kairetu atĩ no gũkũmĩrĩria Kira tu kairetu mũngĩhikania no ngĩtiga kũgatendo ngĩona mũndũrũme mwegatanie nĩũraherithia kairetu no kaherithia ngatha yakwa gwakwa rĩu gũtuĩkĩte kwa hutu na tusi nindatũire ngonanagia mwendwa wakwa kairetu ngĩkũrĩhĩra cukuru kairetu nginyokĩrĩkia ndatũire ngũgũragĩra iheo nyingĩ kairetu ndekaga ũguo kairetu tondũ ũrĩ mwana wa ndigwa. Producer wakwa woma wa Mushembe Junior Ilia Moses Singer DJ Krexa Gĩtiga icajama we kairetu gaka ndagũteithagia kairetu ota mwarĩ wa maitũ mũtumia wakwa ngatha ndakũhoya ũnjĩtĩkie tũtikoragwo na ũndũ na kairetu gaka Urutaga kusamba kairetu na ndũngĩmaka kaĩ ũtatigagĩra gũgĩcinwo na maĩ Ndiria ũgũka mũciĩ ũgakora mũtumia ũkamwĩra ũrĩa kairetu ũnyendete ũkĩrĩraga nindatũire ngonanagia mwendwa wakwa kairetu ngĩkũrĩhĩra cukuru kairetu nginyokĩrĩkia ndatũire ngũgũragĩra iheo nyingĩ kairetu ndekaga ũguo kairetu tondũ ũrĩ mwana wa ndigwa. Ngoro ya Gathemba Shiro Geithĩria my son Gogo na my daughter etagwo Njoki Rĩu ndĩ mũmaku mũno nĩ ũndũ wa kairetu gaka ndaiguaga thibitarĩ gakĩongererwo maĩ nĩ karanyuire ndawa karauga nĩ kaba gũkua atĩ tondũ niĩ Gathemba nĩ ndegete gũkahikia Mutumia wakota njĩra rĩu ngũrora naku tondũ rauga atĩ ndũngĩenda kũrio thakame ya mũndũ ũranjĩra ndĩkahikie atĩ mũkorwo mũrĩ erĩ hau nĩho ngatha yakwa ĩratuĩkĩre nyakĩambi nindatũire ngonanagia mwendwa wakwa kairetu ngĩkũrĩhĩra cukuru kairetu nginyokĩrĩkia ndatũire ngũgũragĩra iheo nyingĩ kairetu ndekaga ũguo kairetu tondũ ũrĩ mwana wa ndigwa. Ngoro kĩigua ndeto Gĩkũyũ mwatha Gĩtheria Gĩkũyũ kĩarie na Gĩkũyũ mwĩthaga na Simon Sanchez
Mũgĩkũyũ Ndagĩtarĩ Gathemba, mũndũ mũgomunyui na mũhũngi wa mĩtĩ, na Ndĩoiregi Nyamũgo. Andũ karĩma igũrũ nĩho twaikarĩte twĩroreire gwitũ mũciĩ, tũkĩona nĩ twatahwo mahiũ na ng'ũndũ tũkĩgirĩka mũno, na tondũ ndiakuonire rĩrĩa twarĩ mũtitũ ona hĩndĩ ĩrĩa twarĩ ithamĩrio, na nokĩo ũtendaga kũigua cia kĩgongona, na ndauga ũgo nĩ ũthingu ũkanjũkĩrĩra arĩa matuĩkire ngatie makĩendia kĩgongona nĩ ũndũ wa irio cia kũrĩa, na magĩkana thayũ makĩendia rũrĩrĩ nĩguo ciana ciao ithome na marigitwo. Meja Mwangi, Geithia Mũkundi Njari, Thai thathaia Ngai thai. Wandatu wa gĩcĩgĩ nĩwe watũteithirie na mũndũ mũgo warĩ gĩthũngũri, hĩndĩ ĩyo Kĩmathi agĩtũmanĩra Mũthoni, nake Mathenge nĩwe watũthiganire. Kamathi mũhĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa ng'aragu, aingĩ makĩnyitana na Nyakeru, hĩndĩ ĩyo mau Iregi twarĩo gĩthaka nĩtwathĩnĩkire mũno mũno, arĩa matuĩkire ngatie makĩendia kĩgongona nĩ ũndũ wa irio cia kũrĩa, na magĩkana thayũ makĩendia rũrĩrĩ nĩguo ciana ciao ithome na marigitwo. Mũgo wa Kamunya, Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbogo, Edia Kariuki mũrũ wa Kĩmani, Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu, patron wa ihĩ ciothe, no mwĩre arangĩre. Ruo rwa kĩgongona Iregi rwarĩo ngoro, ndaririkana nĩkĩmenererie, o kĩrĩa kĩngĩ mũguna mũgĩkĩrangĩrĩria, mũkĩhenererio na kĩa mũgeni, nĩmatũnyũrũririe kaĩ Ngai wanywekũ, Ngai ũcio mũinaga wa Kĩrĩnyaga, no tũtiakuire ngoro twage kũmũthathaiya, Ngai ũcio wa Gĩkũyũ na Mũmbi, arĩa matuĩkire ngatie makĩendia kĩgongona nĩ ũndũ wa irio cia kũrĩa, na magĩkana thayũ makĩendia rũrĩrĩ nĩguo ciana ciao ithome na marigitwo. Ngai ũcio twathathayagia ngati mũgatũtheka, Ngai ũcio nĩwe watũhotanĩire, ona mũtũrutithĩtie wĩra ta wa ngombo, Ngai ũcio nĩwe watũhotanĩire, nĩkũmwatwarire Kĩmathi ũrĩa watũtetagĩra, twaya gũkua no kũrũ no ũratũcaria, ciana cia mau mũtikariganĩrwo, wĩyathi warĩ wanyu ndwarĩ wa ngati, arĩa matuĩkire ngatie makĩendia kĩgongona nĩ ũndũ wa irio cia kũrĩa, na magĩkana thayũ makĩendia rũrĩrĩ nĩguo ciana ciao ithome na marigitwo. Matũraga na nguraro cia ngoro, tondũ ihoto ciao itirĩ cioneka, airĩtu na atumia manyitirwo kĩa hinya nĩ ngati matũirie ironda cia ngoro, matigari manjirũngi ironda itirĩ ciahona, ona thutha wa kũheo wĩyathi, Ngenjwo ndacokerio ng'ũndũ icio mwaregire nacio, kĩrumi gĩa tĩri ngati mũrĩ onakĩo, arĩa matuĩkire ngatie makĩendia kĩgongona nĩ ũndũ wa irio cia kũrĩa, na magĩka
kana thayo makiendia ruriri niguo ciana ciao ithome na marigitwo. Ocio Gikuyu Ndagĩtarĩ Gathemba Yesu na Rũkoma Itho cia mũmaitha Mũigathemba wa njoki na thogwa rĩiregi thutha wa gũtwarwo ithamĩrio na kũhũrwo mũno akĩrũĩra bũrũri ũtonga na ng'ũndũ thutha wa gũthiĩ mũtitũ kũrũĩra wĩyathi akania thayũ nĩo marigirie na ithaka akania thayũ oiyeia mũrĩenderie guoya ũrĩa ũkahĩtithia kamwe nĩagatemwo kĩrĩa wa imagini gũtemwo na rĩtihonaga mũkĩendio rigithathi wanyu mũgĩtuĩka ngati nĩmweiyĩirwo maiyo mwenderio guoya nĩ mũmaitha wa Kĩndara rũĩ wa Ndatũ wa Gĩcĩgĩ wa kũrĩa Kariara gĩtwa-inĩ kĩa rũĩ rwa Kĩama nĩngũria ngugi harĩa yatereire mũriha tondũ gũtiathire wega ndĩciune Rũkoma ciana cia ngati gwathire atĩa ikĩrigia na ng'ũndũ kuona kwĩ andũ mũrĩmi twamunire guoko na maitũ tũire na irema temirwo nĩ ngati akania thayũ oiyeia mũrĩenderie guoya ũrĩa ũkahĩtithia kamwe nĩagatemwo kĩrĩa wa imagini gũtemwo na rĩtihonaga mũkĩendio rigithathi wanyu mũgĩtuĩka ngati nĩmweiyĩirwo maiyo mwenderio guoya nĩ mũmaitha Cũcũ wa Ngũi arĩ mũragũri hĩndĩ ĩyo ya maumau matigari majirũngie na tondũ mũrĩokwo hĩndĩ ĩrĩa mwaumire mũtitũ mũkenete mũno ririkanai mũndũ mũga ũrĩa wa Gĩthũngũri kĩrĩa mwaneirwo tikĩo mwagĩrĩte mũtitũ mbũri yakuire ithagumia ndĩciune Rũkomo akania thayũ oiyeia mũrĩenderie guoya ũrĩa ũkahĩtithia kamwe nĩagatemwo kĩrĩa wa imagini gũtemwo na rĩtihonaga mũkĩendio rigithathi wanyu mũgĩtuĩka ngati nĩmweiyĩirwo maiyo mwenderio guoya nĩ mũmaitha Maua wa Mbũi mũgacikũrĩa kũrĩa Fry endia njogu Mũmbũi Mũigua thĩga nĩaruire mararanja gũtirĩ akanitha imaugaga gũtirĩ wairegi ũtũire Gĩkũyũ kanona no kũrĩ Gĩkũyũ karinga kĩmenye warĩire cia wa muno mũgataĩka iregi ndathire mũtitũ ndũire na nguraro akania thayũ oiyeia mũrĩenderie guoya ũrĩa ũkahĩtithia kamwe nĩagatemwo kĩrĩa wa imagini gũtemwo na rĩtihonaga mũkĩendio rigithathi wanyu mũgĩtuĩka ngati nĩmweiyĩirwo maiyo mwenderio guoya nĩ mũmaitha
maitho kiendia mũrũ wa thoguo gĩkũyũ karinga wendirie mũgĩkũyũ kano na no inyuĩ mwakanire thayũ mũgĩtuĩka ngati menyai mwaneirwo rũhiũ rwa kwĩnina naruo ũthamaki magĩthiĩ naguo ndĩciune rũkomo akania thayũ ũiyĩia mũrĩenderie guoya ũrĩa ũkahĩtithia kamwe nĩagatemwo kĩrĩa wa imagini gũtemwo na rĩtihonaga mũkĩendio rigithathi wanyu mũgĩtuĩka ngati nĩmwaiyĩirwo maiyo mwenderio guoya nĩ mũmaitha Producer wakwa Woma Wamushembe Junior ya Wamushembe Mukuru Ruriti wa Ithaka na Alkai Musani Woma Gĩtarĩ Gathemba kana ngoro ya Shiro Gũthiĩ gũikara ũrĩa ũkwenda gũkũnĩnia ndĩathanaga wanoga woe mĩrigo iregitana meri arwara wanoga woe mĩrigo iregitana meri arwara nĩndanoga gũikarĩrwo ngũturĩire nyarũrũngana no niĩ mũgũri mũtu na wanyonia matharau na no niĩ mũgũri mũtu na wanyonia matharau nĩndĩrabatara ngatha ndigagĩkwe ndĩ mũnini tondũ ũyũ njĩtaga ngatha rĩkũharithia gatema tondũ ũyũ njĩtaga ngatha rĩkũharithia gatema Ũraigua Wamushembe Producer wakwa Woma Tũragia mwega kauma kũgũyũ arĩ kũnduta nguo aita maĩ harĩa athuri ndarĩ thoni na rũkobe aita maĩ harĩa athuri ndarĩ thoni na rũkobe Ndingiuga atĩ ndirĩkenda ũndũ itũ njuge ndirĩ ngoro ũyũ nĩ kĩere kĩa njĩra-inĩ nyamũgo ngũrora naku ũyũ nĩ kĩere kĩa njĩra-inĩ nyamũgo ngũrora naku Ndĩrabatara ngatha ndigagĩkwe ndĩ mũnini tondũ ũyũ njĩtaga ngatha rĩkũharithia gatema tondũ ũyũ njĩtaga ngatha rĩkũharithia gatema Karachorĩ ũkũrĩa Flyover nakũgeithia mũno Toro akĩigua Warĩ mwega ngĩkũikia nĩ wakĩmeririe rũhĩa nĩ watũma ndiganĩrwo nĩ wakirĩrĩirie thĩna nĩ watũma ndiganĩrwo nĩ wakirĩrĩirie thĩna Ndikwenda gũikarĩrwo na nĩnyonaga no wende tiga ndĩ wa ihĩndĩ rĩmwe gathemba niĩ ndĩ mwatũku tiga ndĩ wa ihĩndĩ rĩmwe gathemba niĩ ndĩ mwatũku Ndĩrabatara ngatha ndigagĩkwe ndĩ mũnini tondũ ũyũ njĩtaga ngatha rĩkũharithia gatema tondũ ũyũ njĩtaga ngatha rĩkũharithia gatema Mũigai wa Njoroge Toro akĩigua ũhoro Ndikũmakio nĩ matũ iregi itonete rũhĩa no wenda ngũinie gĩcandĩ niĩ nĩnderemirie nderi no wenda ngũinie gĩcandĩ niĩ nĩnderemirie nderi Ndaugire ndikaga kũrĩa atĩ tondũ nĩ wang'otha ona warũria macani ndĩrĩongagĩrĩra iria ona warũria macani ndĩrĩongagĩrĩra iria Ndĩrabatara ngatha ndigagĩkwe ndĩ mũnini tondũ ũyũ njĩtaga ngatha rĩkũharithia gatema tondũ ũyũ njĩtaga ngatha rĩkũharithia gatema
nyina wa maitũ waithĩra tiga kwanĩrĩra thoko nyina wa maitũ waithĩra tiga kwanĩrĩra thoko Nĩguaga tema andũ aitũ niĩ ndatũraga ihenya-inĩ na nyũngũ igĩrĩ ciorogie ndauga ndenya kĩahũri no ndare mwenja mũiru nyakĩambia gĩtuĩka ngatha Ndĩrabatara ngatha ndigagĩkwe ndĩ mũnini tondũ ũyũ njĩtaga ngatha rĩkũharithia gatema tondũ ũyũ njĩtaga ngatha rĩkũharithia gatema Warukanyi maheage ũhoro ũrĩa ũkũrĩa ndefu ũgeithia maitũ waithĩra aka Jospine Njoki Ucio ndagĩtarĩ Gathemba kaba wĩra wa mbirarũ ikare mũtunye ciro gakwa mũnene wakwa nĩ Ngai nĩndacoka kuma Kismayo nĩndacoka Kenya ndĩ mũgima niĩ ndirĩ handũ ona ndirĩ nguraro no ũyũ wĩra ndawĩigathĩte kabuti ũrĩa ndĩoneire kũrĩa Kismayo mũnene wakwa athanĩte akauga ũkũrinũ tigwo bũrũntira-inĩ nĩgetha ngwe atigwo na ciro wakwa nĩ Ngai nĩndacoka kuma Kismayo nĩndacoka Kenya ndĩ mũgima niĩ ndirĩ handũ ona ndirĩ nguraro no ũyũ wĩra ndawĩigathĩte kabuti nĩ Ngai nĩndacoka kuma Kismayo niĩ ndĩ Kismayo ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ mũthuri mũrata ũgwĩtwo Wangũnja aranjĩra ũimbo simbo yaku nĩyo rĩu ĩratabara gwaku ngoro gĩkene ihenya ũkĩhonokia gwaku ona kaba ũkĩna magũrũ ndaimagini nĩ bũrũri wa kũraya ndĩrera Ngai agitĩre ciro gakwa nĩ Ngai nĩndacoka kuma Kismayo nĩndacoka Kenya ndĩ mũgima niĩ ndirĩ handũ ona ndirĩ nguraro no ũyũ wĩra ndawĩigathĩte kabuti nĩ Ngai nĩndacoka kuma Kismayo ũraigua ciro ũrĩa kũrĩa Njoro tigana Wangũnja ĩngĩrahurĩirio mũndũ we mũnene wakwa nĩ wakũnyeta rĩthai waenirie mũtumia wakwa nĩndakuire ndahũrirwo na mbomu Kismayo nĩ Al-Shabaab rĩu nĩndacoka Kenya ndĩ mũgima waenirie andũ aitũ nĩndakuire no Kĩmani ngera mũhu mathike nĩndacoka njokeria ciro wakwa nĩ Ngai nĩndacoka kuma Kismayo nĩndacoka Kenya ndĩ mũgima niĩ ndirĩ handũ ona ndirĩ nguraro no ũyũ wĩra ndawĩigathĩte kabuti nĩ Ngai nĩndacoka kuma Kismayo kwenda kũndunya ciro ndacetie na ngaguraria atĩ tondũ nĩ bũrũri wa kũraya ndoka Kenya ũkarora nakũĩ ũyũ cira no gũtwara gegi rĩu ciro ndĩraigua atĩ ndũngĩtĩkia ona ũngĩrwo atĩ niĩ ndĩ muoyo rĩu ciro ndĩ kĩharo kĩa ndege ũkanĩgetha mũndũ ũngĩ mwĩna ciana nĩ Ngai nĩndacoka kuma Kismayo nĩndacoka Kenya ndĩ mũgima niĩ ndirĩ handũ ona ndirĩ nguraro no ũyũ wĩra ndawĩigathĩte kabuti nĩ
Ngai ndacoka kuma Kismayo. Ndugatiga Victor, ona Blessing, ona kana Gathigia, Ndiria wa Ngũnja. Oi munene, utajua haujui. Andũ aitũ Kismayo ndegũkua na kũhona. Ta imagine ũigĩtwo bũra njĩra-inĩ na rĩu Shababu ti mũrũ wa thoguo. Kismayo nĩ ndehĩta ndigacoka mũnene tiga gwathana atĩ njokio Kismayo. Gũkũ Kenya ona ndininĩte wiki kaba wĩra wa mbirarũ ikare. Reke ngarere twana ndĩna thayũ. Nĩ Ngai ndacoka kuma Kismayo. Ndacoka Kenya ndĩ mũgima. Ndire handũ ona ndire nguraro. No ũyũ wĩra ndawĩigathĩte kabuti. Nĩ Ngai ndacoka kuma Kismayo. Ndacoka Kenya ndĩ mũgima. Ndire handũ ona ndire nguraro. No ũyũ wĩra ndawĩigathĩte kabuti. Nĩ Ngai ndacoka kuma Kismayo. Oh yes, DJ Kington, Eithia Simon de Sanchez, na Queen wa Diaspora, Mena Gladys Gethech, na Ndukaria none Al-Shabab, Mena Gishimo kia Jerry, kabisa, Agota, usia kita kabisa, Mune Kemada, hapo sana. Warukangi ena joki wake Oshanye na gitare Abemba wa joki kabisa. Osio gikoyo na gitare Gathemba ambogo ya muthamaki. Ithatha ya Ngai thai. Ndeto cia kinya ici ti cia kĩwanja. Ici nĩ cia thingira nĩ cia mũndũ mũgo. Tene tene bũrũri na ti tene mũno tũngĩagĩteirwo nĩ ũndũ nĩ kwarĩ kĩhonia. Twathiaga kwa mũndũ mũgo tũkaragũrĩrwo Karũgũ wa Mwangi. Kũngĩagĩire na ndwari na kũgĩe mĩrimũ na kũngĩagĩire ng'ũki nĩ kwarĩ kĩhonia. Kĩrĩma nĩ gĩathimba gĩeterere mbura. Mũthamaki wa Kenya arangĩra bũrũri na tondũ riũa rĩ hakuhĩ gũcoka ngo-inĩ gĩteng'ere na ihenya mũthamaki witũ. Na ndũgathikĩrĩrie ire mathahu tondũ no marĩkararia bũrũri ũgĩthire. Mũndũ mũgo Mũmbũi Mteja ũngĩgathiĩ Gĩthũngũri Ngeithĩria itha wa Waithĩra na warĩ Mũrang'a thai. Mũthamaki wa Kenya ũtanacererwo mũndũ mũgwe thingira agwetereire. Mwene Nyaga nĩarĩirie kũhonia bũrũri. Mũthamaki gĩathĩke bũrũri ũkĩhone. Gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathu rangĩra mũnene. Ũyũ tenderũrĩ nja mũthamaki witũ na mwaka wa itindu kĩhoya nagwo rige. Ngũigua mweri wa cira ũrĩa mũromo-inĩ ona mwaka wa ituĩka kĩracũria maitho. Na tondũ riũa rĩ hakuhĩ gũcoka ngo-inĩ gĩteng'ere na ihenya mũthamaki witũ. Na ndũgathikĩrĩria cio matenda thayũ tondũ no marĩkararia bũrũri ũgĩthire. Gĩkũyũ Nderitu Mũthigari Gĩthĩria Meja Mũithĩra andũ na Kenya Njui na Mũthoi na Kariũki wa Ranet.
Mũyũrathi wa mũgo nguono kĩhinga mathio ya gĩthukĩkĩrĩ kwaria ta mũndũ bũrũri ũtanaria gũtagarara simba ĩkahĩka thingira mũthamaki witũ Agwa mĩhĩrĩga kenda nĩ inyuĩ mũrĩ na ũrathi ningĩ nĩ warathĩtwo mũthamaki wa kana nĩwe mũkinyanĩria warathi thĩ yothe mũthamaki wa bũrũri wa kĩrĩkanĩro thĩ yothe rĩu nĩwe ĩtegeire matũ na tondũ riũa rĩ hakuhĩ gũcoka ngo-inĩ ĩteng'ere na ihenya mũthamaki witũ na ndũgathikĩrĩrie thũ cia kĩgongona tondũ no marĩkararia bũrũri ũgĩthire ũkĩonekire mĩrimũ na ndwari twahonagĩra kwa mũndũ mũgo mũgaciko wa njirũ wa gathemba Geithia wa ngeci tũrangĩre ũngai tũhonie bũrũri ithuothe tũrĩkĩrĩrie kwa mũndũ mũgo mũthamaki wa bũrũri gĩũke woyogo wathe bũrũri witũ ũrĩ mũndũ mũgo baba maithe marauga ũgĩre mwana wa guka gũtanathũka mũthamaki wa gĩcuthĩ athanaga nogo ona wagacũgũma nogo wa ndũrĩrĩ na tondũ kĩgongona rĩu nĩkĩhandĩte ĩkahĩko kunũrwo wathanage nogo na tondũ riũa rĩ hakuhĩ gũcoka ngo-inĩ gĩteng'ere na ihenya mũthamaki witũ na ndũgathikĩrĩrie thũ cia mũndũ mũgo tondũ no marĩkararia bũrũri ũgĩthire Rĩhambugi atereire mũriha tũkĩriganĩrwo ũgo nĩ ũthingu ona nĩ ũngai producer wakwa wa mũcembe ndwari ĩno ya korona nĩũngĩragũrĩte no kamenya ũrĩa ngai arenda na bũrũri angĩkorwo nĩ thagu tũngĩrĩa tahĩkie na bũrũri ũyũ witũ ngĩahonire tene ũkĩraragũrĩra thingira wa iragi nĩkĩo gwĩtagwo thingira mũndũ mũgo mũthamaki tiwe mũrogi nĩ ndungata ya ngai narĩ na kĩhonia no kwandũ mahoneire marĩkia kwĩmenya ũngĩjigua wathĩke nĩ ũgũtũhonokia na tondũ riũa rĩ hakuhĩ gũcoka ngo-inĩ ĩteng'ere na ihenya mũthamaki witũ na ndũgathikĩrĩria cio matenda uma tondũ no marĩkararia bũrũri ũgĩthire mũtongoria witũ kunũrwo na ihenya gũtanathũka mũgo wa kamunya na kariũki mũrũ wa kĩmani mũtigĩrĩra mũnene nĩanyita ndũmĩrĩri ĩno kĩmani wa mbogo onawe ũrangĩre gĩkũyũ kĩarie gĩkũyũ mwĩthaga oi ũrakĩigua hara mũigai wa njoroge na mboni wa ruse na mwangi msamba Meja Mwangi waithaka wa Mwangi waiganjo mũkĩũrũ ũcio ndagĩtarĩ Gathemba mũhũngi wa mĩtĩ Njoroge wa Yune ũrĩa ũkũrĩa Kenyatta Road ĩtheria mũtungatĩri kabisa njĩtagwo Gathemba ndagĩtarĩ mũhũngi wa mĩtĩ na ndio mũndũ mũgo wakunũrĩirwo ũgo wa ũhũngi tathiĩ kĩrĩti kĩa mĩtamaiyũ kũrĩa Kĩrĩnyaga ndakwenda menyeire atĩ mũrimũ ti ũndũ ũmwe na ndwari ndwari-inĩ kwara mwarega na indo mũtwara muhone mũrimũ wa rigo njũria kĩrĩa ũkũnyua nĩguo hone njĩtagwo Gathemba ndagĩtarĩ mũhũngi wa mĩtĩ na ndio mũndũ mũgo wakunũrĩirwo ũgo wa ũhũngi
tathie kiriti kia mitamayo kuria Kirinyaga na kuonda menyeire ati murimu ti ndumwe na ndwari ndwari-ini kwara mwaregana indo motwara muhone murimu wa rigo njuria kirio kunyua niguo hone Ndagitari Njenga uria ukuria nahodha Media Samson kabisa thahukirumi na mogiro na mutahikirio mithaiga ya geni ona miti itinge muhonia ona ingegeria kuhunga miti kirima kia njahi mundu wina rwake cio ndarabatara kunyua miti nokoro ni murimu njuria ngwire cio ni uri ndawa isire makenda na itoka cio no kundawa iri jetagwa Gathemba ndagitari muhungi wa miti na ndio mundu mugo waku nuriirwo ugo wohungi tathie kiriti kia mitamayo kuria Kirinyaga na kuonda menyeire ati murimu ti ndumwe na ndwari ndwari-ini kwara mwaregana indo motwara muhone murimu wa rigo njuria kirio kunyua niguo hone muthoni wa David Smith Media Moses Singer na Wambui wa Ndegwa na Esther Msanii kiriti kia mitamayo hungine wa miti kiona mugumo na mukuyu hamwe na mukurwe ndageria kumibatithia niguo ituike ndawa munenyaga kinjira Gathemba miti yo ni yakwa gikuyu mutikanote muti wa mugumo na wahitio gwe riu nituika kurutwo igongona gitagwa Gathemba ndagitari muhungi wa miti na ndio mundu mugo ndakunuriirwo ugo wohungi tathie kiriti kia mitamayo kuria Kirinyaga ndakuonda menyeire ati murimu ti ndumwe na ndwari ndwari-ini kwara mwaregana indo motwara muhone murimu wa rigo njuria kirio kunyua niguo hone Kimani wa Gikuyu Jose wa Kigioni aumira kuria mai-ini muti wa mukuyu naguo na ni uri matunda waiyirwo ithano agitina kiaguo ati niguo temwo ngiuria Mwenenyaga niki na niguo wiriri akinjira ni kuri mundu mugomwe wa urumire kuria mukuru-ini naguo ni kuri mukurwe nikuo twehereirwo muhiriga ni Gikuyu na Mumi jetagwa Gathemba ndagitari muhungi wa miti na ndio mundu mugo wakunuriirwo ugo wohungi tathie kiriti kia mitamayo kuria Kirinyaga ndakuonda menyeire ati murimu ti ndumwe na ndwari ndwari-ini kwara mwaregana indo motwara muhone murimu wa rigo njuria kirio kunyua niguo hone Githiria wa Goja producer wakwa woma kabisa na ndukariganirwo ni ngatha ya ngoro tagwo Shiro wa Ithaka muthuri umwe wari na kiremba na ni muthamaki niwe warwarite ndwari nene yaremete ahunjia gitua mithakwa na gutiari ira ria gutheria miti muragoria kihuthira ngungi nginya Kirinyaga mundu mugo akiuge no ni thenge iraria muthuri kwarutwo igongona tahikithio muthuri akihona gitagwa Gathemba ndagitari muhungi wa miti na ndio mundu mugo ndakunuriirwo ugo wohungi tathie kiriti kia mitamayo kuria Kirinyaga ndakuonda menyeire ati murimu ti ndumwe na ndwari ndwari-ini kwara mwaregana indo motwara muhone murimu wa rigo njuria kirio kunyua niguo hone muraguri wa Nyaigumo na uraigua horo mwira Chairman Msonga aria kuria Egerton mere no marugiirwo kieha nigetha metirie mogwati mothe kabisa Githiria Miriam wa Mawanga na Msupa wa Mama na wa Mung'ung'utu yes sir. Osho muthamaki Gikuyu ndagitari Gathemba nimerwo na matikahithwo niguguthuka makiria
makiria Nĩ ũrathi warathĩtwo nĩ mugo nĩ ndĩciaria iregi nĩ ndĩciaria nĩnogetio nĩ ũhoro mwega nganyotera ũhoro rĩa wama nganyotera ũhoro rĩa wama wa Ngai witũ wa Kĩrĩnyaga Gĩkũyũ nĩ njũĩ nĩ mũĩ ona mwerigithia na tondũ kũrorete gũkĩa cira ũyũ tuithanio nĩ mwene na tondũ kũrorete gũkĩa cira ũyũ tuithanio nĩ mwene Momboi wa Mbariambu Jenga wa Mũthaka maugaga ũndũire nĩ mũhĩtũke na mahinda nĩwe kuona ũrĩa mekuona one nĩ ũhoro rĩa wama mũkuĩre no gaitĩrwo thakame ũcanĩtwo kĩhumo gitũ na nĩguo warĩ na maithe maitũ ũcanĩtwo kĩhumo gitũ kĩrĩra na mĩtugo itũ Gĩkũyũ nĩ njũĩ nĩ mũĩ ona mwerigithia na tondũ kũrorete gũkĩa cira ũyũ tuithanio nĩ mwene na tondũ kũrorete gũkĩa cira ũyũ tuithanio nĩ mwene nĩ ũthingu matikauga matiarirwo ciro wa ndagĩtarĩ Gathemba nĩtheria mbogo na njoki nĩ ũthingu ũgũtũma tũtũre na twarĩha mathiĩ maitũ twakunũrĩrwo ũgo witũ twĩhokeke na twaragie ma twakunũrĩrwo ũgo witũ twagaithĩrio wathi witũ Gĩkũyũ nĩ njũĩ nĩ mũĩ ona mwerigithia na tondũ kũrorete gũkĩa cira ũyũ tuithanio nĩ mwene na tondũ kũrorete gũkĩa cira ũyũ tuithanio nĩ mwene Togino Mũthamaki arĩria athuri othe ũmere ũgongoni wa mũciĩ matige kũhoya toro makathingira twandirwo wĩtĩkio mwerũ tũkĩũranwo na maithe maitũ o marĩa matũirio nĩ ũthingu na ũhoro rĩa wama o marĩa matũirio nĩ ũthingu na ũndũire na nĩguo ũngai Gĩkũyũ nĩ njũĩ nĩ mũĩ ona mwerigithia na tondũ kũrorete gũkĩa cira ũyũ tuithanio nĩ mwene na tondũ kũrorete gũkĩa cira ũyũ tuithanio nĩ mwene Mũmbi Nyakĩo wa Gĩcerũ Geithia wa Cuka arĩa kũrĩa Matheng'eta mwĩre arĩ a Gĩkũyũ maugĩrwo ngemi matikaheneke andũ arĩa mwakanire thayũ mũmenye nĩ mwahenekire mwahenirio na theremende mũgĩtiga ũngai wanyu mwahenirio na theremende mũgĩtiga ũndũire wanyu Gĩkũyũ nĩ njũĩ nĩ mũĩ ona mwerigithia na tondũ kũrorete gũkĩa cira ũyũ tuithanio nĩ mwene na tondũ kũrorete gũkĩa cira ũyũ tuithanio nĩ mwene ũndũire nĩ ũngai kĩrĩra na mĩtugo itũ nĩ igũcoka Ngai wa maithe maitũ arĩtha Mũigai wa Njoroge Tamere nĩ njũĩ mwaria mandangĩendwo cio thingu itiendetwo nĩ andũ aingĩ
nakĩo rĩo kũrega gwathĩka athuranĩrwo na maithe mao nakĩo rĩo kũrega gwathĩka no arĩgetha itunda rĩa ũremi Gĩkũyũ nĩ njũĩ nĩ mũĩ ona mwerigithia na tondũ kũrorete gũkĩa cira ũyũ tuithanio nĩ mwene na tondũ kũrorete gũkĩa cira ũyũ tuithanio nĩ mwene My producer wa Mushembe Junior Gaitheria Mwangi Msamba na Ithia Marito Kuria Wambago no urangeire orowega nyina wa Kamau Gaitheria nyina wa Njeri witũ na Macharia Wambago ndũkariganĩrwo nĩ Sami Mbogo na Kariuki witũ na Ng'ang'a witũ Kimani ithe wa Waithĩra Gaitheria Gaceri Thibora na Simon De Sanchez nimerwo ti kwega ciana citũ Gaitheria Mbogo ithe wa Mwangi arĩa kũrĩa Ndevu ũcio nĩwe awa thai awa na ndigatiga kũhoya mũkĩa ũndũire-inĩ na maitũ Gathigia arĩa kũrĩa Zanzibar ageithĩke mũno thai ũcio ndagĩtarĩ Gathemba mũheani wa kĩrĩra yeta nĩ kũrĩ ũndũ wĩkaga ngamenya ndũgĩirwo ngeminya cia mũirĩtu mũnyendi nĩ ũrabatara ndĩ mũui wa caro kĩgone kĩrĩ marũngo na irũngo no ikinyũ kĩa kĩrĩra kĩrũmenya mbo ndũire ndaĩkithagio na mũthĩ ũyũ nĩ ndanoga no menye gũtahĩkio no nginya ngĩruta mbũri Nyendũire therithagio na mũthĩ ũyũ nĩ ndanoga no menye gũtherithio no nginya ngĩtahĩkithio ndĩ mũndũ mũgĩ na mbũgũ no irute wĩra no ngerwo rĩna thirĩ cũcũ wanyu ararandũra ondenda kũragũra ngerwo no nginya ndahĩkio nĩ ũrabatara ngemi mũnyendi ngũkwambia naku ndũire ndaĩkithagio na mũthĩ ũyũ nĩ ndanoga no menye gũtahĩkio no nginya ngĩruta mbũri nyendũire therithagio na mũthĩ ũyũ nĩ ndanoga no menye gũtherithio no nginya ngĩtahĩkithio Jose wa Kĩhiũ mwĩrĩ agarũrĩra mĩtugo mwĩrĩ agimare rĩu kana atĩa mũigai wa Njoroge twĩrĩga kumagara ngũtwarĩte handũ icera ũkĩona ngari nene ũkiuga aya nĩ warũme njiguaga ugaga Gĩkũyũ atĩ tũrĩa gathi nĩ kaba mũnjaruo na ndoĩ rũĩ-inĩ naku ndũire ndaĩkithagio na mũthĩ ũyũ nĩ ndanoga no menye gũtahĩkio no nginya ngĩruta mbũri nyendũire therithagio na mũthĩ ũyũ nĩ ndanoga no menye gũtherithio no nginya ngĩtahĩkithio DJP mwena Mali Gatumbo Kamere ndũire na mũkawene na no kĩotarĩa iganĩra tũcwahikĩre guka mwanake ahikie mũirĩtu ũyũ wanja kĩhĩ na no kĩarathiĩ gũgetha no nginya ngĩhetũrwo kana ũthoni wanyu ũthire ndũire ndaĩkithagio na mũthĩ ũyũ nĩ ndanoga no menye gũtahĩkio no nginya ngĩruta mbũri nyendũire therithagio na mũthĩ ũyũ nĩ ndanoga no menye gũtherithio no nginya ngĩtahĩkithio ndagĩkinderia mũciĩ no nginya kauma gwetha kĩhĩ kabisa Gĩkũyũ kũrũga irũngo no nginya ũkiugĩrwo ngemi we watuĩka mũirĩtu no nginya ũkaugĩrwo ngemi ona
kinyongero menyambo ndoire ndahikithagio na muthi uyu ni ndanoga no menye gutahikio no kinyongero tamburi nye ndoire therithagio na muthi uyu ni ndanoga no menye gutherithio no kinyongitahikithio wa mung'ung'utu uria kuria Simba Sound ithia ciruka ngoro hapo sana kabisa ndukariganirwo ni kimende githuri gikurubio kabisa no uraigua muthoni wa David Smith no ndiraigua ndagitari Gathemba kuria Naikuru White House. Ucio Gikuyu Ndagitari Gathemba mundu mugomu nyugi na muhungi wa miti Tini ndegire andu aitu ni Gikuyu waigire mutumia ngiagira na twike ngatho tene muthuri ni ahitaga mari na muka wake makunorirwo goini muthuri aheo mwana Gutire andu Gikuyu kigete oikia keri no guka witu andu aitu wari na tumia ingi ndamuririe kiuria kiuga ti kwenda gwake ni mutumia wake wamuharithirie gatema na tondu ni ndehita na ndauga ndikendongi mbere ya mwene nyagai no nduire matathegi mihito ino ndehita ihana kunywa muma munyendi Gikoi gukoi ndaya kuringa ndore au niho iguaga ati mukomweri etagwo rigua gatema tondu aya gukuharithia gatema Susu witu amenyire ati guka niehita akianjia kumeria hiai akiuga thigania rua reke harithie guka kumwonia matharau mutumia wari mwega Susu akigaruruka ungikona guo Gikuyu niriguaga tema ukagicoka mbugu-ini na kiragura ciake na tondu mwana wigagwo ko mutumia ngatha nikio ndahoya munyendi utwike ngatho tene na tondu ni ndehita na ndauga ndikendongi mbere ya mwene nyagai no nduire matathegi mihito ino ndehita ihana kunywa muma munyendi Gikoi gukoi ndaya kuringa ndore Susu kihijia guka kiria turonda twanda ari hakue gukwai agicoka mbugu-ini mbugu cikimwohora ndore nyakia huri mutumia wari umwe agitwika nyakiambi mundu watwika ngatha ndigakuikiriria mono ndingeigathingira no njigire kwa ngatha gukagicokia mwiri arenyakia huri no Susu agitua nyakiega hari mutumia ucio na tondu ni ndehita na ndauga ndikendongi mbere ya mwene nyagai no nduire matathegi mihito ino ndehita ihana kunywa muma munyendi Gikoi gukoi ndaya kuringa ndore akihenereria nyakia huri ati morage guka makirigie na ng'undu au niho iguaga akeri nao matwikagira nyungu igire ciorogi nyungu igire ciorogi magicirana Susu ati morage gukai makirigie na ng'undu gukagicoka mbugu-ini akiragura ringi akimenya uria kurathie na kirehe mwenja mwiru
Nairobi mena nyakia huri na tondu ni kwa nyonge au niho cucu amenyire na gicoka mukaro nigwenda umenye ndiongatia o iria irirwara na muruthi wa komire ndugakie nguyo rimu hau niguo na ngihota kurangira ari wiki twari gibacia kio kiguaga cucu aturaga murango-ini etereire kuria guke gukiuma kana ni kwa nyakia huri kana ni kwa mwenja muiru na tondu riu ni agituikire ngathari angiarekire umagari atehariirie wega undu angiakiumire ri nake ndegugicamba na gucambira oho tucemanie mutuaruru etagwo Dr. Gathemba aka Kataipu. Ocio muthamaki gikuyu ndagitari Gathemba nimerwo na matikahithwo niguguthuka makiria ni urathi warathitwo ni mugo nindiciaria iregi nindiciaria ninogetio ni uhoro mwega nganyotera uhoro ria wama nganyotera uhoro ria wama wangai witu akirinyaga gikuyu ni njui ni mui ona mwerigithia na tondu kurorete gukia siro yu twithanio ni mwene na tondu kurorete gukia siro yu twithanio ni mwene Momboi wa Mbariambu Jenga wa muthaka maugaga unduire ni muhituke na mahinda nimekuona uria mekuona one ni uhoro ria wama mukwire no gaithirwo thakame ucanitwo kiumo gitu na niguo wari na maithe maitu ucanitwo kiumo gitu kirira na mitugo itu gikuyu ni njui ni mui ona mwerigithia na tondu kurorete gukia siro yu twithanio ni mwene na tondu kurorete gukia siro yu twithanio ni mwene ni uthingu matikauga matiarirwo siro wa ndagitari Gathemba itheria mbogo na njoki gutuma tuture na twari amathie maitu twakunurirwo ugo witu twihokeke na twaragie ma twakunurirwo ugo witu twagaithirio wathi witu gikuyu ni njui ni mui ona mwerigithia na tondu kurorete gukia siro yu twithanio ni mwene na tondu kurorete gukia siro yu twithanio ni mwene togino muthamaki ariria thuri othe umere ugongoni wa mucii matige kuhoya toro makathingira nitwandirwo witikio mweru tukiuranwo na maithe maitu o maria matuirio ni uthingu no horo ria wama o maria matuirio ni uthingu na unduire na niguo ungai gikuyu ni njui ni mui ona mwerigithia na tondu kurorete gukia siro yu twithanio ni mwene na tondu kurorete gukia siro yu twithanio ni mwene Mumbi nyakio wa Giceru geithia wacuka aria kuria mathengeta mwire ari agikuyu maugirwo ngemi
twithanio ni mwene Unduire ni ungai kirira na mitugo witu ni igucoka Ngai wa maithe maitu aretha Muigai wa Njoroge Tomere Nijui mwaria mandangiendwo cio thingu itiendetwo ni andu aingi nakio rio kurega gwathika aturanirwo na maithe mao nakio rio kurega gwathika no arigetha itunda ria uremi Gikuyu nijui ni mui ona mwerigithia na tondu kurorete gukia cira uyu twithanio ni mwene na tondu kurorete gukia cira uyu twithanio ni mwene My producer wa Musembe Junior Getheria Mwangi Msamba na itie marito Kuria Wambago no urangeire orowega nyina wa Kamau Geithia nyina wa Njeri wito na Macharia Wambago ndukariganirwo ni Sambi Mbogo na Kariuki wito na Ng'ang'a wito Kimani ithe wa Waithera Geithia Gaceri Thibora na Simon De Sanchez Nimerwo ti kwega ciana citũ Geithĩria Mbogo ithe wa Mwangi arĩ o kũrĩa Ndebũ ũcio nĩwe awa thai awa na ndigatiga kũhoya mũke ũndũire-inĩ na maitũ Gathigia arĩ o kũrĩa Zanzibar ageithĩke mũno thai Ucio Gikuyu na Gitari Gathemba na ndi mwatũku marĩ kũnjatũra kabisa Ndirahũrĩirwo thimũ nĩ gathuri karanjĩra atĩ kenaga thitobu karanjĩra nĩ ya 12 LB karahenia atĩ no yendio maboi karanjĩra ndĩgatũmĩre tigiti kuma Marafago nginya Naikuru kuma Marafago nginya Naikuru na tondu Gathemba niĩ ndĩ mwatũku harĩa ndigĩtie ndingĩatũka rĩngĩ Mbũgua wa Kimani mwĩna Jose wa Kĩhiũ mũrĩa tũku kana ndĩ mwatũre Mwangi Sikei wa Musembe na Kimende mwimenyelele igũkuo wana mwimenyelele igũkuo wana Julius Mkosa Kabira no raigua rũrũ ene makũiyĩte Gĩkũyũ gire wanaruona na rũmenya ndingĩcokia kara harĩa ndarũmĩirwo thaa ici nyonaga kamũkwa ngĩheta kuma mũthenya ũrĩa twaboreirwo LD twĩna Areba na Kimani wa Gĩkũyũ twendeirio njuici tũkahenio nĩ makiurĩ twendeirio njuici tũkahenio nĩ makiurĩ na tondu Gathemba niĩ ndĩ mwatũku harĩa ndigĩtie ndingĩatũka rĩngĩ Mbũgua wa Kimani mwĩna Jose wa Kĩhiũ mũrĩa tũku kana ndĩ mwatũre Mwangi Sikei wa Musembe na Kimende mwimenyelele igũkuo wana mwimenyelele igũkuo wana wa Musembe producer wakwa Woma twaũra kĩigua rũrũ ũramenya nĩ ireng'enda-inĩ Facebook
arakwĩra mũtũmĩre tigiti ndarora kabindo ũrĩa ũrakuo wana no ndarora ndĩrona nĩ gwatũrwo nĩnyonire nĩ ũmũtũmĩire mbeca no twamũcaci tuona nĩ akũmburoku no twamũcaci tuona nĩ akũmburoku na tondũ gathemba niĩ ndĩ mwatũku harĩa ndigĩtie ndingĩatũka rĩngĩ Mbũgua wa Kĩmani mwĩna Jose wa Kĩhiũ mũrĩa tũkukana ndĩ mwatũre Mwangi CK wa Mũcembe na Kĩmende mwĩmenyerere igũkuo wana mwĩmenyerere igũkuo wana Kabindo atĩraugaga nĩ Samantha nĩ gwatũrwo mwatũka mũnene mũnene Gathuri gaka mũigwe nĩ kamũkora karanjĩra kena saiti ĩrariakti karanjĩra tĩnĩracenjia maĩ gakahenia nĩrakunũra sonda no ndakera ndũme tekini ciani gakanjĩra ndũme cia kũrĩgĩsta gakanjĩra ndũme cia kũrĩgĩsta na tondũ gathemba niĩ ndĩ mwatũku harĩa ndigĩtie ndingĩatũka rĩngĩ Mbũgua wa Kĩmani mwĩna Jose wa Kĩhiũ mũrĩa tũkukana ndĩ mwatũre Mwangi CK wa Mũcembe na Kĩmende mwĩmenyerere igũkuo wana mwĩmenyerere igũkuo wana Njũgũ na Kabiaro tũragĩthikĩrĩria gĩtheria Mzee Maina arĩ harĩa kĩendia marĩ nĩ mũtino mũnene gũgĩbĩrũ ũigĩrĩire wĩcirĩtie nĩ ũkũringa tuothe nginya tũrĩa ũraigĩte twa bithi ũgakora rũcinĩ ũrĩ mwatũre na nĩguo ũreharĩirie kũringa ngũyũ ũrĩ kũringa rũrie na cuka mwerũ ũrĩ kũringa rũrie na cuka mwerũ na tondũ gathemba niĩ ndĩ mwatũku harĩa ndigĩtie ndingĩatũka rĩngĩ Mbũgua wa Kĩmani mwĩna Jose wa Kĩhiũ mũrĩa tũkukana ndĩ mwatũre Mwangi CK wa Mũcembe na Kĩmende mwĩmenyerere igũkuo wana mwĩmenyerere igũkuo wana Njoroge Zim wenwa lisainire kabisa Yorimo mwatoka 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 Ni mwatoku Igiatoka rĩngĩ Kĩmende technician ngũgũtũma maraba ũgathime gathitobu ũcio gĩkũyũ ndagĩtarĩ Gathemba mũndũ mũgo mũnyui na mũhũngi wa mĩtĩ na ndioiregi Nyamogo andũ karĩma igũrũ nĩho twaikarĩte twĩroreire gwitũ mũciĩ tũkĩona nĩ twatahwo mahiũ na ng'ũndũ tũkĩgirĩka mũno na tondũ ndiakuonire rĩrĩa twarĩ mũtitũ ona hĩndĩ ĩrĩa twarĩ ithamĩrio na nokĩo ũtendaga kũigua cia kĩgongona na ndauga ũgo nĩ ũthingu ũkanjũkĩrĩra arĩa mwatuĩkire ngatiĩ makĩendia kĩgongona nĩ ũndũ wa irio cia kũrĩa na magĩkana thayũ makĩendia rũrĩrĩ nĩguo ciana ciao ithome na marigitwo Meja Mwangi Geithia Mũkundi Njari Thai thathai angai thai
Gĩthũngũri nĩwe watũteithirie na mũndũ mũgo warĩ Gĩthũngũri. Hĩndĩ ĩyo Kĩmathi agĩtũmanĩra Mũthoni, nake Mathenge nĩwe watũthiganire. Kamatimu hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa ng'aragu, aingĩ makĩnyitana na Nyakeru. Hĩndĩ ĩyo mauire gĩtwarĩo gĩthaka, nĩtwathĩnĩkire mũno mũno. Arĩa matuĩkire ngatie makĩendia kĩgongona nĩ ũndũ wa irio cia kũrĩa, na magĩkana thayũ makĩendia rũrĩrĩ, nĩguo ciana ciao ithome na marigitwo. Mũgo wa Kamunya, Mũmbũi wa Mbarĩ ya Mbogo, Edia Kariuki mũrũ wa Kĩmani, Mũmbũi wa Mbarĩ ya Mbu, patron wa ihe ciothe, no mwĩre arangĩre. Ruo rwa kĩgongona iregi rwarĩo ngoro, ndaririkana nĩkĩmenererie. O kĩrĩa kĩngĩ mũguna mũgĩkĩrangĩrĩria, mũkĩhenererio na kĩa mũgeni. Nĩmatũnyũrũririe kaĩ Ngai wanywekũ, Ngai ũcio mũinaga wa Kĩrĩnyaga. No tũtiakuire ngoro twage kũmũthathaiya, Ngai ũcio wa Gĩkũyũ na Mũmbi. Arĩa matuĩkire ngatie makĩendia kĩgongona nĩ ũndũ wa irio cia kũrĩa, na magĩkana thayũ makĩendia rũrĩrĩ, nĩguo ciana ciao ithome na marigitwo. Ngai ũcio twathathayagia ngatimu gatũtheka, Ngai ũcio nĩwe watũhotanĩire. Ona mũtũrutithĩtie wĩra ta wa ngombo, Ngai ũcio nĩwe watũhotanĩire. Nĩkũmwatwarire Kĩmathi ũrĩa watũtetagĩra, twaya gũkua no kũrũ no ũratũcaria. Ciana cia mau mũtikariganĩrwo, wĩyathi warĩ wanyu ndwarĩ wa ngati. Arĩa matuĩkire ngatie makĩendia kĩgongona nĩ ũndũ wa irio cia kũrĩa, na magĩkana thayũ makĩendia rũrĩrĩ, nĩguo ciana ciao ithome na marigitwo. Andũ aingĩ matũraga na nguraro cia ngoro, tondũ ihoto ciao itirĩ cioneka. Airĩtu na atumia manyitirwo kĩa hinya nĩ ngati matũirie ironda cia ngoro. Matigari manjirũngi ironda itirĩ ciahona, ona thutha wa kũheo wĩyathi. Ngenjwo ndacokerio ng'ũndũ icio mwaregire nacio, kĩrumi gĩa tĩri ngati mũrĩ onakĩo. Arĩa matuĩkire ngatie makĩendia kĩgongona nĩ ũndũ wa irio cia kũrĩa, na magĩkana thayũ makĩendia rũrĩrĩ, nĩguo ciana ciao ithome na marigitwo. Gadamba, Dr. Gadamba. Gatito kangoro yakwa nyakiambiwa kwae, nendie gatemba Gĩkũyũ na wesiro Mũmbi, wanyambire mũciĩ nyakiambiwa kwae. Kĩhe thayũ wa ngoro cirũĩ na niĩ ngũhe wendo, kĩhe thayũ wa ngoro cirũĩ na niĩ ngũhe wendo.
na kenjera teno vyoka erutha ndirurute njora ndigwakendirwo muno ndaruta ruhiu njorai ikarakana bibi cia mbũri rũhiũ rwaihũire thakame ikarakana bibi cia mbũri rũhiũ rwaihũire thakame gatitũka ngoro yakwa nyakiambi wakwa nĩ niĩ gathemba gĩkũyũ nawe cirũ mũmbi wanyambĩire mũciĩ nyakiambi wakwa kĩhe thayũ wa ngoro cirũ na niĩ ngũhe wendo kĩhe thayũ wa ngoro cirũ na niĩ ngũhe wendo nyanja ciarĩ ithathatũ nayo ndoitĩte njohi ya thoguo kairĩtu warĩ thiki na ithathaia kaithai nĩ nyuo mwarĩ witũ ararĩ thingi atumia makiuga ngemie athoni makĩgeithania makiuga nĩ a mwana na ndĩrĩ nyagacũĩ ĩkĩnyuo nĩ andũ a kuma ng'ong'o bũrũri wa Gĩkũyũ ĩkĩnyuo nĩ andũ a kuma ng'ong'o bũrũri wa Gĩkũyũ gatitũka ngoro yakwa nyakiambi wakwa nĩ niĩ gathemba Gĩkũyũ nawe cirũ mũmbi wanyambĩire mũciĩ nyakiambi wakwa kĩhe thayũ wa ngoro cirũ na niĩ ngũhe wendo kĩhe thayũ wa ngoro cirũ na niĩ ngũhe wendo mĩhĩrĩga arata nyũmba na gĩthaku gwakenirwo mũno tũkĩrora Kĩrĩnyaga twĩrathaia Ngai gĩkana rũrĩndĩ ciugo cia nyaciara waku ũrĩa wakũnengerire mwaki na kiuga ndũkanahore ngũbĩra rũrĩndĩ gĩka kĩrute ũbiriti ithuothe tũhurutĩre mwaki ũyũ nĩgetha ndũkanahore ithuothe tũhurutĩre mwaki ũyũ nĩgetha ndũkanahore gatitũka ngoro yakwa nyakiambi wakwa nĩ niĩ gathemba Gĩkũyũ nawe cirũ mũmbi wanyambĩire mũciĩ nyakiambi wakwa kĩhe thayũ wa ngoro cirũ na niĩ ngũhe wendo kĩhe thayũ wa ngoro cirũ na niĩ ngũhe wendo nĩnyuo nĩ a mwana athoni makĩgĩa ndũgũ producer wakwa wama wa Mũcembe Junior nĩkwendete mũno mũrata wakwa wakuhĩ ndikiahikirie mũtumia ndahikirie mũrata ngĩmũtua mũtumia na kĩmũtua ngatha yakwa nawe ũgĩcoka ũkĩndua mũthuri na ũkĩheithia gĩtĩo nawe ũgĩcoka ũkĩndua mũthuri na ũkĩheithia gĩtĩo gatitũka ngoro yakwa nyakiambi wakwa nĩ niĩ gathemba Gĩkũyũ nawe cirũ mũmbi wanyambĩire mũciĩ nyakiambi wakwa kĩhe thayũ wa ngoro cirũ na niĩ ngũhe wendo nyaciara waku mũrango-inĩ mũhingũrĩre ũkĩte na mwaki mũrango-inĩ mũhingũrĩre ndũkanahore nĩ wa nyaciara mũhingũrĩre mũtwe mũrata ũyũ nĩ maitũ mũhingũrĩre mũtwe mũrata ũyũ nĩ maitũ mũhingũrĩre ici ciara waku mũrango-inĩ mũhingũrĩre mũromo-inĩ na ndũrũ gĩkunengereria mĩige gĩcegũ ndĩkane menja mũhingũrĩre ndũrũme kĩheo gĩci ciara mũhingũrĩre ũmũhe rũtha aingĩre nyũmba mũhingũrĩre ũmũhe rũtha aingĩre nyũmba mũhingũrĩre ici ciara nĩ aruta ndũrũme ya kũhoya rũtha rĩu ndarĩikaraga nja na gathituru akĩigua baba ũrĩa kũrĩa ndebũ Benja Mũitherando geithia Mũmbũi
na Shiro wa Dr. Gathemba na ungetheria mpatho na Njoki na ithathai ya Ngai thai. Nyambura wa Ndũrũ gwĩ thayũ.
kyo kisimayo uko Kenya ona dini nete wiki kafawera wambira roikare ekengare letwana tena dayo nekai ndasoka kuma kisimayo ndasoka Kenya de mugima yetire hando ona ndire nguraro no yo veranda wigate takafuti nekai ndasoka kuma kisimayo ndasoka Kenya de mugima yetire hando ona ndire nguraro no yo veranda wigate takafuti nekai ndasoka kuma kisimayo. Oh yes, DJ Kington, Elia Simon de Sanchez, na Queen wa Diaspora, Nena Grandes Gedech, na Dukaria None Al-Shabab, Nena Gishimuki Ajeri, kabisa, Agota, Ushia Gita kabisa, Muda Kemada, hapo sana. Warukaji Nena joki wake Oshanye na gitare Napemba wa joki kabisa. Osho Munamaki Dagitari Gademba Maito Joki Nanowe Waidera Oi Gai Kana Gaita Iria Wanda Hagira Nasi Ugo Waheaga Kongo Maito Waidera Ongi Naga
kiumwo nĩ ngoro gĩtũmi twarĩ ndũgũ nĩ wandigire maitũ ngĩinaga ndũkanareke ndihio ngĩhinyia wendi waku na warĩrie ngarana angaithĩrie wathio ngĩinaga namenyire nĩ mori nĩyo yarĩire maitũ no ndarĩ mũcerere maitũ waimire omorio ngĩinaga Bakuru wa Karanja no uraigua ndeto ire ndũrĩ itherũ ũcio mũthamaki ũcio gĩkũyũ ndagĩtarĩ Gathemba babathai ĩrũmie ndũgũ yaku na mũmbi mũmbũri Ngai ũcio mũtheru wa Kĩrĩnyaga nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ũkũruta igongona Mũrungu mwene thaga kũiguaga wĩtheme kĩrumi thahu na mũgiro nĩguo tũrie ndũgũ yaku na Ngai ndũgũ nĩ nyingĩ mũno na twanekora Gĩkũyũ agĩtema augire nĩ ithano nĩ kũrĩ ndũgũ ya mũmbi mũmbũri na kũrĩ ndũgũ ya Ngai ya kerĩ nĩ kũrĩ ndũgũ ya mũnyanya waku ya mũtonyi na ndũgũ ya njĩra-inĩ Ngai witũ Mũrungu mwene tha ndũgũ yaku nĩ njega gĩtaũ wa ng'ang'a wa mathu geithĩria Kairũ na Mwangi CK Rĩa thoguo na nyũkwa nduko cingĩhe tondũ acio nĩo Ngai yaku ya kerĩ Gĩkũyũ akiuga ngemi ciumaga na mũciĩ ndaugĩirwo nĩ maitũ ngĩona mũnyaka menyerera ndũgũ yaku na thoguo naya maitũ ũgae kĩrathimo ndũgũ nĩ nyingĩ mũno na twanekora Gĩkũyũ agĩtema augire nĩ ithano nĩ kũrĩ ndũgũ ya mũmbi mũmbũri na kũrĩ ndũgũ ya Ngai ya kerĩ nĩ kũrĩ ndũgũ ya mũnyanya waku ya mũtonyi na ndũgũ ya njĩra-inĩ Wabana maitũ mwĩ thayũ mũtongeka na mũthĩne inyuĩ nĩ inyuĩ mwatũciarire wakahĩna wa kairĩtu wakũrangĩra mũciĩ geithĩria Njoki ũgeithĩrie Mbogo wa Rũkang'i mũnyanya waku nĩ mũrata waku mũkũhumbi nguo ti mũkwaũri wakwa wa hakuhĩ nĩ ngatha yakwa ngũina ngetotora ngoro ya Shirũ ndũgũ yaku na mũtumia waku mĩmenyerere mũno no mĩrĩmĩre ndũgũ nĩ nyingĩ mũno na twanekora Gĩkũyũ agĩtema augire nĩ ithano nĩ kũrĩ ndũgũ ya mũmbi mũmbũri na kũrĩ ndũgũ ya Ngai ya kerĩ nĩ kũrĩ ndũgũ ya mũnyanya waku ya mũtonyi na ndũgũ ya njĩra-inĩ Ngatha yakwa wĩ thayũ nĩngũkwenda mũno na andũ mĩoheo gĩtĩo nĩ andũ aitũ othe ũcio wamenyithirie njĩra ya Ngai ũcio waheire kĩrĩra gĩa ũthingu ndũgũ yakwa nawe mũtonyi wakwa watũmire menye ũndũire witũ
ngũgwĩta mũciari wakwa wa kĩaho-inĩ, ngwĩte mũndũ ũgamĩrĩri na mũndiri. Ndũgũ nĩ nyingĩ mũno na twanekora, Gĩkũyũ agĩte maugire nĩ ithano. Nĩ kũrĩ ndũgũ ya mũmbi mũmbũri, na kũrĩ ndũgũ ya Ngai ya kerĩ. Nĩ kũrĩ ndũgũ ya mũnyanya waku, ya mũtonyi na ndũgũ ya njĩra-inĩ. Mũtonyi wakwa thai, matigari thai, iregi thai, nyamũgo thai, no mũraigua Gĩkũyũ na mũmbi. Rũciũ na rũkomo kĩmanyia menye, tondũ no kũrĩ ndũgũ ya njĩra-inĩ. Mũrata ũyũ ngwendo mũrore mũno, nĩ kũrĩ ũrĩ tha na nĩ kũrĩ ũtarĩ. Nĩ kũrĩ mũngĩnyita na mũteithanie, na nĩ kũrĩ ũngĩ kũruta nguo. Ndũgũ nĩ nyingĩ mũno na twanekora, Gĩkũyũ agĩte maugire nĩ ithano. Nĩ kũrĩ ndũgũ ya mũmbi mũmbũri, na kũrĩ ndũgũ ya Ngai ya kerĩ. Nĩ kũrĩ ndũgũ ya mũnyanya waku, ya mũtonyi na ndũgũ ya njĩra-inĩ. Mũrata wakwa thai, wĩ kanyoni mũthemba ũũ. Mũrata ũyũ nĩ mwega mũno, no nĩ ngwenda ũmũmenyerere mũno, tondũ no akorwo arĩ wa kĩrathimo, kana ũngĩakorwo arĩ wa kĩrumi. Ũngĩatũme ũraihanĩrĩrie na mwene nyaga, na ũngĩatũme ũmũkuhĩrĩrie mũno. Nĩ thayũ. Producer wakwa Wama, wa Mũcembe Junior, Iberia DJP, na Mashka Item, kabisa. Karaja wa Frayova, Usemanie Mũtuarũru, kabisa. Na gwatadai Geithia mteja ekũrĩa maĩ mahiũ. Ũcio mũthamaki Ndagĩtarĩ Gathemba, Maitũ Njoki na nowe Waithĩra. Oi Ngai kana gaita rĩrĩa wandagĩra, na ciugo waheaga, Kũngũ Maitũ Waithĩra ngĩinaga. Wanjĩrĩte ngĩinũka,
muruna wakwa nongero ndina ngoma nimwaire mugambo nginaga namenyire nĩ mori nĩyo yarĩire maitũ no ndarĩ mũcerere maitũ waimire o mori o ngĩinaga Bakuru wa Karaja no raigua ndeto ire ndore itheru Dada ya gai dai dada ya gai wito dai dada ya gai wa Kirinyaga dai ucio nĩ Gĩkũyũ ndagĩtarĩ Gathemba dai ihinda nĩrĩkinyĩte ithuothe tũgeithanagie cia thayũ nake ũrĩa ũgũka na thayũ oerwo ikinya rĩa watho kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ andũ aitũ gĩtioneka kanitha-inĩ ũrĩa ũgũcoka kĩhumo ũcio nĩwe ũkũhonoka kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ andũ aitũ kĩrĩ na mũndũ wa Ngai na nĩmũmenererie wũi mũno mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũgo korwo ithuothe twamenya wũi tũngĩteng'era harĩ we atũtahĩkie thagũyũ ũtananina bũrũri ũthamaki wa Gĩkũyũ naguo ndũkaringithanio na ũngĩ tondũ no kũrĩ marĩkararia o kĩrĩa kĩngĩmaguna nyende mũhui wa coro andũ aitũ ndikanorio thakame ĩyo mũndũ mũgoti mũrogia andũ aitũ ĩyo nĩ ndungata ya Ngai kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ andũ aitũ
nĩ mũndũ mũgo. Korwo ithuothe twamenya ũi tũngĩtengera harĩ we, atũtahĩkie thahu ũyũ ũtananina bũrũri. Thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai witũ thai, thai thathaia Ngai wa Kĩrĩnyaga thai, thai. Hĩndĩ ĩyo mũgũtirika Ngai, Ngai ũcio wa Kĩrĩnyaga. Hĩndĩ ĩyo mwarumire itungati, ciauga mũcoke kĩhumo. Mũkaigua itikĩmũrĩa magũrũ, mũthiri mũtarĩ mwatie. Nĩ ũndũ wa thahu ũyũ mũrĩ naguo, mwene nyaga karakara. Kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ andũ aitũ kĩrĩ na mũndũ wa Ngai, na nĩ mũmenererie ũi mũno, mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũgo. Korwo ithuothe twamenya ũi tũngĩtengera harĩ we, atũtahĩkie thahu ũyũ ũtananina bũrũri. Tondũ nĩ mwaregire mawatho, mũkĩhenio nĩ mũmaitha. Mwarĩa na mwanyua ici cia mũthahia, mweranwo na mwene nyaga. Kĩgongona mwanyuithia ngocorai, nĩ mwakĩrangĩrĩria thĩ. Mwahenererio na kĩa mũgeni, o kĩrĩa kĩihũire thahu. Kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ andũ aitũ kĩrĩ na mũndũ wa Ngai, na nĩ mũmenererie ũi mũno, mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũgo. Korwo ithuothe twamenya ũi tũngĩtengera harĩ we, atũtahĩkie thahu ũyũ ũtananina bũrũri. Akania thayũ rĩu mũmenye, njama cianyu no igũthira. Kĩang'ano nakĩo gĩthire hinya, mũrĩthomagĩra kĩoro. Nakĩo rĩo kwĩmenya tahĩkithio, atige gũtuĩka ngombo. Ehererio thahu na mĩgiro, ningĩ oragĩrwo kĩrumi. Kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ andũ aitũ kĩrĩ na mũndũ wa Ngai, na nĩ mũmenererie ũi mũno, mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũgo. Korwo ithuothe twamenya ũi tũngĩtengera harĩ we, atũtahĩkie thahu ũyũ ũtananina bũrũri. Ngoro ya Shiro etagwo Mucho Partner, Dr. Gathemba Mofaya. Hĩndĩ ĩyo wabataraga kwendwo ndarĩ mbicĩngĩetha bithi na kũmwakĩra, nĩgetha tũgĩe na mũciĩ. Gĩcoka ngĩkora nĩ wagĩire na mũrata wa gũkwenda, the desperate. Nĩ ndĩraigua ngĩenda kwendwo, nĩngwetha Mucho Partner. Ũyũ nĩwe ũndi Mucho, na korwo ti wa rika rĩakwa nĩngũrũkĩtie. Kuma ndakinye mĩaka 40, akĩnjĩra ngundi na itie, nĩkaba thomere kĩoro nĩngũrũkĩtie. Kuma ndakinye mĩaka 40, nĩ ndĩraigua ngĩhĩa hĩa, nĩ njetherwo zima moto, ndĩraigua fire.
kuma ndakinya miaka 40 isaiguete ngome uria ngwenda njiguaga ta ndi murwaru hihi ni andu othe kana ni nie ndiraguruka dawa ya toro nitakuruka ndiraigua ngienda kwendwo mafiring oi wa Mushembe Junior my producer manenyaga ndekera gitumiti kwenda gwakwa anga ni miaka ndiraigua ngienda kwendwo gitumio na matwa mangi tikwenda nitakuguruka ndiraigua mwaki wagakwaria ndi gucunga Washiro udeo nenecha ndironanga kiundo giki nitakio kiari na muhunjia uria wa thayu kiari hakuhi gute gwake ndeto ici ni menyithio andu othe tutanaya gute micii ni hari miaka tukinyaga tukenda kwendwo nindiraigua ngihia nijetherwo cima moto ndiraigua faya kuma ndakinya miaka 40 isaiguete ngome uria ngwenda njiguaga ta ndi murwaru hihi ni andu othe kana ni nie ndiraguruka njira ndi smart nowe uheaga ciugo iria ndirenda kuigua Ngai na hindi yo ndina mbaby ndina mutumia kabisa mumbi wakwa ndekera no nindiraigua ngienda kwendwo hata ngeithitie njiguaga kuguruka nindiretigira guthaha anga ndiakuritwo mwiri reke tuchati nake ngoro yakwe hone ndiraigua guchati utuko mugima nitumaga nyume kuraya onguone na maitho makwa ndagagukuona nyinokaga ndi murwaru ningeragia guikara nyumba no kaigua tai na rwamba itakuonete tayo njiguaga na ndu nindiraigua ngihia nijetherwo cima moto ndiraigua faya kuma ndakinya miaka 40 isaiguete ngome uria ngwenda njiguaga ta ndi murwaru hihi ni andu othe kana ni nie ndiraguruka wajenjirie nginya dressing code nimekuwa dimaya umeni suffocate wamakei niraigua fire kuigua fire iyo ndoyo no nie njiguaga kana koragwo na ndothe na mena micii makaigua ta kuguruka athuri ahoria ta njirai mwena nyakinywa iria nguru ndiraigua kwendwo kuma ndakinya miaka 40 nindiraigua ngihia nijetherwo cima moto ndiraigua faya kuma ndakinya miaka 40 isaiguete ngome uria ngwenda njiguaga ta ndi murwaru hihi ni andu othe kana ni nie ndiraguruka my mucho partner ndukangirira mani ndikaguruke ya no menye tutirahikania no mundu akunyumiriria ikiundu giki no nie ndiraigua kana gikoragwo na andu othe we niraigua fire hey Katai Dr. Gathemba the king of Onoire moto sana wasemania siyo igakwa nitakuhenirie ndorotire ngari yale hau ngikwira ni yakwa na ngikwira ati migingo rikibi Victoria ucio ni mugunda wa susu na nitulimerie na ngikwira tawa wanu ni furati ya ndadi ndindira maka ukenjira ni urenda gucera daima jini njikaraga kwa my brother nandire kendo Gathemba ndi muhari wa rua ingatigera gukwira mangwe twandukandige nanigo switira heya heore natuhikanie nanigo switira heya heore natuhikanie
Joy wa Macharia, Githiria Kariuki, Muro wa Kimani, Maina wa Mwangi, Gaithia Vixen, Naomi Hope. Iria ngaikara rirura ifusi nenga kena na nikyo njikaraga muno itokete gukuona tondu no nginya ngereka haya ngobore V8 iria ukamenya ndire kindu hihi ni ukandigai na ninjoyaga runi ngukenie ngariha na thina ndindira maka ukenjira ni urenda gucera daima jini njikaraga koma imburatha na ndire kindu gathemba ndi muhari wa rua ingatigira gukwira mangwe twandu kandigei na niguo switira hia hia urenda tuikanie na niguo switira hia hia urenda tuikanie. Mondo sana Murege wa Mwangi, Githiria Boke the Fundi na James na muthuri uria uri kiara etagwo DJ Smiles. Ikuyugire korwo ni ndoi ukaga thutha tondu ni kabainga kwirite unyende uria ndarie andu wa gukuhe mwihoko gakama koroba hihi ni ugate mwihoko wona mbica yakwa noria ngurehagira iheo ta ndi milionea ndindira maka ukenjira ni urenda gucera daima jini njikaraga koma imburatha na ndire kindu gathemba ndi muhari wa rua ingatigira gukwira mangwe twandu kandigei na niguo switira hia hia urenda tuikanie na niguo switira hia hia urenda tuikanie. Ati nini baba? Wairago wa Mwangi, Githiria DJ Cracks na Kahua Njogu na Timotheo wa Keri. Ai burada macharia haha tugucoratea tondu cirwara njirare ndatuikanie ni wega ni kuheka mugeka kaba tukome thi nawe murata ni wega ni kuheka nyumbai gathi tobu ni kuhang'ana gathuburia kamwe ndindira maka ukenjira ni urenda gucera daima jini njikaraga koma imburatha na ndire kindu gathemba ndi muhari wa rua ingatigira gukwira mangwe twandu kandigei na niguo switira hia hia urenda tuikanie na niguo switira hia hia urenda tuikanie. Wa Mandaso, Gaithia my producer, wa Mushebe Junior na wa Makei haudi kurekia kwani iko nini? Sigwana njira tene asuka na kwena ruthuthu burathara uganda keinuka atonete siro daima jini haguikara no ikarire ihiga uragwa ngugire na V8 ndukaurirwo muno daima jini ndire kindu nginya mwithikiri ndindira maka ukenjira ni urenda gucera daima jini njikaraga koma imburatha na ndire kindu gathemba ndi muhari wa rua ingatigira gukwira mangwe twandu kandigei na niguo switira hia hia urenda tuikanie na niguo switira hia hia urenda tuikanie. Very bad. Na ndaigua ni aruma andu anduthi. Ati kugirwo na V8 ndari itheru etagwo Sishwa Katai niageithio muno ala angetherio wa zero moziro haria kuria Kikuyuni recha kabisa my friend tumende kuraya man tutiare nginya gitanda twari atia gitanda magathuburia twarira kamwe na galito tutikiumete haraihu Macharia Mbogo Gaithia Peter N na Samuel Wanjiro adukariganero ne Zemo the producer Rũthiomi rwa Gĩkũyũ naguo nĩ ũtonga mũnene ma nĩ ta kuga ingĩkaga kũgurarĩria mbũri nĩ ngoima mbũri ĩno nĩkĩo njugaga mũthoni wakwa ndũkĩrũme ngoima nĩ mbũri ya kũrathima mbũri ngakĩmĩtwara ĩrĩ ndũrũme ĩgagĩtuo ngoima nĩgetha ndikanaume
mbũri ĩno. Nake Mũthoni agakĩrũma twakirekio nĩ watho. Ngetwo Mũthamaki Gĩkũyũ Ndagĩtarĩ Gathemba gũkũ kwa Nyamũgo FM, thayũ wa rũrĩrĩ, rũthiomi rwa Gĩkũyũ, ũtonga wa Mũgĩkũyũ. Kwarenge ũcio Mũthamaki Gĩkũyũ Ndagĩtarĩ Gathemba kũrangira wendo. Ndirikana rungu rwa kamwembe gĩtina-inĩ ũkĩnjĩra nĩ ũnyenda, wĩtire ngĩgwĩkĩra gĩcũhĩ, wendo wa ma wendo tarĩ gĩthimi, wĩtire ngĩgwĩkĩra gĩcũhĩ, wendo wa ma wendo tarĩ gĩthimi, mwendo wako akĩmenya nĩ ngwendete, wendo waku nĩ njũĩti wa mbeca, wendo witũ umĩte gĩtina-inĩ, gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa wa wendo, wendo witũ umĩte gĩtina-inĩ, gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa wa wendo. Jenga wa mathitima geithia Maitũ Njoki na Shish Wakatai wa Gathemba. Tũmahũa tũrĩa tũnungi wega, ndaringire ng'ongo ngĩthiĩ gũtwetha, ũnjĩraga mũnyendi tũrĩ nawe, ndũngĩmaka ndĩ mũthigari waku, ũnjĩraga mũnyendi tũrĩ nawe, ndũngĩmaka ndĩ mũthigari waku, wendo wako akĩmenya nĩ ngwendete, wendo waku nĩ njũĩti wa mbeca, wendo witũ umĩte gĩtina-inĩ, gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa wa wendo, wendo witũ umĩte gĩtina-inĩ, gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa wa wendo. Mwarimũ Timotheo wa Kelly geithia producer wakwa Wama wa Mũcembe Junior. Thikĩrĩria tũnyoni tũkĩgamba, tatũmaĩ o harĩa gathima-inĩ, kũhorera wahoreririe ngoro, yahorete ũgĩtũngania mwaki, kũhorera wahoreririe ngoro, yahorete ũgĩtũngania mwaki, wendo waku akĩmenya nĩ ngwendete, wendo waku nĩ njũĩti wa mbeca, wendo witũ umĩte gĩtina-inĩ, gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa wa wendo, wendo witũ umĩte gĩtina-inĩ, gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa wa wendo. Baba yao Njoroge wa Mwangi geithĩria mwana wa ngaraji kabisa. Humba wega naniĩ ngũhumbe wega, tuĩka winya wakwa harĩa nyiheirwo, ũndeteri wanarũgama naniĩ, wendo waku ndawĩina ta kĩroko, ũndeteri wanarũgama naniĩ, wendo waku ndawĩina ta kĩroko, wendo waku akĩmenya nĩ ngwendete, wendo waku nĩ njũĩti wa mbeca, wendo witũ umĩte gĩtina-inĩ, gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa wa wendo, wendo witũ umĩte gĩtina-inĩ, gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa wa wendo. Wairago wa Mwangi kinyĩria cia thayũ kũrĩ mũtonyi wakwa Mũrĩge wa Mwangi hapo sana. Ririkana rungu rwa kamwembe, gĩtina-inĩ ũkĩnjĩra nĩ ũnyenda, wĩtire ngĩgwĩkĩra gĩcũhĩ, wendo wa ma wendo tarĩ gĩthimi, wĩtire ngĩgwĩkĩra gĩcũhĩ, wendo wa ma wendo tarĩ gĩthimi, mwendo wako akĩmenya nĩ ngwendete, wendo waku nĩ njũĩti wa mbeca, wendo witũ umĩte gĩtina-inĩ, gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa wa wendo, wendo witũ umĩte gĩtina-inĩ, gĩtina-inĩ kĩa
na muti uria wa wendo no uraigua wacira wa karangatha itheria ndereba njoroge wa mandaco na ndukariganirwo ni wa makei wama kabisa ndekarikia ndithemba kabisa wa makei Masa singer, upcoming artist. Na mwai wa video. Au kadiria mnyama. Ma DJ. Kana ma DVD. Kwarenge Osio muthamaki Gikuyu ndagĩtarĩ Gathemba kũrangira wendo ndirikana Kwarenge makũrĩa karia-inĩ ka hũngũ etagwo Gĩkũyũ Dr. Gathemba aka Katai Editeri thimo ciaku ndigũcienda nĩnde kunyire nyonaga kamũkwa ngora ũcio rimũ atĩ ũrenda tũcokanwo ciana nyukie ciaragio ngahinga matũ cia mũico wareri mũng'etho rimũ ndikwenda wandigire toro ũhetwo nĩ tina rumoro we gĩthiĩ nĩndonire wa igego rĩakwa ndingĩcokia ngara harĩa ndarũmĩirwo wamũcokai werirwo nĩguo rĩaga mũndũ wamũcokai werirwo nĩguo rĩaga mũndũ mũrũ wa maitũ ũrĩa niĩ njĩtaga mũkũrũ anjĩraga mũrũ na nĩũkainĩra ihũgo ngeciragia tarenda gũthũkĩria mũciĩ anjĩraga nĩũkauga rĩmwe korwo nĩ ndoi anjĩraga nĩũkauga rĩmwe korwo nĩ ndoi wandigire toro ũhetwo nĩ tina rumoro we gĩthiĩ nĩndonire wa igego rĩakwa ndingĩcokia ngara harĩa ndarũmĩirwo wamũcokai werirwo nĩguo rĩaga mũndũ wamũcokai werirwo nĩguo rĩaga mũndũ Editeri-inĩ wohanda no kĩhenia mwana arenda kwaria na baite no kĩnjĩra baite ona kĩongerere matu gĩtwo nĩ athuri makĩnjĩra haha nĩ gũte editeri ũrimũ rĩngĩ ndingĩenda wandigire toro ũhetwo nĩ tina rumoro we gĩthiĩ nĩndonire wa igego rĩakwa ndingĩcokia ngara harĩa ndarũmĩirwo wamũcokai werirwo nĩguo rĩaga mũndũ wamũcokai werirwo nĩguo rĩaga mũndũ wendo gĩtingia na niĩ ndiagũthimagĩra wendo nawe mũirai ndakwendete ngeninĩra werũ nĩkĩo tarĩ na wahĩtagwo tathia nĩkĩ wa misi harĩ niĩ weciria gũcoka ndingĩgũcokia ono ngĩrĩra mairia wandigire toro ũhetwo nĩ tina rumoro we gĩthiĩ nĩndonire wa igego rĩakwa ndingĩcokia ngara harĩa ndarũmĩirwo wamũcokai werirwo nĩguo rĩaga mũndũ wamũcokai werirwo nĩguo rĩaga mũndũ watũmĩte
Twanyitwo ni hichi pairori, asidi nyingi turonda twanda nimeciria. Ngoro yakwa nayo wangĩtuangĩte icunjĩ, nĩndahonire Ngai ahewa igego rĩakwa. Kwoguo gĩthiĩ kana ngwĩtĩre mbirarũ, wandigire toro ũhetwo ndĩtina rumoro. We gĩthiĩ nĩndonire wa igego rĩakwa, ndingĩcokia ngara harĩa ndarũmĩirwo. Wamũcoka werirwo nĩguo rĩaga mũndũ, wamũcoka werirwo nĩguo rĩaga mũndũ. Okwareng makuria kaia ni kaho etagwa Gikuyu Dr. Gathemba. Dr. Gathemba wako mimi nishajipa kiwango cha kujisalimisha, lakini embendondo wako mimi nishajipa kiwango cha kujisalimisha, lakini embendondo. Kama wanipenda sema, jo kama hupendi nijue, nisije nikapenda na hupendi mama. Kama wanipenda sema, jo kama hupendi nijue, nisije nikapenda na hupendi mama. Unavyozidi kutesa na vile mimi nimedata, lakini embendondo. Unavyozidi kutesa na vile mimi nimedata, lakini embendondo. Kama wanipenda sema, jo kama hupendi nijue, nisije nikapenda na hupendi mama. Kama wanipenda sema, jo kama hupendi nijue, nisije nikapenda na hupendi mama. Naona una malingo ninavyozidi kukupenda, lakini embendondo. Naona una malingo ninavyozidi kukupenda, lakini embendondo. Kama wanipenda sema, jo kama hupendi nijue, nisije nikapenda na hupendi mama. Kama wanipenda sema, jo kama hupendi nijue, nisije nikapenda na hupendi mama. Ili embe limeiva kila mtu anatamani, lakini embendondo. Ili embe limeiva kila mtu anatamani, lakini embendondo. Kama wanipenda sema, jo kama hupendi nijue, nisije nikapenda na hupendi mama. Kama wanipenda sema, jo kama hupendi nijue, nisije nikapenda na hupendi mama.
unanitema, unasema sina kakitu, lakini embendondo. Come and see us so municipality. Get to at the hand of them as affiliation. Yes, me get chance to break the get high. And so poverty, captivity, them so every day to wire them. Wanini unanitema, unasema sina kakitu, lakini embendondo. Kama wanipenda sema, yo kama hupendi nijue, nisije nikapenda na hupendi mama. Kama wanipenda sema, yo kama hupendi nijue, nisije nikapenda na hupendi mama. Nawasalimu sana. Kwa majina yangu naitwa Daktari Gathemba. Nafanya huduma ya kuosha meno, kung'arisha meno yenye imeharibiwa na maji, na tunatumia mixture of indigenous herbal treat na hiyo ni miti ya kiasili. Kwa hivyo siku ya leo tuko na customer huyu, ndiye tunataka tuoshe leo. Gathemba Mwanererie ndi muwi wa coro indi kanulio thakameno. Ndukagarare we ndukagarare baba, tondu ndagurite maico. Ndukagurarie muru na ndugaite thakame, tondu ona baba ndaitite. Tondu ukandiga kuguranire rimwe na baba ni wa. Hakuna uchungu, hakuna sensitivity. Umesikia sawa? Naambia watu waje, watu wa Mau, mwisho wa Rami, Naivasha. Waje hivi. Hayeni. Sasa tumemaliza kumwosha msichana, sasa anaweza smile bila kuogopa. Halo, na wasalimu nyote. Tuko katika kampuni ya Viga Doctor. Viga Doctor iko na aina mingi, iko na toothpaste na iko na dawa zingine za kuhoiten meno. Nafikiria unaona hii dawa ya kuhoiten meno, na ambayo hiyo kachupa kamoja tu, ako kachupa kamoja tu kuna uwezo wa kung'alisha kama watu 4 5, ambako kanatoka shilingi 10,000 za Kenya shillings 10,000. Na pia tuko na dawa nyingine ambayo pia ni ya kutibu mashida mengine tofauti ya meno. Dawa kama hiyo iko na uwezo wa kuponya mouth ulcers, gum bleeding, tartar, bad breath, sensitivity, teeth decay na teeth ache. Kama mtu anaumwa na meno hapo, hiyo dawa pia anaweza kutumia kwa kugagu na iweze kumsaidia. Kumbuka, it is a mixture of indigenous herbal treat. Imetengenezwa na miti, ni dawa ya kiasili, dawa ya herbal, na haina madhara yoyote. Kwa hivyo kama uko na shida ya tata, wacha nikuonyeshe tata vile huwa inakaa. Nafikiria unaona hapo ndani ya meno kukuwa na kitu inakaa makaa pale chini, makaa, pia vidonda vya mdomo kutoka damu katika mdomo yako na kunuka mdomo. Hiyo dawa inasaidia kabisa. Pia tuko na dawa kama hii. Dawa kama hii ni ya kung'arisha ile meno iko brown, inakuja white, ile imeharibiwa na fluorosis, na ingine imeharibiwa na zingine tofauti, unywaji wa sigara, uchafu, kukosa kuoga meno, vitu kama hizo. Na ni dawa ambayo inasaidia instant, ni hapo inang'arishaga
hapo meno yako inakuwa safi, inakuwa sawa. Nafikiria unaona ndawa. Kwa hivyo ukipiga onda mahali popote ulipo, sisi tuko Nairobi na Ruiru. Nataka kutuona, tuko Nairobi na branch hiyo nyingine tuko Ruiru. Unaweza piga onda kwa namba 0715421392. Utaongea na mtu anaitwa Dr. Gathemba na ataweza kukufikishia. Tunatuma mahali popote duniani Kenya na diaspora, tunatuma hizi dawa. Kwa hivyo bora tu maelewano na kusikizana. Pia naweza kutumia kupitia kwa njia ya paso na mambo yote inakuwa safi, inakuwa shwari kabisa. Hizo ni dawa za kung'arisha meno yenye imeharibiwa na maji, na mambo yako inakuwa sawa kabisa. Asante sana kwa kutazama. Thank you very much. Dr. Gathemba wa Njoki na Muthemba. Asiaria kukaire tu mare kya kuhuruka nenda nyiri woneke hake inge ngoro-ine yakwa daima jini kaire tu ore mwana wa mumwengi rutera kaire tu ngiuga yenguguteithia umira taoni ka muiria ndonye gwitu ndambaga gutonya kwanyu niguo kaire tungurore nenda kurehagira iheo nyingi kaire tu twabatiganetie nawe wanjita mwendo wakwa nindatoire ngonanagia mwendo wakwa kaire tu ngikurihira cukuru kaire tu nginyokirikia ndatoire nguguragira iheo nyingi kaire tu ndekaga guo kaire tu tondu uri mwana wa ndigwa. Lulu wa kinyozi Endelia siko Tomra kihora massage. Gathemba na tondo nenda keikani ge kairetu Angigo teithia kairetu nie ndiare na reciria Tigago keria mucie we kairetu gakanda guteithagia nigetha Ngai akanathima gukora mutumia wakwa kairetu ukimwira gwitikirie ati tuhikanie nawe kairetu nyenye haririe kugia na ndebigiri tiga kurira kiugaga ati nikunywa ndawa nindatoire ngonanagia mwendwa wakwa kairetu ngikurihira cukuru kairetu nginyokirikia ndatoire nguguragira iheo nyingi kairetu ndekaga guo kairetu tondu uri mwana wa ndigwa. Delito Muthigari Gĩtheria Gĩkũyũ Kariũki kuma Ranet. Kuma ũrĩa kairetu kanini mũno mwendwa gatuire ngũhĩmbagĩria ũgakena mũno mwendwa ndiamenyaga wega wakwa atĩ ũkanyamaria ndeciragia kairetu atĩ no gũkũmĩrĩria Tikira tukaire tumoke hikanye nongi tiga kugatendo kiona mundurume mwegatanie nuraheri kaire tuno kaheri ngatha yakwa kwari ugo twikite kwa hutu na tusi ndatuire ngonanagia mwendo wakwa kaire tu ngikurihira cukuru kaire tu nginyokirikia ndatuire nguguragira iheo nyingi kaire tu ndekaga guo kaire tu tondu uri mwana wa ndigwa. Producer wakwa wama wa Musembe Junior Elia Moses Singer DJ Craxa Gitiga isa jama we kairetu gaka ndaguteithagia kairetu ota wari wa maitu mutumia wakwa ngatha ndakuhoya unjitikie tu tikoragwo na nduna kairetu gaka Urutaga kusamba kairetu na ndunge maka kai utatigagira gugicinwo na mai Ndiria uguka mucie ugakora mutumia
ngamwira ria kairetu unyendete ukiriraga nyendetoire ngonanagia mwendwa wakwa kairetu gikurihira cukuru kairetu nginyukirikia ndatoire nguguragira iheo nyingi kairetu ndekaga gwa kairetu tondu uri mwana wa ndigwa ngoro ya Gathemba Shiro geithĩria my son Bogo na my daughter etagwo Njoki riu ndi mumaku muno nĩũndũ wa kairetu gaka ndaiguaga thibitarĩ gakĩongererwo maĩ nĩkaranyuire ndawa karauga nĩkaba gũkua atĩ tondũ niĩ Gathemba nĩndegete gũkahikia mutumia wakota njĩra rĩu ngũrora naku tondũ rauga atĩ ndũngĩenda kũrio thakame ya mũndũ ũranjĩra ndĩkahikie atĩ mũkorwo mũrĩrĩ hau nĩho ngatho yakwa ĩratuĩkĩre nyakĩambi nĩndetũire ngonanagia mwendwa wakwa kairetu ngĩkũrĩhĩra cukuru kairetu ngĩnyokĩrĩkia ndatũire ngũgũragĩra iheo nyingĩ kairetu ndekaga gwa kairetu tondũ ũrĩ mwana wa ndigwa Nora kĩiguandato gĩkũyũ mwatha gĩtheria gĩkũyũ kĩarie na gĩkũyũ mwĩthaga na Simon Sanchez Gathemba aka Katai aukirangira wendo ingorera ngoro monyende tore ngoingoreire akwa yetomine ore na kiugo gĩa gũtũma menye nĩ ũnyenda indira thumbũrwo nĩ iroto indira rotango ingũrĩire wendo tũirio tũrĩa tũrĩ cama mũno na ningĩ ngarota ngũhĩmbĩirie wendo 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 wĩarĩ wakwa na niende waku ndio ingĩkatia itarĩ nawe nĩngwendete we mwendwa wakwa wendo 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 ndakwonire mũndũ ngĩyũnganda ngĩgwanjĩrĩcia mbororoka ngĩigua ngoro-inĩ kũihũra wendo mũthenya ũcio nĩguo wanyũmbire na inũka nĩndeũririe ciũria kana nĩ kũrota ngũrotaga ĩndĩo wangĩthiria na guoko ndaiguire ndanyitwo nĩ kĩũndũ wendo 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 wĩarĩ wakwa na niende waku ndio ingĩkatia itarĩ nawe nĩngwendete we mwendwa wakwa wendo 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 Koria no aheire namba thiga koria ndakumenyeire ko ndauga ngwĩre kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ nĩguo menye mwendwa nĩngwendete ndiakwendire tondũ wĩcere mbui ndakuona ndonire ngatha yakwa mũndũ tũngĩaka mũciĩ nake na tuĩke nyina wa twana twakwa wendo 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 wĩarĩ wakwa na niende waku ndio ingĩkatia itarĩ nawe nĩngwendete we mwendwa wakwa wendo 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 nikwenda gwako mwenye
mwendi wakwa ĩthĩnie ndagire ũmwarĩ mũthaka ona maũthĩ maku mwendwa ndingĩthũra gwĩtanio nawe ũkĩaria waragia na gĩtĩo andũ othe magakũhe gĩtĩo we nĩwe ngathĩrĩa ndĩthurĩire ũthamakagĩre ngoro yakwa wendo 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 wĩorĩ wakwa na niende waku ingĩkatia itarĩ nawe ndĩngwendete we mwendwa wakwa wendo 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 kawega muno munyendi ndikumukania tene unyenda nakũhingũrĩra ngoro yaku na kũnjĩra ndonye ndĩ wothe ndĩndakwĩrĩra mwendwa gũkwenda na gũkũheithagia gĩtĩo ndĩndĩrĩ kũiguithagia magatha na njoke ngwende mũno makĩria wendo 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 wĩorĩ wakwa na niende waku ingĩkatia itarĩ nawe ndĩngwendete we mwendwa wakwa wendo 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 Osho Gĩkũyũ Ndagĩtarĩ Gathemba kana ngoro ya Shiro Ndauga kwĩte toro manero moni tondo maitho marũmeti mairanga tondo ndĩgũikia mbugi majarara mwendwa ngakuona nangagwa nawe ndĩmũiyũro-inĩ na ndingĩrisha ũcio nĩ mwagu nĩwe kawega Gathemba kũnjĩta tondũ ona niĩ no njiguaga ũndũ tondũ no nyende kũmenya wega menye wĩkanya ni mũthemba nĩguo ngĩoa menya ũrĩa ngũina ndikwenda gwakwa mbembi kũgwa nawe thinie ndoigire ũmũrĩ mũthaka ndũkarute mwene nyaga mahĩtia tondũ no akorwo ndombĩtwo ndĩ waku tondũ no akorwo ndĩ rũbaru rwaku ingũrĩra ngoro yaku mũnyendi tondũ ndingĩthũra gwĩtanio nawe nĩ njũĩ indo iria njega nĩ iriene nĩ ndĩharĩirie thogora wothe nginya ndigĩrĩre nĩwe hotha Gathemba njũrie nĩwe harĩirie tondũ thogora wakwa nĩ mũnene yuma gwitũ nĩ ndekĩte manene maya maitũire
ndugite mundu inya wa wendo ndungitambura ninderutire kwa hali na mali yenjoke harata Samsoni inya ndoitora metie kamite